itu itiganite Inoro FM neitahiriro rio menyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro Roshine Roshine rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugino tana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa onjoria taũni-inĩ ya Murang'a maheanĩte mendekithia mao igũrũ rĩa ũrĩa kũngĩnyihanyihia ũgwati wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩra hathara nene. Marendekithia ngari cia ũkui wa mĩrigo ikĩgamĩrio barabara-inĩ ĩrĩa yerekeire mocarĩ-inĩ itekũgerera barabara ya tene ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ na ũkunderu. Mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa kaunti ya Murang'a Victor Kĩnuthia nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gwĩkĩrwo ũrami gwa barabara cia taũni ya Murang'a hamwe na matũra marĩa marigicĩirie gũthiĩte na mbere kwambatĩria ikĩro cia wonjoria. Imwe cia barabara ici ciĩkĩrĩtwo ũrami kũgerera mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa barabara rwa Kura. Tarĩu kuma bara ĩno nuona kuma hatũrĩ gũthiĩ nginya MTN nĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno ĩgĩkahutio nginya na icembe gũkũrũrũ kwaikaraga mũno na rĩu nĩ ũkuona rĩu nĩ kũndũ kwega mũno. Onayo thirikari ya kaunti rungu rwa mũbango wa Smart City hamwe na bengi ya thĩ no cinyitĩte itemi harĩ gwĩkĩra barabara ici rami. Tũcokia ngatho mũno tondũ for now rĩu nĩ tuonete barabara cia taũni nĩ njĩkĩre nyingĩ rami na kũrĩa itekĩrĩtwo rami nĩ ciĩkĩrĩtwo cabros na nĩ tuonete tũgĩthiĩ wega, nduthi citũ itithũkaga mũno rĩu nĩ kwegega ti ta tene ũrĩa waikaraga. Onjoria arĩa twaranĩirie nao maugĩte biacara ciao nĩ igacĩrĩte ũkĩringithania na rĩrĩa barabara ici itarĩ rami, gũkũ nayo mĩthiĩre ĩkĩhũtha. Ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Murang'a town na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa rami ĩno, nĩ tũreheire customer aingĩ harĩa matangĩahotire gũka mbere gũtarĩ na rami. Ona kũrĩ o ũguo mũingĩ nĩ wendekithĩtie ngari iria nditũ kwagaga kũgera taũni-inĩ ya Murang'a mũikũrũko-inĩ wa Posta kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara. Nĩ kuma harĩa Posta kũingĩra ũguo nginya taũni ya Murang'a ũkakumĩrĩra ũguo nĩ gũkoretwo kwĩna accident nyingĩ na twĩna njĩra ĩrĩa ĩgerete harĩa ũtanakinya Posta na nĩ yekĩirwo rami nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, na koguo no twende kũ request ko no kũhoteke njĩra ĩyo ko nĩyo ĩrĩgeragwo nĩ ngari mũno ici nditũ ta marori njĩra ĩno ya mocarĩ. Kwa njĩtagwo Lawrence Maina wa Kĩnyua. Niĩ ndutagĩra wĩra haha Thirgate, wĩra wa Shushain. No nyende malori mageragĩre ya mocarĩ ona ngari ici nene cia migukumi cigeragĩre ya mocarĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra tũtena stress na tũtena hahũ. Ona thengia wa barabara ici gwĩkĩrwo rami kũrĩ ona maũndũ matiganĩte marĩa mũingĩ ũrenda marũmbũiyo. Na ona ikaria gũkũ nĩ tũkoretwo na challenges nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo insecurity. Koguo ũhoro wa matawa wĩkĩrwo mũno nĩ county government. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba ũmũthĩ araroka kũrĩa Nyandarua igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa marĩkĩtie kothi cia moko. Arutwo 500,000 nĩo matirihĩte kothi ngũrani, makiuga rĩu marĩ na itanya rĩa kwĩyandĩka mawĩra nĩguo makorwo makĩarahũra mĩtũrĩre yao. Na arũgamĩrĩria thukuru ũcio wa kĩbũrũri wa Nyandarua Polytechnic marori arutwo mathiĩ na mbere kũhĩmbĩria kothi cia wĩra wa moko kũrĩ arĩa matagĩire ngirĩndi ingĩ matwara university. Simon Igure nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio Kĩirũ Kĩmani augĩte makoretwo magĩthomithia kothi ta cia ũbundi wa thitima, maĩ, mahiga, mbaũ na ũrĩmi. Igongona rĩa ũmũthĩ arĩ rĩo rĩa kerĩ kuma thukuru ũcio wambatĩrio ngathĩ na gũtuĩka wa kĩbũrũri. No mwĩyandĩke kana mwana ndũkamũige nyũmba ugage atĩ ũyũ nĩ agũire, mũrehe cukuru yothe wa kothi wa moko nĩtũkũhota kũmwatacha handũ hega harĩa akũhota kũgĩa na skill nĩgetha atige gwĩtwo rĩtwa rĩu atĩ nĩ school dropout, agĩe na rĩtwa rĩngĩ tũkũmwĩta bundi wa thitima, bundi wa maĩ, bundi wa science. Arĩa magũkorwo makĩhumbwo thũmbĩ maugĩte kothi cia moko cirĩ na ũguni mũnene kuona mũndũ no andĩkwo wĩra kana eyandĩke we mwene. Nĩ tondũ kothi cia moko thaa ici nĩ irateithia andũ, to nginya ũthiĩ handũ
wabici ukandikwo uikare thi uguo ni no himize airetu aria methutha marathoma makorwo maki embrace kothi ciothe gutire wira wa mwanake kana wa muiretu nitucokete kuona uguo bata ni handu urathie no kona ciringi yaku no gacoka gwigitegemea ona guteithia society. Ndirathomagira kothi ya diploma in civil engineering na ndimukenu muno tondu ku graduate kothi iyo ndiramenya mieke ya mawira ni mingi muno tondu kuthomeire kothi iyo wina mieke 16 ya wira. Oho aciari ni moritio kwaga kuiga ciana mucii na makiria aria matigeire githomo thukuru-ini cia muthingi kana secondary indi matigirira ni mathomera kothi cia wira wa moko makiria muno airetu. Muruto ni okaga we arendwo ku join college no ni tumutirithagia through that office passion yaku tukamietha. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa ni Simon Gure. Na ambunge nao nĩ mambururukite thutha wa igoti inene rĩa Milimani gũkũ Nairobi kũrũgamia ndereti ya gũcenjia gatiba nĩguo kũgitĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Gĩkundi kĩa mũingĩ gĩa Katiba Institute nikio gĩthitangĩte cira ũcio rĩrĩ bunge rĩgakũhetũkia na mũrũgamo ũmwe ndereti ĩrĩrongoreirie kũgitĩra kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF kĩrĩa kĩheagwo bunge athure atumia thĩinĩ wa kaunti kĩoĩkaine ta NGAF na ningĩ kwamũra kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa kĩrĩthukagĩrwo maseneta nĩguo gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wao. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ aroiga itua rĩu rĩrokire mũgarũ na mwĩrĩgĩrĩro wao kuona na ndereti ĩno ĩrĩa ĩrahotomirio ndĩgatwarwo metha-inĩ ya mũgathe William Ruto nĩguo amĩkĩre kĩrore rĩrĩ ĩracirĩrwo kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Gũtirĩ kĩndũ gĩteithagia ta NGCDF na ũngĩthiĩ matũra mothe nĩ wonaga maũndũ marĩa ĩreka. Koguo ithuĩ no tũkũthiĩ na mbere na kũbũranĩra ndeto icio, tũkũthiĩ kinya appeal process ya magoti, no nĩ tũgũkorwo tũgĩbaiti no tũtingĩtĩkĩra Wanjikũ atunywo NGCDF nĩyo nĩyo maneaga basarĩ, nĩyo yakaga irathi, nĩyo ĩthondekaga maũndũ ma security mothe gwaka maũndũ macio. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩtindĩkana na maũndũ macio. Rĩrĩa twathiũrũrũkaga ya sponsored nĩyo Tiende Omoro twendaga gwĩkĩra NGCDF katiba-inĩ nĩgetha ĩtigatinda ĩkĩrwo nĩ unconstitutional, nĩyo marauga ĩtigacainwo nĩ president. No still it is a bit premature nĩ ũndũ nĩ tirakinya level ya gũthiĩ gwĩ president nĩ ũndũ ĩ moko-inĩ ma Senate na Senate mĩvĩtũkĩtie kana makĩregana nayo, but sisi tutaka kidete amukira mohoro maya na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Nĩ ngatho kĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria wa Inoro. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 19 mweri wa 9 mwaka wa 2025. Nĩ twakũnyita ũgeni gũkũ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ tũkwĩraga tũgakũnyita ũgeni na tũkambĩrĩria mũthenya twĩ hamwe nawe na tũgatwarana ikinya gwa ikinya. Good morning. Good morning. Kwero atĩa rũcinĩ? Salama sana. Tũtirĩ na ũru. Okay. It's a beautiful Friday morning. Nĩ mũthenya mwega. Tũgũcokeria Ngai ngatho. Yes. Nĩ tondũ wa gũkorwo tũkinyanĩirie haha. Ũndũ ũcio tũtikũhoya na itherũ. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mekwendete gũkĩra. Yes. No matinahota gũkĩra no werĩ nĩ wahota gũkĩra. Nĩ ndona mũthenya ũngĩ mwerũ. Na rĩmwe nĩ tuoyaga tarĩ o kawaida. Yes. Korwo twamenya nĩ andũ aigana tũrathire gũkoma nao matatuĩkĩte ona mena kawathe matirarĩ arwaru na matinokĩra rĩ twacokia ngatho na tũkenere Ngai nĩ tondũ wa kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ na muoyo nĩ kĩrathimo na mũndũ ena muoyo nĩ kuga Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ. So there is hope for a better day. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rũciũ rwega no rũgũka. No
no gwitå ngiuma Kiambu ri haria hetagwo Evergreen ndakora hena mutino munene muno wa mwaki ni mwaki he handu he kuheaga hau hakuhi na petrol station irakirwo ya Rubis no nderwo ni muhia giukawe ani akora thima mwaki cikinyite hari mundu ngi ningi wanjira ati ndiukane ya River na Kirima Mbogo niona kwina miaki uguo tukihoe gukigie na thayo no ru ngiuka uguo ndikire kindu ndona na gutuka ndona mabarabara maitu mena maguthagithagitwo ni ngari ni urona nginya mabati maumanite na ndona kuria kwa ukuire ugitongorio ni minister waku ri marauga ni megwikira fine cia hau tondu wakaida ka mieri kenda ni turitwo ni andu megukinya o 3,000 na tumenye tutire turarikia mwaka kura tukana tukiritie nginya namba ya aria makuite mwaka muthiru andu 3,000 ni makuite kumanagia na mitino ya barabara na mitino no ya barabara ri kaingi na kaingi ndirehagwo ni andu maumite na kou ni ithui atwarithia a ngari atwarithia ngari cia muingi aria makoragwo na boda aria mathiaga maguru aria mahuthagira migogoteni aria mahuthagira trolleys na aria mahuthagira barabara tugakorwo turahuthira barabara uguo gwa kahinda ka mieri kenda twina andu 3,900 makoretwo makuite ni tondu wa mitino ya barabara. Undu ucio ungi kuria bururi-ini wa America President Donald Trump araugire ceceni iria ciothe iramuhura ni ikuhingwo moja kwa moja hari mu America kwera demokrasia andagirwo ni gukorwo akiaria uguo kugaga ateithwe ni ithuĩ tuko turi ohe hari mu wandiki wa mohoro urakoretwo waria miario ya mwana kibirigite kurathwo kuria America na arakorwo akibanwo riu Trump araugire atiriri ihinda ni ikinyu ria mundu wothe urathie mugaru na thirikari yake ceceni yake korwo ikihingo ucio ni undu wa mbere ario kura bururi-ini wa UK ni araugire prime minister waku ni gukorwo akihuthira mbutu cia biraru gukorwo agikigitira mihaka yakuo arutani ama universities ni magomete matiri maracoka wira muthi ni thikũ ngwiciria ya gatatu na to uguo tu horo wigie arutani kuria ma primary schools uremerikanaga maire besha iria ciakitanyitwo gukorwo ikiheo arutwo na gukura bururi-ini wa Malawi president uria urahana ta kuinuka aretwo Chakwera ni muhunjia Chakwera wa miaka 70 muthuri wa miaka 80 riu no gutura no ni kurwa twikatiriri ati kwina kihukanio kiogaruruku iria Africa tukoitwo tukiona au kapereri president araingiraga agaikara uga na njira imwe njega marakuagira iteini ati president Africa aigi marathie tamu ino ndauga ati nikio ndauga ati nikugite kihugukanio kiogaruruku riu kwoguo riu aria mareka tene ri turonaga wakorwo ni president wa bururi agaikara gite-ini nginya riu tugeterera tu andu makoge tweteire Ngai agike wendi wake no riu nikugite na ihinda riogaruruku ni kuri andu marathie one term guko ni turakiona riu maundu ma Africa ri ni mathiete magicenjetie guko ni Botswana kuku ngine Ghana Senegal Ghana na Malawi kwa Nana Akufo-Addo ugo niguo guikarite reke twetere na ndina ngeithi ciaku by the way mwina muhea wa Maina kuma kuri munene wa Mumbi wa Gachagua wa Rigiji turahe nake guku ni arokite guku ira nwi kwina interview ya former deputy president Sunday kuria kiririmbi riu ni aragicerete guku na aragikaikaranga kurora ground no nginya akirore mundu ucio uria gagiuka wega maundu mega akirorerwo maundu make na hakikishe maundu mothe mesete riu turakiri nake haha na kurungara muthuri ucio riu akoragwo guku hari producer ndauga atiriri kai kugagithia atia muico andu a Ngai gorogo kuri urakijire mugeithie mwina njama muno nginyani araugire ugeithio ndari muthutukanio nguciri Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. nä ngatho keturorera gũgũtinda twĩ gũkũ Nairobi arĩ thinacara ndagĩka 13 nĩ gũtanyĩtwo kũgĩe na rũthuthuo rũcinĩ kwĩna matu na kaheo no nĩ gũgũcoka kwareka riũa wona mũthenya wa gĩkĩa ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũkwambata nginya 27 no nĩ ũtanyĩtwo wĩikũrũke nginya 12 gũkũ nĩ matũra ma Nairobi kũrĩa Kiambu aikari a Kajiado onao nĩguo gũtanyĩtwo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nakuo gũkũroka rũthuthuo na mbura ici
icigo imwe na imwe no nĩ gũgũcoka kwareka riũa ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 24 no nĩ ũgũikũrũka nginyagia icio 12. Acio nĩ aikaria kũrĩa Nyĩrĩ, arĩa Mũrang'a na kũndũ kũrĩa gũtiganĩte. Twathiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ tũkũrora ũrugarĩ ũkwambata nginya 26, nĩ ũtanyĩtwo gũikũrũka nginya 12. Nĩ gũkorwo gũkĩambĩrĩria riũa rũcinĩ na gũcoka gũtinda riũa mũthenya wothe, noguo nĩguo gũtariĩ. Rĩarĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tuakiatingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Jumia nira kuhonokeria besha na mahinda maku. Urafatara o gwitia kiria urafatara, urehero nginya gwaku murango-ini kana duka-ini ciao makiria 240 na guku bururi-ini. Hora 0711 011011 kana o download app ya Jumia. Ori andu aingi na othe Nĩngwenda kwamba tũthiĩ tũkarĩe ngima rũcinĩ. Tũraria horo wĩgiĩ kũharĩrĩria ngima na tũkũharĩrĩria ngima ya mũtu wa Lea Premium Flour. Nĩ tũrauga horo wĩgiĩ mĩtu ĩyo ya Lea Premium na tũrawaria horo wĩgiĩ mũtu wĩtagwo Lea Premium Maize Meal. Uyu ni mutu wa ngima na mutu uyu wa ngima muthikiriria ukoragwo ugikuhe mweke wa gukorwo wikaire wega na turari horo wigie kurio theagirwo. Githii kia New Palea Millers nigikureheire mutu wa ngima wetagwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukonyeretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru no kuheaga ngima ina vitamin ukagia ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya ndungi metigithia ni cama mucamo mwega ni njororo na ndiri gidi. Cerera duka kana supermarket iri hakuhi nawe weiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Ni urikitie kumenya cia Lea Premium Maize Meal mutu wa bebe na Lea Premium Wheat Flour mutu wa ngano. Ugenda kuria migate ya moko kana shavashi, wende kuria boflo, wende kuria koiro, wende kuria gumu kana kindu gigwitwo KDF, ona ugenda kuria keki iria ungenda muthikiriria Lea Premium Wheat Flour. Uyu ni mutu konyoretwo na njira njega na nikio turenda uthie kuria duka-ini, supermarket-ini ona wholesale wigurire mutu uyu wa Lea Premium. Thinashara hitukitie ndagika 18 tukwamba guthioro hanini no nyende gukuririkania ati ungenda riu gukuirwo ciana ciaku rucine mutumia kana ungenda gutwarwo kihanja kia ndege uguthia atia. Turauga riwe urabatara kumenya ati ciana ciaku cie safe, mutumia waku e safe, we mwene mundu uri gukuaga ri ni mundu wina wigirereki ukinyaniirie ikiro. Hihi ni umenyete no uge na cashback riria wahuthira Wigo. Ubataraga ku download app ya Wigo ndiini wa thimu yaku no coke utuike ati ni uramihũthĩra. Reke uthii uhuthe, reke gukua indo kuhuthe, onawe ukenerere utungata na nikio turakwira Wigo, let's go.
makere na hinya na thutha thono ĩndengerete kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono ĩndengerete kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita no harĩa nĩndĩrona Jesu no anjetereire quiero na moko na njĩra Tuthome kiugo etagwo Dr. Sarah K na Shaka Team makeina rwimbo rwĩtagwo Gacombĩrĩ pale Kilele tuguthoma thĩinĩ wa Thaburi 67 nyoka bini we ndĩrarĩria yukagia muthuri nĩ wakĩnjire ngage tũgũtreat mũnene wakwa Thaburi 67 nĩ wambia kũra Thaburi 67 mũhari wa mbere kugo right Ngai arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime arotuma uthio wake uture utwarĩire njokere rĩngĩ Ngai arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime arotuma uthio wake uture utwarĩire Thaburi 67 muhari wa mbere arotũkinyĩria wega wake nĩ weekend nĩ twetereire nĩ tũnogete nĩ tũkuĩte ngoro na arĩkorwo atũkinyĩria wega wake atũrathime atũrathimĩre athuri atũrathimĩre ciana atũrathimĩre biacara citũ arathime ona mawĩra marĩa tũrutaga weekend ĩno rocemania na ũtana wa Ngai arokũririkana na akũrathime akĩrĩthi na ndagĩka 22 mũciĩ nĩ wotugi na ũtana Inoro FM itona Friday nĩ njĩtagwo Nyoka wa Kata na nĩ njĩtagwo Jeff Kuria rĩu rĩ ĩrĩa kwamba gũkũhe ũhoro wa kũmakania mũno tarĩki 7 mweri wa 9 nĩ twathire kũrĩa kwa mũturi wa mũiro agĩkwo ordination na tungatĩri makĩheo kanya ga kũgeithania harĩ mũthuri waheirwo kanya ga kũgeithania wĩtagwo Metropolitan Niphon Kĩgũndũ wa African Orthodox Church ũrĩa warathimaga mũturi wa mũiro ũrĩa ũtarĩ we na nĩ harĩ mĩario aririe mũthuri ũcio akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ kũharũrũka ndĩraharũrũka nawe nĩ wĩka atĩa nĩ kwambata ũrambata akuire 14th of September 2025 1 week thutha wa kwaria mĩario ũhoro ũcio nĩ ũramakirie mũno ũhoro ũcio nĩ ũramakirie mũno na kaingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩaria maũndũ na tũtiramenya ũrĩa tũrauga mũthuri ũcio ndiũĩ kana nĩ kuononete ndiũĩ no mĩario andũ arĩa matwarana na Ngai rĩ nĩ gũtuĩkaga tuonaga rĩu thutha-inĩ mũndũ wothe ũrakorwo agĩthiĩ rĩ nĩ gũtuĩkaga he ciugo araugĩte agĩũka kũrĩkĩra mũtungatĩri wakwa nĩ amũgiragia kwaria moderator nĩ amũgiragia kwaria moderator wa kanitha wa ti moderator wa General Assembly gũtirĩ moderator moderator wa parish nĩ amũgiragia tũigwiragĩtwo moderator nĩ amũgiragia kwaria na mũthuri ũcio tondũ mũkĩrĩnyaga akamwĩra ndũkũngiria kwaria korwo nĩ amenyete rĩ anyway korwo nĩ amenyete rĩ na ithuĩ mũthĩ nĩ tũkumagaragia my cousin kũrĩa mwena wa Subukia pole nĩkuo bwana Mathiũ maguthũkire wa kũrĩa gwa baba Ritho pole sana nyũmba yao yothe Njoki Mwanĩki tuwape pole zetu nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ brother yao na arĩa othe marĩ na endwa ao marathi kũmaumagaria ũmũthĩ kana makamaumagaria rũciũ kana kiumia gĩũkĩte twatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ inyuothe na inyuĩ mũraigua mũrĩirwo nĩ andũ anyu mũgĩe na thayũ
muthikiriria ni ndacoka na horo mwega ni umenyete no rie ngima ina cama muno ni ukwenda kuria ngima ina vitamin ugie na hinya mwega wa mwiri ni ukwenda gukorwo ukiria Lea Premium ngima yayo ria tagitigiria ni cama ina mucamo mwega ni njororo wamikoguo wamirumoguo kaigwa ni ngima njega na ndiri ngidi Facebook araria akagothia ngima aria akamikata ngima yo ri ungiria ni ukuna ni ina mutu mwega mutu wina cama mutu waruga ngima uguo kimiruga uguo ri igakorwo njororo makiria na ndikoragwo na ngidi cera nduka kana supermarket ri hakuhi nawe taru kuria kwa kindu gigwitwo ungithie kwa andu aria mendagia na wholesale ni ukumikora ungigura kuria supermarket kana nduka-ini muthikiriria Lea Premium tugaga ni mutu mwega Lea Premium flour nurturing the world no theago negethe New Palea Millers magikurehera mutu wa ngima witagwo Lea Premium flour na riu thiko icio ngithie kuria supermarket-ini ni ukumakora magika sample ni ukuria ngima yo kafu no wigwe ni ngima njega Lea Premium maize meal mutu wa bebe na Lea Premium wheat flour ucio ni mutu wa ngano na turauga Kenya ni rakungwira Lea Premium maize meal na Lea Premium wheat flour mutu ungiguteithiriria gukorwo ukirera ciana ciaku wega na riu ni thinashara ehitukitie wega ndagika 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Mushi watu ginotana na Pepsi ino ehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atinywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola Mirinda 7up Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotanire airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Mushi watu ginotana Wesha jamuna na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana mbeca kunywa airtime na Pepsi kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya ni hetokene BCLB 0000258 mawatho na mitaratara kuhuthika hihi ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu iria igitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega guthukio kwa riera gutemwo kwa miti kuhinja gwa tiri guthukangio kwa imamo cia nyamu cia githaka ona miturire andu aria maikaraga hakuhi na mititu kugia na ng'aragu ona muiyuro wa maĩ no ihote kugiririka na nikio tuthondekete ACT iria niyo Africa Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative ciina kategori 8 ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera wiyandikithia no urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu cerera Africa Champion of Trees Awards.org ai agani kwanyitanire muno kaba kwaria ma nie ni nogetio ni kura gwa thitima gas guthire iterigiriire na gathimu gakwa gukua gicicio anga ni ndirituhirie muturire muno na no nyende kugarurira
Riu nguthamira Sun King kuria miturire yagerithitio makiria mena gasi theru ikinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndugetange rĩngĩ wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa hakuhĩ nawe, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Rĩu reke tũrĩkie na ngima ya mũtu wa Lea. Aya, ndiũka nĩwe atĩ kaingĩ na kaingĩ rĩmwe mũndũ nĩ arĩaga ngima akaigua ta ĩna kĩnyiria. No rĩu ngima rĩ nĩ mũtu. Mũtu ũmĩrugĩte rĩngĩ ũgakorwo na nginya nĩ ũra brown nĩ ũtaugumĩte. Ũkoretwo na cama. Rĩu ngima njega theru ĩna mũrĩo njega. Ũngĩrĩa rũcinĩ. Atĩ ũhe ageni aku mamĩkenere. Ũngĩrĩa ranji. Ũthiĩ igongona-inĩ thikũ ici tũrarugĩrwo nginya ngima njega. Ũrĩe hwaĩ-inĩ. Ũkenie family yaku. Rũciũ rokere. Kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ngima hehu na cai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu rĩ. Wona waguthũka kũrĩa nduka-inĩ rĩ, ndũgĩthiĩ ũgũre mũtu wa Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na ũkũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa ngima kana ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yayo ndũngĩmĩtigithia, nĩ cama, ĩ mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour tugaga nurturing the world. Na tugaga to ũguo tu, to Lea Premium Maize Meal mũtu wa mbembe, nĩ kũrĩ na Lea Premium Wheat Flour. Ũyũ nĩ mũtu wa ngano, ũngĩenda kũrugĩrwo mandathi, cavaci, keki, mũgate wa bofro, ngumu kana gakoiro, o kĩrĩa ũngĩenda mũthikĩrĩria wĩmbũrũmbũiye nĩ andũ metagwo Lea. Kupika Lea Premium si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Nake mũhĩa wa maina nĩ atuharĩrĩirie mohoro, no nĩ ngomba kũririkana andũ marĩkĩtie kwarahũka gũkũ rũcinĩ. Mũkurima wa Mũrũngarũ na ũngeithĩrie jeshi ya papa mũno na andũ a Satima Sacco. Ngeithĩrie andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Kazana marahũke, mũndũ ũgwĩtwo Mũturi Metro kana Metro Super Metro nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Jalas wa 44 Company wa Shiko wa Starbucks, asante sana rũga nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa KBC na mũndũ ũgwĩtwo Mose wa KBK nĩ marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Othe marahũke, na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Gathu na Pastor Muruga marauga nĩ marĩkĩtie kwarahũka. Thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Haya, ikĩhanda thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ahunjia kũhinyĩrĩria atongoria matungatĩre mũingĩ ũrĩa wa mathurire na ngoro ĩmwe, onjoria amwe kũhinga mawĩra mao gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi magĩtetia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, na ambunge kwambũrũrũka thutha wa igoti kũrũgamia ndereti ya kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF gatiba-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ Thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 34 na KPLC nĩ tũhetwo wĩra wa rũcinĩ. Good morning Jeff, gũkũ nĩ Kiambu taũni handũ hetagwo Bureria Road. Harĩ na gĩkĩngĩ gĩa thitima kĩgwĩte barabara gatagatĩ. Kenya Power nĩ makinya hau haretwo Bureria Road mathondeke kana moe gĩkĩngĩ kĩu gĩa thitima kĩhota gũkorwo gĩkĩrehe gĩthĩna kĩingĩ mũno oro na gũthũkanga. He handũ hetagwo kana he handũ hegwĩtwo aranjĩra nĩ hakuhĩ na
hara kwina nyumba cietagwo ni Pami Pami Apartments oguo andu a Kenya Power ni muramenya hau kigwite na ni muripoteirwo na mutiri undu mwikite ni wega mukinyukie makinya mega. Muhewa Maina, karibu sana Muhewa. Thank you very much. Jeff Kuria. Yes sir. Na ukigeithirie Nyoks wa Kata. Wageithio kabisa. Asante sana. Kuma wambia kwendia indo cia kwihumbira ri heho riu ni 3 term. Riu magiro ne ngai uranjiguira tha tondio na nani no ndire uru na mundu no kuria uhiuragia ri ndire uru andu gacoke kugweta statement indi ciaku cia maheni waragia horo uria wi wama please ndungikenda okira ningi ta ngima ya mutu ware ya munene reke thome ngatheti ni tondu niguo kwagiriire bas de karatathi ka mbere ka ngatheti ya Taifa Leo iri na bisha ya mwandiki mukaru Julius Bitok kuria gwa githomo uzembe wa walimu watesa maelfu riu kuratwika ati mathukuru maingi gwata ma secondary thiini wa bururi witu ni makoretwo matekwamukira kigina gia kuramata mathukuru thutha kumenyekana ati arutani anene ni maneanire maritwa oro ndumwe na data iria ina mahitia kuri ministry ya githomo. Ni ukumenya ministry ya githomo ni yaugire ati ni mekwenda gwika ugaruruku thiini wa data iria ineanagwo gugitwika ati arimu ni mandikithitie arutwo aingi matari kuo magatwika ati ona mbeca iria atumwo mathukuru-ini ni cia maheni ni tondu arutani mateanite ndumiriri iria ciho. Riu ni kuratwika ati arutani anene a mathukuru riria matwikire ati ni maneana maratathi mao matiataririirie wega uhoro wa bengi na account ciao. Uhoro wege maina thukuru 900 iria ciratwika ati ni cianeanire maritwa ma arutani riria yatwikire list yao ndikinyanire. Arutani no mamenereirio sorry ni tondu ni maratwika ati ni mandikire maratathi mao no matiahũthĩrire mũtaratara ũrĩa wathĩrĩirwo ni ministry ya gĩthomo. Nao anene ni maratwika ati ni mamenyekanĩte ati fomu ciao iria cirĩ cia bengi na namba ciao itiratwarana na iria cia arutani mekũria mathukuru-inĩ. Ici nĩcio iria ikaratathi gaka ka mbere na nĩ ũhoro wĩgiĩ maina gĩthomo. Arutani no mathiĩte na mbere na gũteta mathukuru-inĩ gwata arimũ anene makiuga tũkũramata mathukuru maya atĩa angĩkorwo mbeca itirauma. Nayo thirikari igikinyiriria ikiuga ati no nginyagia mutune list ya uma nigetha tumenye arutwo aria me mathukuru-ini. Na riu ni kuragitwika ati thutha maratathi maya kuneanwo maingi mamo matiri na oma na mena mahitia maingi muno. Karatathi ga kenda ndakora Demu Tambani kwa kuhepa na Jombi kilabuni. Mwiritu umwe ni akorete hatikaini thutha wake gukorwo orite na mundurume umwe kuria kirabu-ini. Nigukunjuka marakunjukire na makunjuka marokite na mundu ungi. Mwiritu ucio marokite na muthuri ungi ngwiciria arora kiria araguraga arora ndaragura kindu kile kuria hari ronda kinde kia araguraga. Kalameni abaki ho ibada ya kupokonywa mke na kakae. Mwiritu umwe kana mutumia umwe ni atetetie muthuri marare ndugu akauga ndarehaga irio mucii akauga ndari no hoti wa gukorwo nginya akimuhe ciana. Riu arona kwa muru wa nyina ucio we hau kianda munini nikuo eguthie na ateithikire na tithero athie kuo maundu maroka o makiagira. Riu ni ohete nda ya mieri 5 na kwarorwo wega kurerikana ati akuite ya mahatha. Muru wa nyina ri no njohi aturaga anyuaga na ni agikorwo riu maundu make maki riu atenderia nginya ta wina details tutari nacio ngatheti kendige gutenderia tondu niguo ciandikitwo no riu ri tareke twari ici. Mabengi ma guku Kenya ni makoretwo mahonoketie ciringi bilioni 26 mwaka ucio rathirire kumanagia na maroni maria meragwo ni maroni matari mega. Andu aingi nao aria matakoretwo makiriha maroni ni mekorete hatikaini ya indo ciao kwendio na indo ciao kuhurirwo ngengere oro na makambuni mamwe magakorwo makiendio kana makaigwo rungu rwa ramati kana rungu rwa kindu gigwitwo receivership. Ndakora horo cio wandikitwo ngatheti-ini no ya Business Daily ukirikana ati
mabengi riu maingi ona matirenda gukorwo magikombithia mbeca kuri a Kenya gukirikana ati andu kwaya kana kwaga kuriha mathire namba yao ni koretwo yongererekete na njira nene muno na o kiumia giki turaiguire andu aingi maracaria maroni maria metagwo ma Shairoko riri bengi iregete gukorwo igikombithia ci hau karatathi-ini ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily na hari muthuri wikitwo rugano rwega muno haha etagwo Ndagĩtarĩ Nelson Kuria niwe murugamiriri munene wa kambuni kana CIC ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily na ndahogoka kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK reke tũrore ũrĩa mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Dola ya Amerika ĩrĩ 129, pound ya kũrĩa Ngeretha ĩrĩ 176, nayo euro ĩrĩ ciringi 153. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya ngathĩti ya Nation kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa mũhĩa wa Maina. Thank you. Ngathĩti ya The Daily Nation mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ kĩmako thutha wa IBC kuge kũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 1 gwĩka ithurano nini. Ithurano ici irarĩirio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11, ũguo nĩ ta kuga itigarĩtie rungu rwa mĩeri 2 nĩguo ikorwo igĩtabanio na nĩ ithurano cigũkorwo kũrĩ na ithurano 7 cia ũmbunge, kũrĩ na gĩthurano kĩmwe gĩa seneta na kũrĩ na icio ingĩ cigũgĩkorwo igĩkwo thĩinĩ wa wodi ngũrani. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratũmenyithia kũringana na ithabu rĩa kamĩtĩ ĩno njerũ ya IBC ĩgĩtongorio nĩ Thekon Edong nĩwe chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa IBC maroiga makĩambĩrĩria ningĩ kwandĩkithia ikia kura na mĩhang'o ĩno ĩrambĩrĩria tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kenda. Mararongoreria kwandĩkithia ikia kura erũ 5.7 gũkegererwo ithabu rĩa ikia kura tũgĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 rĩgakorwo rĩ andũ maracũnĩrie gũkinya 28,000,000 na kũringana na IBC o karatathi ga gũikia kura kana o mũikia wa kura agatarĩrwo ciringi 2,200 o mũikia wa kura. No menye kũrĩ andũ aingĩ mũno macabithagĩrio maratathi-inĩ maya na matiĩrĩgagĩra na maticokaga gũkinya kwĩyumĩria. Ũguo nĩ ta kuga budget ya IBC harĩ gĩthurano gĩa 2027 ĩgakinya ciringi birioni 62. Tũkoragwo na ceceni 55,393 cia gũikĩria kura na namba ya ikia kura toguo ndakũmenyithia ĩratanywo gũgĩkorwo ĩkĩhutia andũ 28,000,000. Mwaka ũrĩa twĩrĩga wa 2022 ithurano-inĩ twahũthĩrire ciringi birioni 45 gwĩka gĩthurano kĩu. Hĩndĩ ĩyo twarĩ na aikia kura arĩa namba yao yarĩ 22,000,000 na ceceni cia gũikia kura hĩndĩ ĩyo ciarĩ 46,229. Nĩ twarĩ na gĩthurano kĩrĩa gĩacokeretwo thutha wa Supreme Court gũteanĩria ũhotani wa Uhuru wa Kenyatta o hĩndĩ ya 2017. Gĩthurano kĩu kĩnini tu gũthura president twahũthĩrire birioni 12. Rĩu kĩrĩa kĩarĩ hau kabere na kĩrĩa gĩacokire maumĩrĩra gũteanĩrio nĩ twahũthĩrĩte birioni 40. 2013 twahũthĩrĩte birioni 25. Gĩthurano gĩa 2010 referendum ya gwĩkĩra gatiba njerũ twahũthĩrĩte ciringi birioni 10. Ũguo gĩthurano gĩa Kenya ithabu rĩrathiĩ na mbere rĩkĩongererekaga. Karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ũkuona mbica ya ceceni ĩrĩa nene piũ ya gũikia kura polling station ĩrĩa nene nĩ harĩa Moi Avenue. Hena andũ hau makoragwo mahana ta mathiĩ mũcemanio wa kĩũteti. Mbica ĩho karatathi ka mbere na rũgano rũu nĩ rũtambũrũkie karatathi-inĩ ga kana. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga kana nĩ ciũria iroranio kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri witũ wa Kenya gĩthurano gĩthiĩ oro na mbere gũkorwo gĩkĩgĩa goro. JB Mũturi niwe mũtongoria wa kĩama kĩa DP na arĩ mũnene wa watho aroiga ithabu rĩrĩa IBC ĩrakorirwo ĩkĩruta kũhetũkĩra kũrĩ mũthuri wĩtagwo Marijan Hussein atĩ mekũhũthĩra ciringi birioni na milioni 46 gwĩka ithurano icio nini nĩ ithabu rĩtaramenyekana. Nĩ kũrakĩrĩkana kũringana na JB Mũturi ithabu rĩrĩ IBC nĩ yagĩrĩirwo gũtarĩria gĩtũmi kĩa namba ici gũthiĩ na mbere ikĩongererekaga. Nĩ kwarĩ na audit kana ũthũrimi wa mathabu marĩa IBC yahũthĩrĩte mbeca na ĩrĩa ĩkĩtwo mweri-inĩ wa kerĩ
na nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathabu hĩndĩ yatongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi. Mahinda-inĩ maya nĩwe minister wa maũndũ megiĩ thitima na hinya wa kũhũthĩka. Nĩ makorirwo makiuga a Kenya mbeca ciao nĩ irahũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Ta rĩu ũngĩka ithabu ũringithanie Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ, tũrerwo thĩinĩ wa thĩ no bũrũri wĩtagwo Papua New Guinea ũhũthagĩra mbeca nyingĩ gwĩkithia gĩthurano gũkĩra bũrũri wa Kenya. Ta thiĩ rĩu haha tũrigainie mabũrũri marĩa tũrigainie, ta rĩu kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ghana merĩga gwĩka gĩthurano na mũikia wa kura ahũthagĩra ciringi 9. Kũu nĩkuo gĩthurano kĩ raithi piũ. Mũikia wa kura kũrĩa Rwanda gĩthurano kĩao gĩa 2017 o mũikia wa kura ataragĩrwo ciringi 136. Bajeti yao nĩ nini. Uganda o haha tũhaka-inĩ 517 nĩrĩo ithabu rĩa mũikia wa kura ũmwe. Nakuo kũrĩa Nigeria na nĩkuo kũrĩa andũ aingĩ biũ, ithabu rĩa mũikia ũmwe wa kura agĩtarĩrwo kũhũthĩra ciringi 667 nĩ ithabu rĩthiĩte na mbere gwĩkwo haha. Na kwĩra ithurano nini ciĩrĩga gwĩkwo thutha wa gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga, tondũ Ruto nĩ akorirwo akĩamũra andũ kũrĩa thirikari-inĩ ta kũu Elgeyo Marakwet kũrĩa Murkomen yaumĩte, Kandara kwa Alice Wahome na Garissa Township kwa Eden Duale. IEBC ĩkĩhũthĩra gĩthurano kĩnini mirioni 471. Ndakora mũtumia wĩtagwo Koki Muli nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ watho na aroiga kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ithuĩ tũtihokaga IEBC, na karatathi kamwe ga gĩthurano kana karatathi ga gĩthurano gakoragwo na security features nyingĩ, security features makĩria ma 10. Yani iratathi rĩa ithurano rĩkoragwo rĩna rĩcabithĩtio na goro gũkĩra nginyagia mbeca iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciha karatathi-inĩ gaka kana ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Njĩtĩkĩrie gũcokia karatathi-inĩ ga kerĩ haha twathiĩ oro kũrĩa Mombatha na nĩ kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ hathara ya ikuũ cia barabara. Nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra ũhoro wa ikuũ cia barabara a Kenya o rũcinĩ, ona tũkarũgamia maũndũ nĩgetha twĩre a Kenya menyerere barabara-inĩ. Rĩu thirikari nĩ ĩraugire atĩ nĩ kwambĩrĩria kũhũra faini atwarithia ngari, nduthi, magũrũ na arĩa marathiĩ na mbere na kuna mawatho ma barabara no rĩbataraga kũrĩha faini yaku hau. Ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa ũrarũmĩrĩire data ĩrĩa ĩrarekereirio kũrĩa kwa NTSA kuonania atĩ already mwaka-inĩ ũyũ mĩeri ĩyo 9 nĩ tũtete mĩoyo 397 thĩinĩ wa mĩtino ya bara, na ũgagĩtuĩka atĩ nĩ tũroneka ithuĩ bara ya ikuũ barabara-inĩ nĩ ta tũtamĩrũĩte nayo ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ kũratuĩka nĩ kũragĩa na andũ 12 arĩa marakua thĩinĩ wa mũtino wa barabara o mũthenya. Mathabu maya nĩ maronania atĩ rĩu ihinda rĩrĩ ta mwaka mũthiru tũkĩringithania nĩ tũtete mĩoyo mĩingĩ, na ũgatuĩka atĩ ona andũ arĩa magurarĩte nĩ aingĩ akĩaria thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩtabanĩtio kũrĩa mwena wa Mombatha. Mũndũ ũgwĩtwo CS wa ũkui nĩwe Davis Chilchil nĩ araugire atĩ faini ici irĩ thĩinĩ wa itĩna rĩa mũico-inĩ kũrĩkĩrĩra ũrĩa irathagathagwo. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona mũndũ akĩhia barabara-inĩ akahũrwo faini yake, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu ithuĩ ta bũrũri ũhoro wĩgiĩ maine na ikuũ cia barabara no nginyagia tũngĩtuĩka atĩ nĩ twacinina. Marauga nĩ mekũhũthĩra ũhoro wa technology nĩgetha kuona mabarabara-inĩ junction wakora roundabout rĩ no wĩtĩkagĩrio ũrĩa ũngĩ gũthiĩ. Akenya nĩ mahũthagĩra bara ũrĩa kwagĩrĩire. Ithabu rĩronania nĩ tũtete mĩoyo 397 na angĩ aingĩ makagurara, na rĩu icio cia karatathi-inĩ ga kerĩ cia bandi kana bandi arĩwe CS wa akĩgĩna gũkinyĩrĩria na kuga atĩ no nginya tũkũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu rĩrĩa mũraikia tenda thĩinĩ wa kaunti, na uga atĩ tũtigũtigwo na thani tondũ twĩna ihinda inini mũno, na ici nĩ tũgũcikora citambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. No gaka karatathi ga gatatũ nĩ cia Akenya aingĩ nĩ matigĩtwo makĩruta mawoni matiganĩte thutha wa minister ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen gũtuĩka atĩ nĩ ateteire borithi rĩrĩa matuĩkaga atĩ nĩ maretia mbeca, wauga nĩ ũrenda gũhũthĩkĩra kana gũtũmĩkĩrwo magagwĩtia cia maguta. Rĩu minister ũyũ nĩ arakiugire atĩ rĩmwe borithi nĩ mekoraga haceke thutha wa gũtuĩka atĩ maguta marĩa
maria makoragwo mahetwo muigana wamo kuhuthika hari mweri ni mathiraga mbere ya ihinda riu riathanitwo gwikorwo rikikinya, na kwoguo rimwe borithi ikaga maguta. Akenya no mathite na mbere na kuruta mawoni mao, no ni arakiugire ati riria kwaheanagwo maguta kana kuheanagwo maguta o ngari ni koragwo eigeirwo githimi kiria ikuhuthira, na akauga ati riu ni mekugeria kumambatiria kuma lita 450 hari o mweri nginya lita 650 nigetha kunyihanyihia uhoro wa gwitio maguta. Ici cia karatathi ni igaka riria Kenya na mathite na mbere na kuga ati ni mugaru na ni ihitia muno kwaria miario ta iyo. Cia karatathi ga gatatu no hari na cia Akenya aria ana manyitetwo ni thibiraru cia kuria Ukraine thutha wa gutuika ati ni mekorire mwari-ini wa mbere bara-ini ya kuruira bururi wa Russia. Riu Akenya ni mathite na mbere na kwaria, na ndakora ati kwina Peter tathikiriria imaritwa maya muthuri ugwitwa Peter Njenga, Felix Mutahi, Martin Munene no ngioretwo Evans ritwa rimwe ni makorirwo makioneka video-ini ya Facebook makiuga riu ni marathie kuingira bara-ini kuria Russia iria iraking'ethanira na bururi wa Ukraine. Riu thirikari ya Ukraine ni kimaikitie ngono, na ndakora mwaria wa thirikari ugwitwa Isaac Mwaura oro ndomwe na Foreign Affairs PS mwandiki mukaru ugwitwo Coril Sing'oei ni marakiuga ati matire mararuta ndumiriri official igimaine na ndeto eno mbere ya ngathiti no gukorwo igikiandikwo. Ni uhoro wa kieha muno, na ugagitika ati makoretwo makirwira bara, na ngathiti ya The Standard ina rugano rwa Evans agitariria uria ekorire mwari-ini wa mbere bara-ini no ya kuria Russia. Tondu uria mathaa maikarite twatigario ndagika 2 reke tuthie kuria gatuni-ini ka muthenya wa umuthi. Ndakora muthuri uikarire giti-ini akiaria na andikia mohoro aikarite the yake arauga guku muingi wa bururi ni wetagio mbeca cia gwikirira thigari maguta, na kauga guku ri tutionaga thina oro na hanini thigari ngetia maguta ciikiriro cia karatathi-ini hau kau. Ucio ni Murkomen Kipchumba hau akiaria na andikia mohoro. Reke tuthome ndagika twatigario ndagika imwe tu ni tondu wa musaudi na igana kwa igana. Gatheti ya Standard irauga ati ni horo wigie gucenjia guku Afrika, andu aria makoretwo matekuhutika, andu aria matehota gukorwo magicenjeka kuma kuria Lilongwe nginya Gaborone, Dakar, Lusaka kurerikana kuri na gucenjia. Mogwetsi Masisi ni president wa Botswana aikarire guikaro tamu imwe orona ke kana aigirire thutha wa gukorwo aigirite tamu imwe. Macky Sall kuma 2012 nginya 2024, kuri mundu ugwitwo Nana Akufo-Addo 2017 nginya 2025, na Lazarus Chakwera ahota gukorwo nake ni gucenjia. Ici ni cia ma president ma Africa gukorwo makirikana ni kuinuka marainuka thutha wa tamu imwe. Icio cia Mbadi gukanirira na bunge iguru rigie procurement kana EGPS, araugire gutiri ndo gucenjia, andu no nginya mathi na mbere na kuhuthira EGPS. Cia muthuri ugwitwo Evans akoragwo ari muteng'eri guku Kenya, ni ataririe uria akorirwo akiingira kuria mbutu-ini ya mbirarũ ya bururi wa Russia gukorwo akirwa bara. Ni anyitetwo na manyititwo na Kenya angi atatu. Icio ni ndeto cia kieha muno ati a Kenya no maume guku mathie makarwe bara. Ni ndeto cia kieha cia karatathi ga gatatu. Ndagika o imwe muhia o imwe tu. Karatathi ga kanana kwina kaunti 28 cihetwo thikũ nini muno cikorwo cikiandikira muthurimi wa budget Margaret Nyakango niguo makorwo magitikirio kuhuthira mbeca iria makoretwo magairwo. Kwina kaunti ciaheirwo mbeca ikiingira kaunti-ini no itikoretwo ikirutithio wira. Kaunti icio iria ciena mbeca akaunti-ini itarakinyaneria mibango ya uthii wa na mbere: Bomet, Bungoma, Busia, Elgeyo Marakwet. Cia guku kirima-ini ni hamwe na Embu, hena Kiambu, hena Kirinyaga, Murang'a na Ikuru, na kaunti ingi ngurani iria ciandikitwo haha kurerikana itire cirakorwo ikiruta mbeca, na o riu matingikiruta tondu mwaka wa kigina wa thirikari na wagikinyire muthia. Katukinyie hau muthikiriria ni thaa 1 tigitie ndagika 7.
mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tu na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na Fasenju article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthi twe guku Laikipia na ni wega njuge ati thiini wa Kenya ni kuri indo nyingi muno tungirima. Riu mugunda uria tukiri guku urimagwo firifiri na to firifiri urimagwo firifiri thiini wa greenhouse na ni greenhouse nene muno, greenhouse irakinya ekainya. Wona mari mafirifiri uyu magakorwo mena kiroto na kioneki gia kwendia firifiri naja, no niwe urugamirire mugunda uyu. Kwa majina naitwa Rafael Otieno, mimi ndio manager wa Public Choice Investment Limited. Hapa ni Laikipia County, Rumuruti area, tuko Lorian. Hapa tunalima pilipili kali, variety Red Thunder, na tunalimia kwa greenhouse. Otieno, murimagira pilipili thiini wa greenhouse. Mwikaga uniki? Tunalimia kwa greenhouse kwa sababu it's for export. Ndio diweze kudeal na wadudu kama ile yenye tunaita FCM, False Codling Moth, is a restricted pest. Tukiulimia upande wa nje itakuwa na shida mingi kucontrol mambo za pest na nini. So hata ukiangalia hii net vile tumeiweka, hii haiwezi ikaruhusu wadudu kama hawa. Na kwa sababu hii yetu ni ya export, tunalimia ndani ya greenhouse. Tena ukiweka ndani ya shed net, quality iko sawa kabisa. Kwanza vile nimekuelezea, haipati mashida kama magonjwa hizo zenye wadudu wenye wananini nje, ina machua tena haraka. Hata ukiangalia quality, unaona vile inakaa shiny, green, smart, iko healthy. Hata the crop itself inakuonyesha vile iko. Otieno, tasokera haha. Tunalimia kwa greenhouse kwa sababu it's for export. Ndio diweze kudeal na wadudu kama ile yenye tunaita FCM, False Codling Moth, is a restricted pest. Tukiulimia upande wa nje itakuwa na shida mingi kucontrol mambo za pest na nini. So hata ukiangalia hii net vile tumeiweka, hii haiwezi ikaruhusu wadudu kama hawa. Na kwa sababu hii yetu ni ya export, tunalimia ndani ya greenhouse. Tena ukiweka ndani ya shed net, quality iko sawa kabisa. Kwanza vile nimekuelezea, haipati mashida kama magonjwa hizo zenye wadudu wenye wananini nje, ina machua tena haraka. Hata ukiangalia quality, unaona vile inakaa shiny, green, smart, iko healthy. Hata the crop itself inakuonyesha vile iko. Thiini wa mugunda wao gutikuraga ria tondu guku marimeire gwikiritwo maratathi ma nylon. Pilipili yetu tumefanya kwa plastic mulching. Mulching inasaidia kwa mambo kadhaa. Kwanza ina retain moisture, alafu another thing, hautakuwa na issues to do with weeding. Wajua weeding normally ina cost, that is also labor expensive. So ukiweka under plastic mulch, the weeds iko controlled. Tena maji ile yenye ukipiga maji, hautashinda ukipiga maji kila saa. Ukipe maji na retain hiyo moisture. Otieno, mairi murutaga ko? Maji tunatoa kwa mto, tuko na solar system, inatoka huko, tunaipump, inakuja kwa water tower. We also have underground tunnel with the capacity of 140 cubic meters. Water tower ya juu iko na capacity ya 80 cubic meters. So hiyo maji imetosha kurani shamba yote. Na hii tunapatia na drip. Uzuri wa drip, unaipatia tu ile yenye the crop needs. So hauna any excess use of water and all that kind of things. Nigetha firifiri ici
biribiri ikore wega nĩ kũrabatarania njũkĩ na njũkĩ marĩ nacio. Pilipili wakati unaikuza lazima itoe maua, na ikitoa maua itahitaji pollination. Huku kwa pilipili tuko na beehives, na beehives iko na bees zenye zinatusaidia kufanya nini? Kufanya pollination on the crop itself. Lakini kama hauna beehive, production itakuwa but haitakuwa as many as kama yule mtu mwenye ako na nini? Beehives. Because hiyo ina enhance issues to do with pollination, na ukiwa na maua mingi yenye zimekuwa pollinated, si zote zita lead into the fruiting. Eotieno, thoko ya pilipili no uge ikuo? Soko ya pilipili iko, but first of all, kabla huja penetrate hiyo soko, you must ensure ya kwamba the product yenye unataka kurelease kwa soko is of high quality. Ukiproduce product yenye iko na quality, itakuwa inapiganiwa. We have what is called EU standards of requirement, na hizo lazima uitilie maanani sana wakati unakuza mimea kama hii. So ukimeet hizo all the standards, kila kitu kama KEFIs hizo meet all the standards of requirements, kupata soko haitakuwa shida. You will be among the producers wa chilies katika Kenya yetu. Wakenya ningewaambia ya kwamba standards za kukuza pilipili lazima tutimize ndio uweze kupenya katika hili soko ya chilies. Chilies iko na pesa, lakini the bottom line, make sure you produce good quality product that is sellable to the outside market. Otieno ate woiga atea? Soko ya pilipili iko, but first of all, kabla huja penetrate hiyo soko, you must ensure ya kwamba the product yenye unataka kurelease kwa soko is of high quality. Ukiproduce product yenye iko na quality, itakuwa inapiganiwa. We have what is called EU standards of requirement, na hizo lazima uitilie maanani sana wakati unakuza mimea kama hii. So ukimeet hizo all the standards, kila kitu kama KEFIs hizo meet all the standards of requirements, kupata soko haitakuwa shida. You will be among the producers wa chilies katika Kenya yetu. Wakenya ningewaambia ya kwamba standards za kukuza pilipili lazima tutimize ndio uweze kupenya katika hili soko ya chilies. Chilies iko na pesa, lakini the bottom line, make sure you produce good quality product that is sellable to the outside market. Niĩ ndarora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ, njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra ene mũgũnda ũyũ, nĩguo wĩtagwo Public Choice Investment, wĩ gũkũ mwena wa Loriani, Laikipia, nĩ ũndũ wa wĩra wao wa mwanya, wĩra ũtangĩona handũ hangĩ thĩinĩ wa Kenya. Njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra ene mũgũnda ũyũ, na gũtiga ndathecereria mũthĩgi wa makundo matatũ gũkũ. Ũyũ nĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena ine wa ũrĩmi, nĩguo maheanaga kĩrĩra kĩa biribiri ya greenhouse ona to gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, no nĩ Kenya yothe handũ ya roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Loriani, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ. Onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka. Tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ, kaya ugaga atĩa? Kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria, korwo gĩakirwo miri wendera yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Thaa ĩmwe rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka igĩrĩ mathaa kwa Inoro, tũkĩririkanio nĩ Inoro. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
atungatĩri maroria atongoria kĩũteti matungatĩre mũingĩ ũrĩa wa mathurire na ngoro ĩmwe. Onjoria mwe gũkũ Nairobi nĩ mahingĩte mawĩra mao magĩtetia kĩrĩa maroiga nĩ ngarama igũrũ ya mũtũrĩre, na mbunge marĩ kwambũrũrũka thutha igoti nene kũrũgamia ndereti ĩrĩa ĩrongoreirie kũgathĩka kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gatiba-inĩ. Hakuna biashara inaendelea, na wale wenye biashara zao pia wanakuwa na roho moyoni, kwa sababu kama leo mtu anaweza kuja kukuvunjia wewe biashara yako, sijui next itakuwa vipi. I want to assure the people of Mombasa that we will not allow these boys to come back. We have neutralized them. Nĩndĩ na ihoya ingĩenda kũmahoya, tũgĩthiĩ na mbere kũmahoera onao metĩkĩre gwĩka ũrĩa merĩire andũ arĩa mamathurire, nĩgetha magĩe na kĩrathimo kĩa Ngai na bũrũri witũ ũhote gũkũra na gũthiĩ na mbere. Nĩ mahingĩrie mũingĩ mabataro mao kĩrĩa twamathurĩire ũrĩa twendaga meke one meke na ithuĩ twĩtaikaria kĩrwara tũrakorwo tũkĩrakara. Gĩtũmi gĩa kũraga mwana ũcio rĩ, macoka maraoya nduthi rĩ, kĩrarĩ kĩrĩkũ? Ngakĩũria mbeũ njĩthĩ makirĩrĩrie hanini nĩgetha tũgĩkinya kũrĩ OCS tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa gũgũthiĩ. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Atongoria a makanitha nĩ mathingatĩte atongoria a kĩũteti matungatĩre mũingĩ ũrĩa wa mathurire na ngoro ĩmwe, na arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru maroiga makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhoera thirikari ĩno ya gatano, no nĩ nginya nayo igĩrĩrĩke kũrĩ mũingĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩoka rĩrĩ nake mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto ateteire wathani wake wa mĩaka 3 na kwenda etĩkia mathiĩ na mbere kũhoera thirikari yake. Joel Kĩmani wa Njũgũna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atongoria a makanitha ma kĩevangelisti mwena wa Nairobi, President William Ruto ũrĩa arekinyĩtie aroire mweke ũcio kũhũrĩra ndebe marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie. Those who did not see are beginning to see. You cannot hide the houses anymore. You cannot hide the markets anymore. President augĩte mamwe ma matua marĩa thirikari yake ĩtuĩte nĩmo matũmĩte akorwo akĩhũrwo haro cia kĩũteti, ĩndĩ akiuga maya mothe akinyanĩirie nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩrĩra. We have wasted a lot of time making peace with mediocrity, working with the average when God wants us to be excellent. It is possible to move this country from the third world of today to first world. And some people think I am mad. I am not mad. Oho, President nĩ aroire mweke ũcio kũhoya atongoria a kanitha gũthiĩ na mbere na kũmũhoera hamwe na kũhoera wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. And I want to ask you as Christian leaders to work with us so that we can get this country to the next level. I am very confident about the future of this nation. Atongoria a kanitha mwena wa Moro maugĩte nĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhoera atongoria athure bũrũri-inĩ, ĩndĩ makĩũria atongoria onao kũigĩrĩrĩka rĩrĩa mathurwo nĩ mũingĩ. Maina Kawe nĩ mũhunjia wa kanitha wa KAG Canaan mwena wa Moro, gũkũ nake Joseph Bogua arĩ mũhunjia wa kanitha wa AIC mwena wa Elbagon. Na ndĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩa makoretwo makĩhoera thirikari ĩno mũno nĩgetha ĩhote kũhingia maũndũ marĩa yerĩire andũ arĩa mamathurire. Nĩ ndĩ na ihoya ingĩenda kũmahoya, tũgĩthiĩ na mbere kũmahoera onao metĩkĩre gwĩka ũrĩa merĩire andũ arĩa mamathurire, nĩgetha magĩe na kĩrathimo kĩa Ngai na bũrũri witũ ũhote gũkũra na gũthiĩ na mbere. Nĩ mahingĩrie mũingĩ mabataro mao kĩrĩa twamathurĩire ũrĩa twendaga meke one meke. Nĩ tũkuona nĩ matitherũ nĩ harĩ ũndũ mareka na nĩ harĩ andũ maiguaga tũramarĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ thingithĩtie wonjoria wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene na gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Onjoria amwe makiuga nĩ marahinga mawĩra mao nĩ ũndũ wa kwaga agũri ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Sam Njũgũna. Mĩaka 3 ya ũtongoria wa President William Ruto marĩ hamwe na thiriti yake makoretwo makĩhũrĩra ndebe nĩ marĩa mahotete gũkinyanĩria makĩria mĩto-inĩ ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri oro hamwe na thogora-inĩ wa mũtũrĩre. Na vile vile tupunguze gharama ya maisha kwa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Nimesema ya kwamba katika hii miaka 3 Kenya uchumi umepanuka kidogo
na sasa kwa ukubwa Kenya ni namba 6 barani Afrika. No ehi muingi ni uretekania na uge wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza aya mari ni aikari mwena wa Huruma guku Nairobi. Ile pesa nilikuwa natumia, for example kama nilikuwa natumia the whole day 500, sasa itabidi nitumie double kama 1000 juu kila kitu imepanda. Mimi nakumbuka mzee mmoja akisema hii Nairobi itafika wakati wewe mwenyewe tu utabeba virago vyako na uende nyumbani, hakuna mwenye atakufukuza. Na mimi naona hiyo wakati imefika, kwa sababu sasa kama saa hii mshahara ipandi, lakini mzigo ya gharama ya maisha inapanda. Sasa inamaanisha utaenda tu nyumbani peke yako, uende ukalime huko. President wa Kenya anajaribu promise zake alifanya wakati wa campaign, anazimplement one by one, kama mambo ya affordable, mambo ya empowerment naona zinaendelea. In 3 good years anajaribu yule anaweza, maana mzifanya zingine. Kwa hiyo miaka 3 naona mmefanya hizo chache, sasa tumempa hizo miaka 2 pia atafanya me. Ende kuri onjoria gatagati-ini ka muci uyu ni mambitie kuona ukunderu wa andu magikinyia biacara-ini ciao. Joseph Kanyinge na Karanja Mwangi ni ahuri biacara gatagati-ini ka muci uyu. Urathi ukona okoni ta kiroko gwako kuhana tari sari na tene gurakoragwo urarigagwo andu kamatakomaga tondu urakoraga andu ingi movement guku marathi me busy no rutha ici gutire busy haha kurari andu ingi flow ya andu ona ndungirondire mundu rai mbere yaku. Eria makiuga thina uyu marekwa ucungiririo ni kwa kugacira kwa riera ria kiwonjoria na uguo Akenya makionekana kunyihia ona mahuthiro mao. Kono maruga ni nditu muno ange makapriva gutwara indo cia maofici nyumba-ini ciao ni gukorwo gutire na circulation ya mbeca. Uguthie na mbere thirikari ikiendwo ikirire mitaratara ya gutigirira Mukenya ni arerahira kuhuthirwo ni ngarama ya uturo to guthie na mbere tu kwiranira ing'ang'a-ini uria muturire ugacirite. Gharama ya maisha nayo iko juu sana, especially si mavijana wenye tumetoka actually shule juzi, so sasa ndo tunajaribu kumeka the ends meet. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Juguna. Nĩ ngatho Sami, tũthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na aikari a itũra rĩa Leisure gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyali kũrĩa Mombatha nĩ makaire honge cia ũgitĩri makĩenda ikorwo igĩka mĩtũkĩ na kũhũrana na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩmagagia. Moigĩte nyanake icio ikoretwo ikĩũrũra ciĩthaĩte na mabanga na gũtharĩkĩra andũ makiuma nyũmba na kũmatunya indo ciao kĩa hinya. Ningĩ maroiga ekinaĩ acio amwe manaikio ngono na gũcoka kũrekererio na njĩra ya kĩriga nĩ honge cia ũgitĩri. Na mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha nĩwe Francis Madi nĩ aranĩirie na mũingĩ hamwe na honge cia ũgitĩri na agatũrehera ũhoro ũyũ. Taũni-inĩ ya Leisure ĩrĩa ĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali kaunti ya Mombatha, aikari maraikara na hahũ cia gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake makĩũria honge cia ũgitĩri cigacĩrithie ũgitĩri thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Juzi usiku tarehe 16 kulitokea Kisanga, kuna vijana walikuwa wanapita njia hii barabara yetu hii ya Kapro, na kuna vijana wengine wa bodaboda wamebebana, walitokelezea kutoka nyuma wakaanza kuvamia hao vijana. Tukasikia kajibu wanabweka, so tukasikia kuna commotion huko, kuangalia kamera kuna jamaa walikuwa wanataka kata mtu, so tukajaribu kupiga kelele wachaneni na yeye nini mbaya, lakini hawakuacha. Jana wanatembea na panga, vijana wengine hata wanagonga milango, waligonga kule milango mbele na wameteka kamera kwa kila mlango wa jirani, kila mlango wa jirani, ili unapotoka tunaenda kusaidia wale wanapiga nduru, wanapita wewe na panga. Imwe cia nyanake ici nĩ cionekete mũkwa-inĩ wa mbica cia thiri igĩtharĩkĩra aikari ciĩthaĩte na mabanga. Nyanake ici maroiga ikoretwo ikĩmatharĩkĩra nginya nyũmba-inĩ ciao, kũrĩa maroiga ona thutha wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi nyanake ici inyitagwo ikirekagio. Kwa jirani yangu hapo next pia waling'oa token juzi zote. Alafu kitu kinashangaza ni kwamba kuna vijana wanajulikana, maana kila siku wanashikwa na polisi, unaona wanapelekwa, after 2 days unaona wamerudi kwa mtaani. Marathiĩ na mbere na kuuga no hathara maratara biacara-inĩ ciao thutha wa gũkorwo makĩhinga wĩra tene magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake ici iria maroiga citiretigĩra ona mũthenya barigici. Hakuna biashara inaendelea na wale wenye biashara zao pia wanakuwa na roho moyoni, kwa sababu kama leo mtu anaweza kuja kukuvunjia wewe biashara yako, sijui next itakuwa vipi. Mwena wake Ali Nuno ũrĩa nĩ kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ oigĩte borithi nĩ megũkorwo makĩhĩtana na nyanake ici. We have deployed heavily. We have put some specialized teams on the ground and therefore operations is ongoing. I want to assure the people of Mombasa that we will not allow these boys to come back. We have neutralized them and therefore we will remain on top of things. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na kuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ambunge nĩ mambũrũrũkĩte thutha igoti inene rĩa Milimani gũkũ Nairobi kũrũgamia ndereti ya gũcenjia gatiba
nĩguo kũgitĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF. Gĩkundi kĩa mũingĩ kĩoĩkaine ta Katiba Institute nĩkĩo kĩrathitangire cira ũcio, na igoti rĩrarũgamia ndereti ĩyo ndĩkae kũneanwo kũrĩ mũgathe William Ruto nĩguo amĩkĩre kĩrore na kũmĩtua watho. Ndereti ĩyo ĩrongoreirie hamwe na mangĩ kũgathĩka NGCDF gatiba-inĩ ya bũrũri oro hamwe na kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo ambunge athure thĩinĩ wa kaunti, nĩkĩo kĩa ngafu, na ningĩ kwendekithia kĩgĩna kĩerũ kĩrĩa kĩrĩheagwo maseneta makarute wĩra wao. Na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ haroiga mwerekero ũcio nĩ mũgarũ na matanya mao, kuona ona ndereti ĩno na gũtuĩka yahĩtũkirio na mũrũgamo mwene ya mbunge yothe gĩikaro-inĩ rĩu ĩrĩ moko-inĩ ma mbunge ya Senate ĩrĩa ĩtarĩ ĩrambĩrĩria kũmĩcirĩra. Gũtirĩ kĩndũ gĩteithagia ta NGCDF, na ũngĩthiĩ matũra mothe nĩ wonaga maũndũ marĩa areka. Koguo ithuĩ no tũkũthiĩ na mbere na kũvũranĩra ndeto icio, tũkũthiĩ kinya appeal process ya magoti, no nĩ tũkorwo tũgĩfight, no tũtingĩtĩkĩra Wanjikũ atunywo NGCDF. Nĩyo nĩyo maneaga basarĩ, nĩyo yakaga irathi, nĩyo ĩthondekaga maũndũ ma security mothe, gwaka maũndũ macio. Koguo nĩ tũkorwo tũgĩtindĩkana na maũndũ macio. Rĩrĩa twathiũrũrũkaga ya sponsor nĩyo Tienda Omoro, twendaga gwĩkĩra NGCDF katiba-inĩ nĩgetha ĩtigatinda ĩkerwo nĩ unconstitutional, nĩyo marauga ĩtigasainwo nĩ president. No, still it is a bit premature. Nĩ ũndũ nĩtirakinya level ya kũthiĩ gwĩ president, nĩ ũndũ ĩ moko-inĩ ma Senate, na Senate mĩvĩtũkĩtie kana makĩregana nayo, but sisi tutakaa kidete. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Johnson Mũrĩithi kuma Kĩrĩnyaga, tũingĩre Rware kũrĩa thirikari ya bũrũri yugĩte nĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria tabarĩra cia ũtambia wa maĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Minista wa maĩ thirikari-inĩ ya bũrũri Eric Kimuga nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ya kĩrugũria waki wa tabarĩra ya maĩ ya Hika ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra Nyĩrĩ. Nĩ mũbango wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 60. Muga akiuga kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩ na tabarĩra makĩria ma ciringi bilioni 6 irathiĩ na mbere na ciĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra. Theuri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Kũringana na minista wa maĩ Eric Mũrĩithi Muga, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩire gũkinyanĩria tabarĩra cia ũtambia wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ iria ithukĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 6. When those programs come on board, the Mathira water and sewerage and the Chaka and Kieni water and sewerage will be more than 6 billion will be pumped here in Nyeri. So it is a government that is delivering services. Muga ahithũrĩtie ũũ hĩndĩ ya kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya maĩ ya Hika Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinyĩria makĩria ya famĩlĩ 500 maĩ. Project that is meant to serve around 1,600 farmers, there is need to actually move with speed and rehabilitate that program. And to that effect, the contractor as we speak today is on ground trying to remedy that, and we have engaged the area leadership including the chiefs, wazee wa mitaa. Mbeca iria tũkũhũthĩra milioni 30 tũgũthiĩ tũkĩexpandaga tondũ kũrĩ andũ aingĩ matarĩ na maĩ, andũ matirĩ magĩa maĩ, na rĩrĩa mathurire manjĩrire niĩ ngamekĩrĩra maĩ, na ciĩranĩro icio nĩcio ndoka kũhingia tondũ mwene kandarathi ũrĩa ũrakinyanĩria tabarĩra ĩno agĩthingatwo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ macio nĩyo magunĩka na mĩeke ya wĩra wa kwenja mĩtaro. Mĩberethi yenjerwo nĩ andũ aya ona kwao kũnunga gĩtũngũrũ. Kamutigwara kwanyu kũnunga gĩtũngũrũ. Atumia mũtingĩhota wĩra. Jeshi nĩ mũkũhota wĩra. Nĩ mũkũhota wĩra jeshi. Contractor ũke gũkũ na andũ atatũ. Andũ acio angĩ othe oe gũkũ akũruta wĩra. Kana tiguo? No nĩguo tũhote kũ make sure mũradi no yathira nĩ ũkorwo i sustainable. Ningĩ mũhoya tu maũndũ merĩ. He nyamũ twĩtaga operation and maintenance. Twarĩkia kũrĩkia mũradi ũyũ, he tũbeca tũnini rutaga twa operation and maintenance. Twa ku maintain pipeline ĩyo nĩguo o mũndũ agĩe maĩ. Oho marĩ hamwe na atongoria kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Muga wa thũrimĩte waki wa tabarĩra itiganĩte cia maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno, akiuga nĩ gũteithĩrĩria kwarahũra ũrĩmi matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtiriha na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, na minista wa gĩthomo Migos Ogamba araroka kũrĩa Nyandarua mũthĩ igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo
aria marikitie kothi cia ufundi arutwo 500,000 nio mararikirie kothi ngurani thiini wa Nyandarua Polytechnic mari na itanya ria kuyandika mawira na ningi gukorwo makiarahura meikarire yao arugamiria thukuru ucio marori arutwo aria matanagia grade ingi mahotithie kuingira thiini wa university mahimbirie kothi cia wira wa moko kana ufundi na ni riboti tukwamukira kuma kuri mwandiki to Simon Igure mohoro-ini maitu maria mararumirira tuthie nja ya bururi na President wa America Donald Trump na Prime Minister wa kuria Ngeretha Sir Keir Starmer ni makomithitie thirikari ya Russia ni undu wa kurega kurugamia bara bururi-ini wa Ukraine makiaria geikaro-ini kia hamwe hindi icera ria Trump kuria bururi-ini wa Ngeretha riacio ni makinyiriirie ati ni meguthie na mbere guteithiriria thirikari Ukraine hari gukorwo ikigitira kiumia githiru. Trump ni akorirwo akianira ati thirikari yake ni gukorwo ikigathika mikana makiria kuri thirikari ya Vladimir Putin uria ukoretwo ari muthiritiwe no riu arauga ni akoretwo amumakitie ni undu wa kungathia kurugamia bara iyo. We've solved 7 wars, wars that were unsolvable, wars that couldn't be negotiated or done. The U.S. has done 7 of them. The one that I thought would be easiest would be because of my relationship with President Putin, but he's let me down. He's really let me down. It was going to be Russia and Ukraine, but we'll see how that turns out. But that turned out to be, I thought it might be among the easiest of the group, but we had settled just about every conflict. Riboti ya tuhingire mohoro maitu maitha riri matemo magukinyire ciehanda thaa 2 rucini. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtio wega ndagĩka 19. mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ingira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Jumia riu nekinyete tauni-ini yaku na irakurehera kiria wetia tauni-ini ya Nyeri, Murang'a, Kiambu, Thika, Kirinyaga na kungi kuingi, na wetia kindu urarihira wakinyirio na ungireherwo kiria utanetia ni urahe mweke wa gucenjia. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini nie jetagwo Moses Gige faida tupo. Twambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria weekend ino turaingira ngucanio citiganite cia kiurata cigukorwo cikĩũmbũra mbĩri iharo-inĩ citiganite ona kwĩna rũthuthuo. Na mukwa wa ngucanio ici tũgũtambũrũkĩrio nĩ Patrice Sembele. Cindano ma mũbira ma kĩũrata nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na magakorwo mahana to kĩrabu kĩa Skyride FC yako ikĩcemania na kĩrabu kĩa Rangers FC thaa 6 mũthenya. Kĩrabu nakĩo kĩa 11 Stars FC yako ikĩcemania na kĩrabu kĩa Samba Boys thaa 8 mũthenya. Kĩrabu nakĩo kĩa Homeboys FC yako nakĩo ikĩmenya no mũrugũkĩro ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa ũthaki wa mũbira na kuingiria bao na kĩrabu kĩa Young Stars FC thaa 10 hwaĩ-inĩ mũthenya wa kiumia kĩharo-inĩ gĩa Tumaini Stadium thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau. Gũkũ nakĩo kĩrabu kĩa Young Stars FC gĩcemania na kĩrabu kĩa Ndaragwa FC thaa 5 mũthenya. Kĩrabu nakĩo kĩa Aberdare Hunters FC gĩcemania na kũmenya no mũhiũkĩro ũrĩa ũngĩ Starshine FC thaa 7 mũthenya. Macindano maya magakorwo namo magĩthakwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mutaga Stadium. Kĩharo-inĩ kĩa Fahari Stadium kĩrabu kĩa Starehe FC yakona gĩcemania na kĩrabu kĩa Hippo FC thaa 5 mũthenya. Gũkũ kĩrabu kĩa Wazee United FC na kĩrabu gĩcemania na kĩrabu kĩa Fahari Junior FC thaa 7 mũthenya. Na muthia tumurike maumĩrĩra ma ligi ya UEFA Champions League.
kuria kirabu kia Newcastle United kiratungirio igutha thiini wa ngucanio yao ya mbere ni kirabu kia Barcelona kiharo-ini gia St James Park Hawaii. Newcastle maraguthirwo na bao 2-1. Bao 2 cia Barcelona cigifungwo ni muthaki Marcus Rashford, guku Anthony Gordon agiikie mweneti-ini ya kugiria maithori athaki a kirabu kia Newcastle. Thiini wa maumirira mangi, Manchester City marahingurire kimera giki na uhotani wa bao 2-0 magithakana Napoli. Monaco mararingwo na bao 4-1 ni Club Brugge. Guku kirabu gia Copenhagen gikinyitwo draw ya gufungana bao 2-2 ni kirabu kia Bayer Leverkusen. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini, nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM. Netha imwe hetukitie ndagika 23. Karibu sana muthikiriria na horo wa njohi no muingi muno uikuria Kirinyaga kuratuika njohi ni ranyuo na riu acio manyuaga makavo na to njohi kou ni horo wigie njohi na andu gukorwo magikua o muthenya andu gukorwo magikua o muthenya andu ni marakua ni tondu wa unyui wa njohi. Ni horo wa kiha tondu njohi tukoretwo tukiuga kuma miaka iyo yothe ndire yatuika ati ya aguteithia na mundu uri uramenyua agituikaga ati ndangihota kumi control agatuika ni muturire wa kiathukia. Riria murefi anyua njohi agakoma mutaro akaga kuinuka agethiagira kioro agakoragwo akomete barabara-ini onawe mwene tiwe wiguaga ruo tondu ake ciana ciake mutumia wake aciari ake aria maciaranirwo gutiri undu muritu kuria witu tagwetagwo rucini ukeragwo muru wa nyukwa kana thoguo akomete bara muriu atekwiigua atekwimenya ona ndari arathitũkana kana ciana ni thukuru irathie makoragwo barabara-ini tukeretie kuuga oro wa njohi tukarwa nayo no erarugwo no eranyuo na tugatura turi na Akenya megunite magetongia na mbeca cia thakame iria ciumanaga na Akenya aria angi gukua ati turaragwo ati ni kuri itura thiini wa gicigo kimwe guku Kiambu kuria Nyeri wako ni Nyandarua aria ati marathika andu 3-4 hari kiumia aria makoretwo makwite ni tondu wa njohi. Kwiruta muoyo mweri tukoretwo tukirwa no horo wa kwiruta muoyo tunine kaimana no kaine koritoe riu ni tuguthi na mbere na kwaria horo cio o muthenya nigetha tuhote gukorwo tukiririkania andu ati weru unywe njohi at your own risk. Tathikiriria county ya Siaya niwe rakorirwo ikioya mbeca iria nini muno iria twitaga own source revenue ni kungania kigina kiria o mathondekaga kuma kwi magoti kuma kuri motungata ma kuria Kware iria monganagia cia county ciao na ni mwaka wa kigina wa mwaka wa 2024-2025 Siaya iromoganirie ciringi milioni 436. County iria ngioete mbeca nini muno ni Machakos iroire gicunji kia 56 hari 100. Isiolo iroire gicunji kia 58 hari 100. Taita Taveta iroire ciringi kana gicunji kia 64 hari 100. Nayo Bungoma, Kisumu na Kakamega maroya gicunji kia 65 hari 100. Nairobi iroire gicunji kia 66 hari 100. Icio nicio county iria ciikite uru muno. Number 1 ni Siaya kana namba 1 ni Siaya, Machakos, Isiolo, Taita Taveta, Bungoma, Kisumu na Kakamega. Oro ndumwe na namba 6 ni county ya Nairobi. County iria ciikite wega muno ya mbere ni Kisii County iroganirie kigina kia gicunji kia 178 hari 100. Tana River gacokera na gicunji kia 33 hari 100 na Mandera gicunji kia 23 hari 100. Kirinyaga gicunji kia 23 na 2 hari 100. Garissa gicunji kia 20 hari 100. Vihiga gicunji kia 17 hari 100 na Thamburu gicunji gia 110%. Ucio ni mundu witagwo Margaret Nyakango, controller wa budget urakorirwa gitariria. No waigua county yanyu hau ya Nyeri? No waigua county yanyu hau ya Kiambu?
no county Kiambu na niguo gukoragwo na mbeca na utongari gutire kindu Kiambu county umenya atiriri Kiambu no Kiambu ni nguru Kiambu no na niguo marareke ngwira niguo maragithie makiunganagia igoti thaa ici kwanja ahuri biacara kuria Kiambu Juja matirona thayo ati no oi atiriri ni makoretwo na nikio ndakiona andu akanju kuria county-ini ya Kiambu makiungania igoti akora atiriri ku mundu athiaga gukoragwo 3 in 1 ni kwigirira na uranunga bara kora kwa matanka mundu aguthagwo kamwe ugakorwo we set ugathio thiete murimi murimi ni aguthagwo fertilizer na mbembe muhuko na kahukiria katwi ni uguthagwo kanguruwe ugira kamutiga ice no ketuge atiriri igite gucamaria na mundu murigu ngekenjira atiriri nyumana hau kugira mutigaire nguruwe rege ni ucenjia waria no kugeria gukempa wa Kenya no ni tukubatara gwetha ngiri 20 muthenya ra maraheo thia hau alafu ikama na cash ngakua wakua tukuruwe yani kwaje ukigithondeka biacara njega muno no njuri ati anyway ndio itubate na bagirie gabana witu no ukore ure mundu agikareithia uheagwo ga male kana na female ndu mundu agitindaga akirora eno ukirore ndori atiriri nduheagwo male na female heagwo kamwe gego giciarana atia muthuri ndwagitwara kwa mundu ucio ngene ibo gakimuria gakuneka ukoraga thuri kuma giko makihuha Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ũmũthĩ ndirĩ ika twĩna nasa Mary Wairimu itherero na nĩ kuma kũrĩ ũguo thibitarĩ-inĩ wa Santa Mokeno harĩ ũguo Mũrang'a. Mary witũ nĩ twarĩkia gũtheca BCG na nĩ twarĩkia polio. Tũcokaga tũgathiĩ harĩ vaccine ĩrĩkũ? Mwana arĩkia gũthecwo BCG na heo polio rĩ rĩu nĩ wamũrekereria ainũke. Ainũka rĩ nĩ tũheanaga appointment ya 2 weeks. Ĩno ya 2 weeks nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Ririkana ũkĩinũka wainũkire na kana kena pegi. Etigo nĩ ũndũ wa gũtinia gĩkonyo. Ĩni. Ũguo ndakwĩra ũke 2 weeks nĩgetha ndore gĩkonyo gĩkĩ rĩ nĩ kĩrahona nĩ kĩarwarire kana kĩhana atĩa. Ũguo at 2 weeks mwana arehwo ndore gĩkonyo kĩu na onawe mami rĩ nĩ batiĩ gũkũrora angĩkorwo wagĩte mwana na CS rĩ nĩ ngũrora kĩronda kĩu. Angĩkorwo wagĩte nomo rĩ onaho no ngũrora nyone kana nĩ ũrahona ũrĩa kwagĩrĩire. Ririkana nĩ kũrĩ atumia na magĩaga kĩndũ ta postpartum depression. Ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo batiĩ kũmenya kana mũtumia ũyũ nĩ arathiĩ na mbere wega ena iria mwana ũyũ nĩ arahũna. Maũndũ mau mothe tũmekaga at 2 weeks. Ũguo na tũtithimaga kiro ũgoka ngũthimĩre 6 weeks. Ũguo nĩ twarĩkia na ũhoro wa 2 weeks. Niĩ nĩ ndona kana gakwa nĩ kega mũkonyo nĩ ũrahona wega mami kĩronda nĩ kĩega iria rĩho hana depression. Ũririkane nĩ kũrĩ ona arĩa magĩaga pressure thutha wa kũgĩa mwana kana te pressure enda na ndĩgũkorwo ĩthirĩte mau mothe twĩkaga at 2 weeks. Kumanagia na hau rĩ nĩ ngũkũhe appointment ya 6 weeks na woka 6 weeks rĩ haha rĩu nĩho njanjo cianjagia rĩu wega. Nĩ uiguaga atumia makiuga ndathia wiki 3 tũrĩ haha he kaũndũ wa gwĩtaga bata mũno wa gwĩta kaũndũ getagwo postpartum depression. Tũrauga atĩa? Postpartum depression rĩ wanagĩa mwana wa boy ndĩnake Jeremy na kĩhinda kĩu wagĩire mwana ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa waneirwo kana kau rĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wathiĩ through rĩngĩ. Kwĩna so many changes iria ciokire. He mũtumia wĩ hau nĩ agĩa mwana na gũtirĩ mũndũ mũciĩ kana kararĩra ndangĩona ndagĩka ya gũthiĩ bafu ethambe ndangĩona ndagĩka ya kũrĩa nĩ mũnogu tondũ ona ndarakoma. Maũndũ maya mothe matukana rĩ mũtumia akagĩa stress. Agĩa stress nĩho wonaga mwana ararĩra mũtumia akarĩra. Imekuwa too much for her to handle. Lakini akangugaga harira
akona ore wakarora gaka mwana kage wakanzia kurira andu akamuru taru kwe hende a certain couple ya gorire handu na reke ngwire during clinics they were friends nona gakapero kauga ngai I miss this ukamarora imagine ukaiwa tongi na nä mokire na tå kä gä akana wega biå it was a CS thutha å cio nä mokire 2 weeks moka 2 weeks ndä ndanyitire kana kau that lady okire akä ngomera kä anjia kå rä ra she cried a lot kä må ria nä kä no å menye bado moko na må ndå å rä a wake må kuä kana akä njä ra marriage is a scam kä må ria where is scam njira hapana nyingi amenyaga å nä guo gå gaikara niä ndingäkorire daha ngimuria niki riu niki niä mwana å yå ararä ra hakuna mtu å yå ako tu kwa kiti ako kwa simu mwana ararä ra å tukå ndä ratinda njikarä te thä ndå ngä ona thaa ona ya gwä thamba ndä kä rä na må irä tu no må irä tu nä ngå må rekereria mwana ndä expect ithe wa mwana tå citeithanie nake but nä kama ye haelewi ngimuria nä å mwä rä te kä njå ria wa maitho kä rä wa rå thiomi ngå mwä ra ndä mwä re atä na nä arona angä korwo we maå ndå make no marathiä na mbere wega rä na niä haha nä guo ngiä kire rä me I regret this no tereke nginya ndetere athuri hanini do you know Nasmiri tukiaria icio gima mwega wa mwiri gutire handu ana kitu matwaragwo through ni ababa na maitu ati mwana kamukarera o gutire handu matekagwo through koguo ri rimwe ni saidaga na athuri itu mwena omwe mwena omwe ndarora kio gima mwega wega go side nao ru mwiri tu akirira mwiri tu so ni aririra muno na ngiona nigetha ndimuteithie ri no ginya njite muthuri ucio ni ndametire na tukiaria we had a session almost 1 hour tukiaria na thutha ucio magiuka mari akenu muno and I felt good kio tondu uyu ni ahotire kumukania ni kiramuthenia na kio nake akimwira ihi na nduru wekatia wanjira na kuma henda manjirie guteithania ri thutha ucio makoretwo mari andu akenu muno koguo no tukiuge clinic ya wiki igiri koragwo ria kurora mwana na na mbere na nyina asanti ni kutugi gukora miri ukugora thibitarĩ wa Santa Mo within wa Keno town along Murang'a Road yes gatho muno makiria na ni njitagwo Mbui wa Muturi ugima mwega wa mwiri ni kirathimo asanti ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega mathaa uramenyithio ni thaa imwe ikahitukia ndagika 34 guku kwa Inoro FM tuguthie kunyitanira na Mankush mena Reverend Zakaria Wandaro mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Mushie watu ginotana ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakaria Wandaro wathiomo ni ndio ndo itonete ndare Naivasha ku Naivasha ndiracemania na kigoci wa Waimiri muthuri uyu mugongoni na marari na muthuri ungi gwitwo Kaguka ni Wandaro na ni uyu matirari na George na wa my sister asa wa George ni ya ndaguriti wa my sister Bakasi haiya ndakura ndirari Naivasha nareke ngwire kigoci wa Waimiri arabundithirie maundu ndirona ta maroima kanitha githomo-ini gitu na ni nawe ni witwendete Ngai ithuĩ kwa Ngai tutikuma kaba mwena wa Ngai tondu anjirire atiriri ati tukarie mburi ya miruru ndarigwo riu miruru ri na miruru ni ya matumbi ni irai kana iyo ai ndariga uri mai muthuri uria ajezatia aracoka aranjirire atiriri urarega guthie kawikihi nie nginya ndirathi kioro ndirerora numa ndirona mama ndi mugima ni ngimari ne kigoci Waimiri mena Kaguka ngwira kwira athuri atiriri haria hothe mari niguo ni matige mburi cia athuri ri iturutagwo kia hinya niguo nona na wakeri iturutagwo ni ngia itutagwo ni mundu wina cio iturutagwo tondu iririgithanio andu mainukie kwao na gwaku nduri kindu niguo
wire kigoci wa imeri atiriri tondu na ndagutuma wega muno athuri a kiama mathaithe aria matari maraingira kiama kumathaitha no ti kumakuma ni arangomire muno kigoci ni arangomire ona ndaiguire kiugo kiu muthuri akirwo ati ndekuria nyamai na akirwo ati ni kihi tondu ndarutite mburi ngarigwo mundu atiga gutuika kihi ni kurua kana ni kuruta mburi kai gikuyu giacenjirie tiriri wa ndaro nie ngukite oro tondu nwarehe oro ngina ni ona thathu kuneneherwo ri gitiri giacenjia warikia kurua ri wi mundurume ni tikanona niguo ni tugitige kuhuriririo kiundu-ini kiria kia mburi tondu kaguka niwe kwanja urari muru muno muno na marari hari Naivasha njiri athuri atiriri haria hothe mari na tone maranjigua geriai kuha anake matonye kiama-ini no ti kumakuma na kumonie ta matari akiri na gwitaga muthuri wina mutumia na ciana ciake kihi maundu macio matikwagirira maundu macio matingioka wega Vandaro niguo no na guku gwitu kanitha-ini tukoragwo ndungikuma mundu aca kanitha-ini tutikumanaga ona tutihonokithagia andu kia hinya nakio kiama-ini ri andu ni matiga gukumwo na matiga ate mundu athi kiama ni tathie njera kinya ni aretigira ndakehie nike freedom yakio na ndagutuma gwi kigoci wa Waimeri umwire uguo ona mwira ndimwirite ri na ni muthamaki mwira ndimwirite ri neigua tabarire eno thengio muno ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. By the way tondu turaria ndeto cia Kiambu na itherũ ri ni oĩ marigitari ni magomire atiriri marigite tucoke turigitwo ni haiya marigitari ni magomire makoretwo me mugomo kwa ihinda ndiraiguire governor akiaria na akaria na ũrũrũ mũingĩ mũno na nĩ ngũgeragia gwethana na gĩkunga nĩgetha twĩre nĩkĩ kũrathiĩ na kũu Kiambu kana tuhe namba ya CC ona CC ndĩciria kidogo nake rĩ nĩonete mwaki gũtirathiĩ wega Kiambu county mathibitarĩ gũtirathiĩ wega kũrĩa gwitũ Kiambu town ndĩ harĩ Kiambu hospital andũ matirathondekwo marigitari ni magomire na ti hindi magoma acha ti hindi magoma we ta imagine Kiambu no menyete ne hindi andu maraumaga Machakos makauma Nyandarua makauma Murang'a makauma kundu gutiganite hindi kabo gwakoragwo kuo guthoka guthondekerwo Kiambu thibitari cia Kiambu ciari njega muno Gatundu level 5 hospital ona hindi gwatuikaga ati andu aria maroka na macuka matuneri na no hindi akabogo ri thibitari cio mani ciahetwo another different face no tuko andu ni mauga magaginya Murang'a taingira email-ini yaku hau wi urore miario iho ya governor kiario horo wigi maine na maundu macio kuria Kiambu wi nigetha tucoke turania atiriri hindi ria gwatuika ati ni kurahotekekaga motungata mau meko mbere ya kuongererwo nginya kigina na mathibitari magatuika ati ni makinyanirie ikiro hindi kuratuika nginya maika thibitari gutire no imagine thibitari ya muingi gugituika ati gutire na supply ya mai na rwaru na dawa na ugatuika nginya gutire arigitani na wa matangi ekaga uguo kauga ndaugo nie tabothikirie miario yake akiuga horo wigie marigitari acio na hii mambo ya kutishatishwa na ndio mimi sikubali na nilikataa. Niliambia madaktari wenye walikuwa wameenda mgomo, madaktari wengine wote nimewalipa, hata sasa na walipa waendelee na kazi. Kama wewe ni daktari wa Kiambu ukitaka kazi enda kazini, fanya kazi, tunalipanga mshahara. Lakini usidanganywe ati uende unakaa nyumbani ufikirie ati watu watakuwa wanakuja kuumia na kukufa wakati wewe uko nyumbani ati unagoma na nikulipe. Hata Mungu alisema ya kwamba wewe utakula chakula kwa jasho yako. Marajereirie guthondeka tumicemanio na union leaders, marajereria gwakia tumiaki na riu muthenya wa hwaĩ mararogota bloggers na nĩ ngwenerera njugi ũguo andũ a Kiambu ati inegene mwario na mitandao-inĩ ria bloggers mutigecirie inegene riu riumite o ũguo nduma-inĩ. Members of parliament, we know you are the ones who are sponsoring those guys called bloggers na ili muweze kuharibu jina ya governor. Haya riu ri
ngucokerere mĩario ya ũigue we arauga ndarĩ kĩndũ angĩrĩha oro naki no njũria atĩrĩrĩ gũtarĩ ndagĩtarĩ ũrutĩte wĩra ndagĩtarĩ no nginya arute wĩra nĩguo arĩhwo rĩu ehũra gĩthũri nao marĩgĩtarĩ mehũre gĩthũri no ũromĩra na rĩrĩ ti rita rĩa mbere tondũ wa matangi ndathiaga thibitarĩ cia mũingĩ rĩ nĩ arĩ na kava ya thirikari rĩ atongoria ake mena kava cia thirikari rĩ nĩ mararĩhĩrwo kũrĩa guothe mangĩenda gũthiĩ na ngĩrwara no athiĩ nja wa bũrũri rĩ no rĩu kĩrĩa kĩngĩtũma arũgame ehũre gĩthũri na marĩgĩtarĩ nĩ ũramenya nĩ makoretwo magĩteta mũno na marĩgĩtarĩ arĩhe matirĩ hĩndĩ mangĩiga mĩrothi rĩu rĩ kũu nĩ Kiambu na ti rita rĩa mbere harĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Laikipia hĩndĩ ya wathani wa Nderitu wa Mũrĩithi marĩgĩtarĩ makĩgoma rĩrĩ ti rita rĩa mbere harĩ kũndũ gwĩtagwo Kirinyaga County hĩndĩ ya wathani wa Anne Mumbi wa Igũrũ marĩgĩtarĩ makĩgoma mũingĩ noguo ũthiaga na mbere na kũmĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩgĩtarĩ magomete na ndimenyaga kana twahĩtire nĩ ku-devolve health na hii mambo ya kutishatishwa na hiyo mimi sikubali na nilikataa. Niliambia madaktari wenye walikuwa wameenda mgomo, madaktari wengine wote nimewalipa, hata sasa hivi nawalipa waendelee na kazi. Kama wewe ni daktari wa Kiambu, ukitaka kazi enda kazini, fanya kazi, tunalipanga mshahara. Lakini usidanganywe ati uende unakaa nyumbani ufikirie ati watu watakuwa wanakuja kuumia na kukufa wakati wewe uko nyumbani ati unagoma na nikulipe. Hata Mungu alisema ya kwamba wewe utakula chakula kwa jasho yako. Marajereirie guthondeka tumeshamanio na union leaders majereria gwakia tumiaki na riu muthenya wa hwaĩ mararogota bloggers na nĩ ngwenerera njugi ũguo andũ a Kiambu ati inegene mwarĩ ona mitandao-inĩ rĩa bloggers mutigecirie inegene rĩu riumĩte o ũguo nduma-inĩ. Members of parliament, we know you are the ones who are sponsoring those guys called bloggers na ili muweze kuharibu jina ya governor. Tathikĩrĩria njũria hau tu hatanathia ati members aka county council kũrĩa bunge ya kĩrĩa of parliament au members of parliament nĩguo ndoka nĩ bunge ya Kiambu kana nĩ bunge arĩa a national arauga horo wa Kiambu njũria atĩrĩrĩ national, sorry. Where did we lose it? Where did we start gambling na ugima wa mwiri? When did we start gambling na ugima wa mwiri? Gũgatuĩka atĩ torĩa Ngai atũraga muoyo Mũkenya wa kawaida agatuĩka atĩ rĩrĩa angĩenda ũteithio wa gũtuĩka atĩ nĩ akorwo akĩtuĩka nĩ arorwo rĩ atĩ no arathiĩ na mbere na gũkorwo ena ruo no harĩ ingĩ ethengi nĩguo kĩngĩ no menya nĩ thikũ cigana kuma rĩa marĩgĩtarĩ magomire 110 days. The governor has refused to meet the doctors, address the issues of the doctors, and for the last 4 months we've had hospitals in Kiambu operating with a skeleton staff, so many services not being offered. Ni andũ nĩ marorwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa situation ĩno ũguo gũikarĩte. Korwo no kũhotekeke mwaranĩrie na nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke wa gũkinya mũthia na nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere ũrĩa kũrahana. Ũgakorwo nginya ũraheo discharge by force hĩndĩ ĩyo ndũrĩ mũhono nginya wonio matharau nĩ manasi maraturora magĩtũingataga kĩa hinya tondũ ũrerwo ũthiĩ mũciĩ na ndũhonete. Ndĩraigire ndirahuha mũndũ ndĩratangatha mawĩra mau mothe. Gakundi kanini kama ndagĩtarĩ anini arĩa meĩtaga union matigire wĩra twete ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũtigĩrĩra twama replace kana wĩra ũrĩa mararutaga twandĩka mandagĩtarĩ angĩ akũruta wĩra ũcio. Nĩoke ĩthikĩrĩrio maiguĩke mateta mao na nĩgetha maikarathi na thirikari maranĩria maiguithania ithuĩ tũrĩ raia ithuĩ tũrenda twathiĩ thibitarĩ tũgakora ndagĩtarĩ nĩgetha tũgathondekwo andũ aitũ matige gũkuĩra kũu. Tuonete county assembly kĩandresi ũndũ tutionete governor wa matangia kĩandresi ũndũ na twakĩrigwo atĩrĩrĩ marenda andũ igana makue. Aya Sharuthi Ejefu Ohana atia Nĩndĩ mwega biũ. Kũrĩa Kiambu kwanyu nĩkĩ gwathiĩ? Kiambu gũthiĩte o wega ũguo ũratangatha tondũ nĩguo kũragĩthiĩ. Ndaigua motangatha hau kaunti irogotete mbeca nyingĩ biũ ndarigwo. Ndũnagweta Kiambu handũ na he hĩndĩ kũraheanirwo kĩheo governor rogotete mbeca iria nyingĩ piũ na akwatuĩka nĩ akĩrĩtie mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciũnganĩtio ci own source revenue. Anyway iganeyo thibitarĩ gũkinyiria rĩu Jeff magomete thikũ 110 na nĩ tũthiĩte thibitarĩ-inĩ icio thĩinĩ na tũgakora gwĩtangĩko kĩnene mũno thĩinĩ wa thibitarĩ. Nĩ ndiramenya harĩa hihi kũringana na ũrĩa MCAs marauga kana ũrĩa governor arauga atĩ nĩ kũrakorwo gwĩna MP maraingĩrĩra kuga kwandĩkwo thibitarĩ ti kwega na thibitarĩ ti kwega Kiambu. Andũ aingĩ nĩ arĩa marateta
na nĩ niĩ ndĩrekĩte interview cio wathaka mũrwaru akiuga mũndũ araheo rũtha mbere arathiĩ ũkerwo okorwo ndũgweterera rĩrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoneka gũka gũgũthondeka no uinuke koguo andũ aingĩ nĩ arĩa matarathi thibitarĩ cia Kiambu na ndagĩtarĩ mehũranĩire gĩthũri no tongoria wa Kiambu gavana arauga ndagĩtarĩ no nginya igũcoka wĩra nayo union yugĩte hena maũndũ matatũ tũgĩtara maugĩte ũhoro wa promotions iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheanwo kana iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheanwo number 2 magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩririka ũhoro wĩgiĩ maũndũ mao ma policy cia insurance yao ya gũthondekwo ya mandagĩtarĩ no cio ũngĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ mĩcara na maũndũ ma internship tondũ internship arĩa makoretwo kuo makĩrigitana thibitarĩ-inĩ cia Kiambu nĩ interns arĩa marehetwo nĩ mathibitarĩ marĩa mokaga marĩa matũmaga arutwo ao gũka gũthomithio nĩ mandagĩtarĩ koguo kũndũ kũingĩ ũrathiĩ ũgakora nĩ interns acio mararigitana na kwĩna mũhwa ndirĩ ndĩrawĩkĩra mũkonde atĩ arĩa interns arĩa mararehetwo nĩ mathibitarĩ itekwamba kũgweta kwa ihinda rĩrĩ atĩ nĩ meheretio ndiĩkĩrĩte ndeto icio mũkonde no nĩ tũkũrora no mathibitarĩ ma Kiambu kwĩna thĩna ũngĩ ũna thibitarĩ cia Kiambu nĩ arĩa magĩrĩire nĩ gwathwo kana gwathana gũtuĩkĩte kana kaunti ĩna andũ marehirwo kũrora arĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo marũgamĩrĩire thibitarĩ na koguo gakora ũngĩthikĩrĩria arĩa mekuo maugaga matiũĩ marenda kwĩrwo kana magĩrĩirwo kwĩrwo no tondũ administratively ũrĩa yagĩrĩirwo thibitarĩ yagĩrĩirwo nĩ gwathana kana gwathwo hena mũndũ ũngĩ waigirwo hau mbere wa kũrora aya marũgamĩrĩire mathibitarĩ mao na koguo nginya gwathana thibitarĩ gwakorwo gwĩ kũritũ mũno na thĩna ũcio nĩguo bado ũrehete thĩna mathibitarĩ no mũcemanio-inĩ andũ nĩ marerwo nĩ kũrarigitanwo mũcemanio-inĩ nĩ tũrerwo nĩ gwakĩtwo mathibitarĩ 35-36 na nĩma macio nĩ make macio wa structures ciothe nĩ njake na nĩ yoneka na ikahakwo rangi mwega mũno no kwĩna gathĩna hihi ona ningiuga tawe wathani wa Kiambu county na union nĩ mabatiĩ gũikara thĩ maiguithanie na ndĩronete ngwatanĩro ĩngĩ yaumĩra ya arĩa marũagĩrĩra ihoto cia ũmũndũ meĩtaga bunge mashinani marauga nĩ mekumĩra gũthiĩ kwĩra hihi narĩ korwo harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka hau gatagatĩ iguithanie county wathani wa county na union ya thibitarĩ nĩguo thĩna ũcio ũhonete kũhorera na ũrigitani ũcokererie thĩinĩ wa mathibitarĩ ma county ya Kiambu. Wauga nĩ thikũ igana rĩmwe rĩa 10 andũ acio makoretwo magomete? Nĩ tũraranĩirie na secretary general wa union ya ndagĩtarĩ region etagwo Bill Mũriũki nĩ araconfirm twarĩtie nake hĩndĩ ĩyo on Tuesday hĩndĩ ĩyo yarĩ 107 days rĩu tũtigithiĩte Tuesday Wednesday na ũmũthĩ nĩ Friday ũguo we are in 110 days kuma hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ cia Kiambu ciagomire no kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio nĩ wathani wa county gũtuĩkaga nĩ gacunjĩ kamwe kanini atĩ kagomire ka union harĩ mandagĩtarĩ 300 arĩa mandĩkĩtwo wĩra Kiambu kũringana na CEC augaga nĩ maripurĩcĩte ndagĩtarĩ arĩa othe makoretwo magomete na statement ĩrĩa ĩrekereirio nĩ CEC nĩ ugĩte already nĩ mandĩkĩte ndagĩtarĩ angĩ erũ 79 of them ũguo aya angĩ othe na nĩkĩo gavana araria akauga angĩkorwo ndũgũcoka wĩra ndũkũrĩhwo ũguo hihi no korwo makĩrĩ process-inĩ ya gũkĩandĩka mandagĩtarĩ angĩ erũ aya othe a union makĩkorwo hihi nĩ megũkĩeherio. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga buroga ici rĩ buroga ici irarĩhwo no ndiũĩ na ndigwĩte ndikwaria ũhoro wa buroga tondũ ndikĩrĩ mwandĩki wa mohoro no nĩ kũratuĩka atĩ kũrĩ andũ marerwo mandĩke maũndũ negative nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ mwandĩke maũndũ negative ma county ũguo makambĩrĩria na ũndũ ũrĩa wonekire thibitarĩ-inĩ wa Gaciĩ harĩa mũtumia okire kũherwo mwana kĩhingo-inĩ hau nĩho nani ndaiguĩrĩire ũndũ wa mbere atĩ kũrĩ na ambunge mara stage manage
situations cia mathibitarĩ ma Kiambu atĩ nĩguo kuoneke gavana ndararuta wĩra. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũiguĩra ũguo. Gũtuĩka atĩ hena mbunge maronekire makĩrehe mũrwaru ũcio kana mũtumia ũcio wateithĩkaga, gũkorio angĩkorwo nĩ arateithĩka hau nĩ wokire nginya na tawa kũmũrĩka atĩ mũtumia akĩheo mwana na mũtumia ũcio ũguo. Hau nĩho ndaiguĩrĩire ũguo, no niĩ ndigwĩte na hihi interest ya mũmbunge arĩ gũka kuga ũguo nĩkĩ ũroga ũcio ndĩka ũndũ wĩgiĩ mũndũ mũrwaru egũteithĩka nakĩ. Rafu angĩkorwo nĩ andĩka-rĩ mũrwaru ũcio eho, tondũ ũcio akĩheagĩrwo mwana ngĩti-inĩ-rĩ nĩma nĩaheirwo mwana na nĩainũkire kwao na nĩtũmũĩ. Hihi tũkarigwo mũmbunge araingĩrĩra hau atĩa kana broga igũteithĩka nakĩ ciandĩka. Tukuragia hihi tondu angikorwo gutire na marigitari ndawa cio hĩndĩ ĩrĩa ũratuĩkania matũra ma kũrĩa Kiambu thibitarĩ-inĩ nĩ kũrĩ na ndawa cia kũigana? Harĩ kaũndũ tũngĩka simple. Angĩkorwo gũtirĩ ndagĩtarĩ ũrĩa kuga kũrĩa ũrwarĩte nĩguo kũnengera mũteithĩrĩria wake na athiĩ pharmacy ũnengerwo ndawa-rĩ, ũngĩthikĩrĩria mĩario ya aikari a Kiambu maugaga ndĩrerirwo thiĩ ngagũre ndawa. Nĩndĩrerirwo thiĩ ngagũre ndawa, no woka kaunti nĩtuonaga ta rĩu hena statement irarekereirio thikũ ithatũ thiru ya atĩ Kiambu nĩ kwarehwo ndawa na tũkona magotoni ma ndawa. So no tũthiũrũrũkire rĩngĩ weekend, no tũthire rĩngĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ macio tuone kana kwĩ ndawa. No kũringana na statement ĩrĩa ĩrutagwo nĩ kaunti maugaga nĩ gũkoragwo na gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa ndawa thĩinĩ na ikoragwo ikĩreplacewo immediately arĩa marũgamĩrĩire mona nĩ ciahotoma kana nĩ ciahũthĩka ciathira. Na nĩ marĩ na system atĩ ya gavana wabici gwake nĩ aramenya ndawa iria i thibitarĩ fulani na ciaheanwo na ciatirũka nĩ akoragwo akĩmenya. Ũguo nĩyo system ĩrĩa mahũthagĩra kana ĩhũthagĩrwo mathibitarĩ ma Kiambu. No gũkinyĩria rĩu wa mbere gũtirĩ na andũ aingĩ marathiĩ thibitarĩ cia mũingĩ Kiambu tondũ nĩ maramenya gũtirĩ na ũrigitani ũrathiĩ na mbere. Ũngĩthiĩ ĩmwe ona ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie ũrathiĩ mũndũ akaheo ũkandĩkithio na ciringi 100 iria cia kuoya kandi, wandĩkithio na ciringi 100 harĩa wagĩbatiĩ gũthiĩ kwandĩkĩrwo ũkerwo weterere kana ũgakora nĩ nurse ũgũkorwo wĩ hau. Okorwo ti ũguo agagĩkwĩra no ũthiĩ ũke rũciũ kana ũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ. Ũguo ũhoro wa ndawa ndikwamba kuga kana nĩ kũrĩ, no nĩ gũkoretwo na complaints cia atĩ gũtirĩ na ndawa mũndũ arerwo athiĩ akagũre. Thank you. No rĩrikana rĩrĩa twarĩ na gavana nĩ atũria ũhoro wa system na agĩtwĩra rĩu atĩ ũhoro wa ũici wa ndawa itikaiywo rĩngĩ. Nĩ rĩrĩa twaririe nake haha-rĩ ũguo gĩkunga kũrakĩria ũhoro wa system-rĩ nĩ augĩte atĩ ĩnayo atĩ egwake nginya ũrĩrĩ no ahote kũhũthĩra laptop yake ahote nginya kũrũmĩrĩra ndawa iria ciaigĩtwo nĩ gwatuĩkaga cingĩraga igacoka ikauma na gũtarĩ na ndagĩtarĩ-rĩ, gũtarĩ na ndagĩtarĩ aracirorera thibitarĩ twetwo weke atĩa ona gũtarĩ na ndagĩtarĩ. No rĩu mũkenya we mwene nĩ wao na mũkenya ũyũ tũrarũĩrĩra nĩ ũrĩa ũtũraga gũkaumĩrĩte gũthiĩ kuganĩrĩria na akĩraga aya nĩo gĩkunga nĩyo Jeff we amba ũhurũke akĩhurũkana nĩ gwakĩa na githĩ titumĩre tũthiĩ tũgatetere andũ me harĩa gĩtarũ. Nĩkĩ meka nao gĩtarũ harĩa mũtego nĩ harakorwo interchange hau barabara yako hau ĩrĩa nene no gĩcagi gĩtagwo mũtego hau gatagatĩ matigĩtwo mahingĩrĩtwo matirauma nginya na magũrũ tondũ contractor arakire rũthingo rũrahumbĩra rũgoka rũkahutia rũthingo rwa nyũmba yaku. Ũguo gũtirĩ bara hau hatirĩ bara maikaire hau ũguo gekaĩra ndi niho ndathi kũrora ũrĩa hahana nĩguo tũkĩmũrĩke ndeto mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũkũnjĩra ũrĩa mũkuonana kũu? Sawa. Thank you very much. Rĩu-rĩ gĩtwambe tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ tondũ rĩu nĩ ndeto cia kĩeha icio. Rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rũna mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire.
ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, MyMobi na KUSOT. Kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya nahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Wĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya *531# o rĩu tu KUSOT. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Twĩre ciĩgiĩ WeGo turauga rĩu nĩ kwĩbanga, nĩ gũthiĩ bila hustle, nĩ gũthiĩ kuo wĩna ũigĩrĩrĩki, wĩ mũndũ mũkenu ũtegwĩtigĩra, na nĩkĩo tũrakwĩra WeGo. Ĩno nĩ app ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩguo rĩrĩa ũrenda ngari, rĩrĩa ũrenda gũthiĩ kuma handũ nginya harĩa hangĩ, ũgatuĩka atĩ we ndũrĩ na maũndũ marakũgia mũtwe. Ta thikĩrĩria, ũngĩ-download app ya WeGo nĩ ũkũhota gũtungatĩrwo. No ũcio ũrenda gũtwara handũ, nĩ igongona ũgũthiaga na nĩ ũrenda ngari, nĩ mũndũ ũkwendaga kũgera airport, nĩwe ũrathiĩ airport, no wandĩke ona kiugo WeGo utume gwe 2425. Turauga WeGo, let's go. Ndarora mwanake ũyũ twĩna akĩhanda mũiguĩra thaa nyingĩ mũno. Ũyũ mwanake mũnini ũyũ nĩkĩeka nĩkĩeka ndĩrona athũndĩtie mĩndingo ndagĩũkĩrire tene. Atĩrĩ, no menya rĩmwe rĩ mona atarĩ kawaida. Mũndũ tokĩraga mathaa marĩa tũkĩraga rĩ, eciragia nĩ kawaida, no reke ngwĩre wokĩra mũthenya wa mbere wa kerĩ rĩ. Gondori, wĩhũmĩrĩrie brother. Na ũmenya mama no athiĩ uge nduma wĩra-inĩ. Tuyasa madangigĩrĩra ngondo na ndagĩtarĩ amwĩrorere. Wĩhũmĩrĩrie brother, ĩtagwo adulting. Nende the highway to mama na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wehia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matinge ya watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itinge ni nawe hia nowe wiki wahota ndirĩ na Habas, hatiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, tũkwamba gũikĩria oro hanini na tũgĩikagĩria hanini nĩ kũnyita ũgeni ndagĩtarĩ witũ, ndagĩtarĩ ũrĩa tũkoragwo nake mahinda kwa mahinda. Karibu sana doctor. Thank you. Kwarwacha. Ndi mwega biũ. Good morning Jeff. Morning. Reke njuge nĩ ndakena mũno gũkũmũkora mwĩ sawa. No mũthĩ mũcangararĩte. Nĩguo mũndũ endaga rĩrĩ. Timumu. No tene nyoks. Ũtakinyĩte nginya mweri 20. Na gũtukania ndirĩga kũrora. Ciũkaga itinĩ irio mita-inĩ. Do you live in Kenya? Niĩ ndiroraga by the way. Tondũ mathirĩ marĩa ndĩna mo rĩ, ndatigĩrio ngiri igĩrĩ rĩu ndathi kũrora ciaku. Ndatigĩrio ngiri igĩrĩ ndĩ sawa. Nĩ wega nĩ kũmũria kĩũria kĩu tondũ ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ kana sawa. Tondũ reke ngwĩre angĩkorwo he wiki ĩharũrũkagia andũ nĩ wiki ĩno ĩkoragwo ĩ njũru mũno. Ĩkoragwo ĩ njũru mũno. No rĩu rĩ twĩragwo kũiganĩra. Kũiganĩra nĩkuo gũtũma mũtũrĩre ũhũthe. Yes. Karibu sana. Murang'a nĩ kwega? Murang'a nĩ kwega. Nĩ tũrutaga wĩra biũ. Tũtungatĩire mũingĩ biũ na ngakena mũno tondũ station ĩno rĩ nĩ mwĩkaga wega gũthomithia andũ. Tondũ feedback ĩrĩa hetwo kuma ndathiĩ wĩra Tuesday tondũ Monday ndakĩrĩo gũkũ to your sister station TV. Andũ nĩ makenaga mũno tondũ he maũndũ maingĩ mũno twaragĩrĩria haha na andũ mũndũ akemenya ndaramenyaga ena thĩna no akamenya ena thĩna no ruona harĩa hena bata mũno rĩ nĩ kũmenya kũrĩa megũthiĩ gũteithĩka. Yes. Tũkorwo tũkĩaria na ndagĩtarĩ Jane Keruthi kwaria ciĩgiĩ ũgima mwega wa meciria. Rĩu nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina arĩ haha atũthomere mohoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Shesheni hakuhĩ nawe.
Inoro Oroshine. Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba araroka kũrĩa mwena wa Nyandarua igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa marĩkĩtie kothi cia wĩra wa moko kana ũbundi. Na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa Nyandarua Polytechnic nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ mwena ũcio arĩa marĩkĩtie gĩthomo gĩa secondary no ĩndĩ makaga ũhoti kana grade cikũmaingĩria mathukuru ma university makorwo magĩthiĩ kwĩruta kothi cia wĩra wa moko mwena ũcio. Na nĩ Simon Igure ũrarũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio Kĩirũ Kĩmani augĩte makoretwo magĩthomithia kothi ta cia ũbundi wa thitima, maĩ, mahiga, mbaũ na ũrĩmi. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩrĩa rĩa kerĩ kuma thukuru ũcio wambatĩrio ngathĩ na gũtuĩka wa kĩbũrũri. No mwandĩke kana mwana ndũkamũige nyũmba ugage atĩ ũyũ nĩ agũire, mũrehe cukuru yothe wa kothi wa moko nĩtũkũhota kũmwatacha handũ hega harĩa akũhota kũgĩa na skill nĩgetha atige gwĩtwo rĩtwa rĩu atĩ nĩ school dropout, agĩe na rĩtwa rĩngĩ tũkũmwĩta bundi wa thitima, bundi wa maĩ, bundi wa science. Arĩa magũkorwo makĩhumbwo thũmbĩ maugĩte kothi cia moko cirĩ na ũguni mũnene kuona mũndũ no andĩkwo wĩra kana eyandĩke we mwene. Nĩ tondũ kothi cia moko thaa ici nĩ irateithia andũ, to nginya ũthiĩ handũ ofici ũkandĩkwo ũikare thĩ. Ũguo niĩ no himize airĩtu arĩa me thutha marathoma makorwo makĩ embrace kothi ciothe. Gũtirĩ wĩra wa mwanake kana wa mũirĩtu nĩ tũcokete kuona ũguo. Ũguo bata nĩ handũ ũrathiĩ no kona ciringi yaku na ũgacoka gwĩjitegemea ona gũteithia society. Ndĩrathomagĩra kothi ya diploma in civil engineering na ndĩ mũkenu mũno tondũ graduate kothi ĩyo ndĩramenya mĩeke ya mawĩra nĩ mĩingĩ mũno tondũ ũthomeire kothi ĩyo wĩna mĩeke 16 ya wĩra. Oho aciari nĩ morĩtio kwaga kũiga ciana mũciĩ na makĩria arĩa matigĩire gĩthomo thukuru-inĩ cia mũthingi kana secondary ĩndĩ matigĩrĩre nĩ mathomera kothi cia wĩra wa moko makĩria mũno airĩtu. Mũrutwo nĩ okaga we arendwo kũ join college no nĩ tũmũtirithagia through that office. Passion yaku tukamĩetha. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nao onjoria kũrĩa taũni-inĩ ya Murang'a nĩ maheanĩte mendekithia mao morĩa mangĩenda kũnyihanyihia ũgwati wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda na kũrehe hathara nene. Marendekithia ngari cia ũkui wa mĩrigo ikĩgamĩrio barabara-inĩ njerũ ĩrĩa yerekeire harĩa mocarĩ-inĩ itekũgerera barabara ya tene ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ no kunderu gũgĩkwĩrwo nĩho mĩtino ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra kaingĩ. Victor Kĩnuthia nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa rũgongo rwa Murang'a. Gwĩkĩrwo rami gwa barabara cia taũni ya Murang'a hamwe na matũra marĩa marigicĩirie gũthiĩte na mbere kwambatĩria ikĩro cia wonjoria. Imwe cia barabara ici ciĩkĩrĩtwo rami kũgerera mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa barabara rwa Kura. Tarĩu kuma bara ĩno nuona kuma hatũrĩ gũthiĩ nginya MTN nĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno ĩgĩkahutio nginya na icembe gũkũrũrũ kwa ikaraga mũno na rĩu nĩ ũkuona rĩu nĩ kũndũ kwega mũno. Onayo thirikari ya kaunti rungu rwa mũbango wa Smart City hamwe na bengi ya thĩ no cinyitĩte itemi harĩ gwĩkĩra barabara ici rami. Tũgũcokia ngatho mũno tondũ for now rĩu nĩ tuonete barabara cia taũni nĩ njĩkĩre nyingĩ rami na kũrĩa itekĩrĩtwo rami nĩ ciĩkĩrĩtwo cabros na nĩ tuonete tũgĩthiĩ wega, nduthi citũ itithũkaga mũno rĩu nĩ kwegega ti ta tene ũrĩa waikaraga. Mũhũri wa biacara gũkũ Murang'a town na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa rami ĩno, nĩ tũreheire customer aingĩ harĩa matangĩahotire gũka mbere gũtarĩ na rami. Ona kũrĩ o ũguo mũingĩ nĩ wendekithĩtie ngari iria nditũ kwagaga kũgera taũni-inĩ ya Murang'a mũikũrũko-inĩ wa Posta kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara. Nĩ kuma harĩa Posta kũingĩra ũguo nginya taũni ya Murang'a ũkakumĩrĩra ũguo nĩ gũkoretwo kwĩna accident nyingĩ na twĩna njĩra ĩrĩa ĩgerete harĩa ũtanakinya Posta na nĩ yekĩirwo rami Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na koguo no twende kũ request ko no kũhoteke njĩra ĩyo ko nĩyo ĩrĩgeragwo nĩ ngari mũno ici nditũ ta marori njĩra ĩno ya mocarĩ. Rĩtwa makwa njĩtagwo Lawrence Maina wa Kĩnyua. Niĩ ndutagĩra wĩra Hathirgate wĩra wa Shushain no nyende marori mageragĩre ya mocarĩ ona ngari cinene cia migukumi cigeragĩre ya mocarĩ nĩgetha tũhote kũruta wĩra tũtena stress na tũtena hahu. Ona thengia wa barabara ici gwĩkĩrwo rami kũrĩ ona maũndũ matiganĩte marĩa mũingĩ ũrenda marũmbũiyo. Na ona ikaria gũkũ nĩ tũkoretwo na challenges nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo insecurity. Koguo ũhoro wa matawa wĩkĩrĩrwo mũno nĩ county government. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
na waikaria itura ria Shakareri muhaka-ini wa icigo cia Karaũ kuria Nyandarua na Girigiri na Ikuru ni marurunganite magitetia kuongereka gwa ciiko cia wikina njuragano ya ica ikuhi iratungirio mutumia uratunyukithirio muoyo wake thutha wa gutemangwo ni andu matoikaine. Riu aikaria mwena ucio ni mahinyiriirie honge cia ugitiri ithie na mbere kuhitana na aria marakuruhanire na ngero iyo. Mutumia jirani witu orage tugathecangwo na tuhiu ruo rwa uritu nikio tuhingite barabara turenda kihoto gitu tuiguo ni thirikari nigetha uragani ucio na uru ucio wi guku uthutheke twetia maundu mothe thirikari yothe yuke guku ituteithie tondu twina thina muingi nginya irabu guku ni twarega nginya irabu tondu kuu nikuo maroka kwihitha irabu-ini nigetha meke mawaganu ni twarega twauga kwanja guthio na guthi na mbere irabu ihingwo na niguo twauga. Ningeomba vitengo vyote vya serikali viingilie kati vinue security. Again kuna hivi vilabu kidogo kidogo hapa. Hizi vichoroshoro vinastahili kufungwa. Ukiangalia sasa yale mambo yako hayafai. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rĩu tũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njuguna nake Werwa Mwangi atũtonyie ndũnyũ-inĩ tũmenye ũrĩa thũgũrĩ ihana athiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩ rwambĩtie cikaro cia gũthikĩrĩria mawoni ma ahũri a biacara megiĩ mũtaratara wa ũrĩhi wa magoti bũrũri-inĩ. Cikaro icio irongoreirio gũkuruhania ahũri biacara othe gũtigĩrĩra nĩ mahĩmbĩria mũtaratara wa ũrĩhi wa magoti. Cikaro icio irongoreirio gũkuruhania ahũri biacara othe gũtigĩrĩra nĩ mahĩmbĩria mũtaratara wa ũrĩhi wa magoti. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũngania wa magoti KRA Nderitu Mũrĩithi akinyĩrĩirie kũhũthia mũtaratara wa ũrĩhi wa magoti bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũkũgucĩrĩria anene ya Akenya ũrĩhi-inĩ wa magoti maya. Relying on technology to create ways in which you pay from the comfort of your desk. The step that is remaining in terms of the journey to predictability is about the annual finance bill. But you have also seen this very last finance bill, the amount of changes introduced were fewer. And we expect progressively for the changes that are introduced year to year to become less and less. Ngorono ya wonjoria. Nao akombithania a mbeca kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ mandĩkithĩtie gũkũra kwa rũhonge rũrũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Mwandĩki witũ mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru Ngige wa Nyamũ arĩ na ũhoro makĩria. Kũringana na obithaa mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa motungata ma mbeca nenda-inĩ Kevin Mutiso, Akenya arĩa mandĩkithĩtio na makoretwo makĩamũkĩra ngombo cia thimũ maumĩte kuma Akenya 600,000 nginyagia Akenya 3.3 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na ingĩ ao makoretwo magĩetha ngombo ici kuonereria harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na amwe kwambĩrĩria mawĩra ona gũtuĩka ugĩte kũrĩ na ũritũ wa gũcokia ngombo ici harĩ gĩcunjĩ kĩa 20% gatagatĩ ka arĩa marakomba. The question now is, are they financially healthy? 27 million Kenyans in the bureau are people who have taken some sort of credit facility. Kĩgomano-inĩ kĩa anyiti itemi mwena wa Naivasha gatagatĩ ka honge itiganĩte cia ũkombithia, kĩgomano kĩrĩa kĩrehetwo hamwe nĩ rũhonge rwa ũthũrimi rwa Metropol, Sam Omukoko kuma rũhonge rũu augĩte gũkinyĩria rĩu mandĩkithĩtie andũ milioni 27 arĩa manoya ngombo. Many people are becoming indebted, 2-3 loans per month from digital lenders, from banks. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ngige wa Nyamũ. Ngorono ya wonjoria. Na riboti iyo ya mwandĩki witũ Ngige wa Nyamũ nĩ ĩratũtirĩhĩra marĩa tũgũkũmathĩire metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria mũthenya mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM.
Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nida kunyita ugeni muthikiriria wa Inoro FM na riu tombe tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora ma indo citiganite maregariura tukanjiriria thoko-ini ya makutano kaunti-ini ya Kirinyaga kuria endia a mboga mwena ucio maratutariria uria marendia mboga ciao mahinda-ini maya. Murage Steven wa Gicoki ginyeni thoko ya Kagio Ngurubani na makutano na ziki oge thiringi 10 thoko ma anti asendi takona asendi ni thiringi 10 nyeni muthemba mucaina ni thiringi 10 nyeni muthemba matumbo ni thiringi 10 ndina managu maramaru ma kienyeji ciringi 10 managu ma githungu ni ciringi 10 na thoko mena ya kawaida ciringi 10 thukuma ya kawaida na ya 10 si ruta mwena wa Kagio. Ni riboti ya Murikitu Johnson Mureithi. Tuhiuke nginya thoko-ini ya Keno kaunti-ini ya Murang'a kuria tray imwe ya matumbi irendio gatagati ga ciringi 390 na ciringi 420. Kilo imwe ya nyama ya ng'ombe ikendio ciringi 650, nyanya kilo imwe cirendio ciringi 80, gitunguru kilo imwe kirendio ciringi 130, kitunguu saumu kilo imwe kirendio ciringi 490, kilo imwe ya mucere irendio gatagati ga ciringi 155 nginyagia ciringi 240 kuringana na muthemba waguo. Kilo imwe ya cukari irendio ciringi 160, mutu wa ngano kilo 2 urendio ciringi 164, mutu wa ngima kilo 2 ukendio ciringi 149, namo maguta ma kuruga kilo 2 makendio ciringi 660. Ni riboti ya Murikitu Joseph Wachira. Tuhingire thoko-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria njahi kilo imwe cirendio ciringi 200, ndego kilo imwe cikendio ciringi 200, mboco cikendio ciringi 180, mboco muthemba wa yellow beans cirendio ciringi 150, nacio mbembe nyumu kasuku ga kilo 2 cikendio gatagati ga ciringi 140 na ciringi 150. Ni riboti ya Murikitu Salome Murugi. Na macio ni mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini. Tuonane thoko-ini ingi. Nie njitagwo Weru wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Jumia, Kenya's #1 e-commerce app, wina mweke wa kugura indo nyingi original ta TV, thimo, nguo na indo ciothe cia grocery wa thogora bacira muhuko waku. Hura 0711 011011 kana udownload app ya Jumia. Hihi ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini? Ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu iria igitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega, guthukio kwa riera, gutemwo kwa miti, kuhinja gwa tiri, guthukangio kwa imamo cia nyamu cia githaka, ona miturire andu aria maikaraga hakuhi na mititu, kugia na ng'aragu, ona muiyuro wa maĩ no ihote kugiririka. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo Africa Champion of Trees Awards, iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wiyandikithia no urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa 9 mwaka uyu. Cerera Africa Champion of Trees Awards.org. Thaa 2 na ndagika 14 mathaa kwa Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Bas, akitwambe tucokererie na Jane na ndagika nini muno ri. Tatwire mathina maya twauga kana mathina mara twagwetire last week ri ma meciria ri. Kaingĩ na kaingĩ marehagwo nĩ kĩ tondu no watwirire andu aingi muno mena mathina ma meciria kana ni besha kana ni family kana ni wira kana ni thukuru kana no pressure cia muturire. Riu ri Jeff ri ni thengio muno ni undu wa ona kunyita ugeni ringi. Ketuke uhoro wa mathina ma meciria kuria maumaga maita maingi njugaga nona njara citu gwiciko cihanaine
cihana ciganaine uguo niguo tumbitwo twi different koguo he mundu ngigia na thina wa meciria muthenya wa umuthi kana one kiundu traumatizing especially regi uthi wone no wona mutino wa barabara ukihanika andu mathia into a state of shock na trauma andu acio mona no makorwo mari aingi no gukora he mundu wahota ku manage emotions ciake tha icio koguo ndu ucio nduna muhinyiriria na kwi mundu utangiona toro utuku ucio tau ira ndai na conversation na mutumia ungi my colleague aranjira atiriri athire etitwo mundu wa family wao erutite muoyo anjiraga for a whole week kuringana na uria onire mundu ucio ikarite no guo ukora mundu ni eita ni ekunja uguo riu bica icio onire citiathirire na in fact abidire ginya athie hakuhe therapy niguo kiundu kiu ahote gukopa na bica icio nire uguo niguo meciria maitu mako mahana kwi mundu ungiona kiundu ahote kwi manage maybe within hours or within days na kwi mundu ungiona kiundu kana experience kiundu muturire-ine na atake years na undu ucio tuke ucungirire gukorwo ni mental disorders one mundu ucio ni agia depression ni agia ginya schizophrenia ni agia mirimu ria yothe ihinyagiriria andu ya meciria koguo ringi ithue miri itu uria tuga coping mechanisms icio itumaga tuhote ku overcome maundu maria mothe tucemanagia namo no tugaga mutumia akwirwo kana muthuri ni aregire gwitikira aturago hau ariraga ni aregire go beyond na riu guthiaga atiriri ngitaririo horo especially wa loss ni kindu kiria tugaga most kihinyagiriria any human being tondu riria wakwirwo he vacuum itigagwo thiini waku ta reke tuge ringi wakwirwo ni mundu mukuhi muno ugukuhiriirie wa family uthio ukona hindi ciothe no kinya uthie ga stage keho ga gucakaya na ni ukoraga ringi he mundu ringi no wathie andu ya mbere ko dinayo mundu ucio andu ingi matiitikagira mundu ni akua na ni urathire na urahakikisha niwe in fact wira uria ndutaga muno Nyox ona riria ndira support andu ingi a families nyingi ni nyendaga mundu ni undu wa closure niguo wambiririe ona gwitikira ri ni ubati kwamba kuona mundu ucio e muku na hau ni tugaga no ginya murore ginya miaka ginya ya ciana mutukama expose trauma mari ciana nini nikio wonaga ni njiraga andu reke wambe wone mundu ucio niguo riri meciria maku ma register no wamuonire life race hau hage hathiaga stage keho ga ku bargain ugakora haria mahinyirika muno riu hau wa ndariria Nyox ni depression thiini wa gukwirwo no it take even more than 3 years kinyoga kinya haria riri ha gukup tutire hindi ugeta in fact tutihonaga no hota gukup kana kumenyera guikara na mundu ucio atariho no memory ciake tigekatia itigathira andiko hinyagiriria andu atirire ungigakinya handu uigue na wakuithirie kana gaku ugikwirwo ni mundu gukuhiririe muthuri mamu wanyu brother yaku ukiromwo kurugaga stage kau kana ga step kau ga ku grief ukahinyiririka ni wega usupport through therapy niguo uheo tugaga uheo mechanisms cia kana techniques cia gutuma ki uhote na kuhona na ihenya Nyox na nigetha tume hau ha grieving ri ndagitari kana ni twagirirwo ni kurekaga ciana hindi iria gwakuo kagi conversation tukaririe ka understand na ni magio ni kuona mwiri wa mundu uyu ukuite ithanduku-ini to ni tugite tene tutionaga tha ici turathie ginya na twana tunini ati nilimuonyesha na tuka justify mwana ucio we ni tukoragwo tukimo affect meciria guthiaga atiriri thiini wa developmental stages cia mwanari mwana wa kuma 3 years nona from 3 years ona mungi muhitha undu wothe ni amenya kwina thina in fact ni ukarora ringi kundu gukwitwo ni ta mami wa kana kana baba wa kana mwana ucio akoragwo irritable tondu ni arona ko ni guka andu ingi ni ndarona baba o for a whole week na kwe tungi nginya twetagi ako happy mam ni nyendaga kwira kuhinyiriria andu atiriri ni wega kugie na mundu uhigireire kunyita mwana ucio akamucokagiria na njiraga andu matikacoke kwira ciana ati mamu waku ni agacoka mamu iri atire mtu akikufa mundu angikua ri uthie level ya mwana umwaririe athia kwa Ngai na athie kwa Ngai thuni ithu tukamukora no we ndeguco no kamutariria atiriri kwi hindi ringi ta muthenya fulani uguka woni andu ingi magiuka tuthike mam no ni nyendaga kuhinyiriria atiriri aborore mwana ucio emotional status yake hana atia niguo ona inyuĩ mwita family mu decide
kana mwagri kana ni mwana ucio ne guthi ku view mamu wao kana ne guthi ku view baba wao kana ciana cio no nginya mwana ucio angiuria ciuria ri ni acokerio na level ya mwana reke okorwo ni mwana urenda kuona ri na muone ni kwagiriire ri reke amuone tondu kwi mwana mungiona ndari state njega ya mind muone asa mwana ututikumuonia body no ni wega erwo horo wa ma ati mamu waku ndagacoka ringi no tikumira athire Nairobi kana athire America atakuja apana acoke onage mbirira yandikitwo mamu wao reke meragwo horo wa ma no mukarora mukawe age na status of mind ya mwana ucio niguo mu make decision abothikiriria giki Jeff turirie mutarani niki gitumaga mutumia ahinyiririe muthuri wake Bi chokia kiuria kiu riu ri Jeff kiuria kiu gwiciria ni sharu auga niki gitumaga muthuri ahinyiririo ni kuhinyiririo ni kuhinyiririo kwaga kuhurirwo nguo andikitio kuhinyiririo no nyende a expound ni kwaga kuhurirwo nguo ni kwaga kurugirwo ni kwaga kuhe ni kuhurwo ni kurumwo kwagithio gitio kana ni nginya ni kumwo conjugal rights riu ri ni agutwandikira hau twandikire mundu witagwo Steve twandikire hau message aya tone mwaririe maundu ma thuri hindi wengire ni wega mwaririe maundu maria athuri mahetukagiria atumia oro nao yes athuri aria matendaga guthikiriria atumia ao riu ri thank you muno Jeff ni menyaga kiria ndereti ya relationships ni ndereti ikoragwo ndaihu muno na rimwe niko sensitive tondu turaria andu haha maraikarania kana ringi mena relationship na most relationship ici ni lifelong ni iria ringi mwarikaniire ni mukwambia guikarania na igituika successful no riu ha mwambia guikarania ri no onaga ni hambia kunyitana njuge atiriri twerwo twario horo wa atumia na reke njuge athuri na ngwambiriria ku address ya athuri mamenyage nio the head of families na hindiria ukona muci waku no wathingitha tiga kuga mutumia waku ni kichwa ngumu muruthi wa njamba ona we mukari atia Jeff uhoreragia muruthi wa mutumia we mukari uhoreragio no wa njamba niki jokeria Jeff uhoreragio wa njamba hindiriku hindiria ya season hiyo ya meeting season yes ndenda kuga atiriri ndiramya kwa andu matana ndaria na parables ndenda kuga atiriri ona mutumia waku angikorwa hana atia muthuri ni ofatie kuhoreria mutumia wake na ithuĩ tutibataraga maundu maingi na ndaria nderevo ya mutumia tondu ndi mutumia nyambe nyanirire oguo ndagitari ni mutumia na ndi straight koguo ndina moigwi mothe matumia na ndina all the body tuga anatomy yakwa ni nginyaniru ya mutumia ni uraria wega no kahuna na ni ndirahuna na ndina moigwi mothe maria maiguagwo ni atumia koguo ndaria na level ya mutumia njuge atiriri ithuĩ tutibataraga maundu manene twina nyoks tubataraga o kuonio ni turatungatirwo na care na security na attention no ni hakinyaga handu ugakora atiriri ringi he mundu utari na riri riu thie mwena wa thuri ugakora ringi he muthuri utarakuhe maundu mau mothe no ni undu wa thayu na wagiriru wa relationship ni wendaga ringi niho tugaga no kinya kona communication mugaikaraga thi mukaraniria tondu ukoraga maita maingire ringi wahinyiririo ugakira koguo thio uiganiriire maundu moru maria maingi na ni gukire mawega makoragwo kuo ugakora he handu gukinya mutumia ri ni agukirira na nduramenya thina umite no ni tondu ni mwaregire kwaria ni ngwenda njuge atiriri athuri ni inyue atongoria a mucii na uria mukienda micii yanyu ikare niguo iguikara no ni hakoragwo no nginya to balance iteo na ukoro ukamenyaga uradiri na human being nduradiri na mwana wiciarire ucio ti mutumia waku ti mwana waku ucio ti mwana ucio ni mundu mugima mwacemanirie muri agima koguo ona riria urathi kwariria mutumia na ndatariria ndauga twi emotional beings ri mwaririe tarevo ya mutumia ya mundu mugima na taru he handu ira ni turari na discussion turaugaga atiriri ndiwe ni hahakinyaga ati andu matiaragia kahora mutumia ndabatie gucautirwo tondu naria kahora ni ekuigua na ngikona ona ringi hena gathina ni urahitirio wi muthurire tiga guthi gukira kana ukora mucii ikara hau mu discuss issues cianyu na nikionaga riri taru tukidiscuss issue ya conjugal rights ni taru ndungijira Jeff no tuhaicio riri
Ũndakaritie ũnyumithitie gĩtĩo ũnumĩte ucoke we expect maundu mau no ma act as normal as the as magĩrĩirwo gũkorwo no nginya mũkinyaga level ya rĩrĩ ya kwĩmenya na mũka address issues cianyu tondu mathano ma kĩondo kĩmwe no nginya makomoranie rĩ make sure mwahĩtania kana he kaundu kaumĩra mwakorwo na differences ni mwaranĩria o mũrĩ communication ni mwaranĩria nĩguo na maundu mangĩ magĩthiĩ smoothly tondu koraga rĩrĩ muthuri rĩ ni mwakĩhĩtania mutina solve issues ni athiĩ no ni a demand in fact iko iko demand ona ti unajua hiyo kitu inakuanga tuwe mufatie kuiguithania ugakora ginya there are so many rape cases in marriages okodwe Jeff tondu uyu arahuthira force wakeri ona ahuthira force ri mutumia ne gweka atia ni akuresist ginya in fact ona tu twanaona kesi nyingi ginya andu matihanĩtie ciĩga cio ciari which is so unfortunate gutiagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ ũguo kwĩ andu mendanĩte reke andu mamenyere ku address issues ciao gutiramakania no wĩna mahĩtia tondu no ũhĩtie uti mundu perfect muthuri ti perfect mutumia ti perfect reke twakinya nĩ twahĩtania ri reke tuikarage thĩ tukarĩrĩria maundu maria matuma tukinye hau nĩguo tũgĩthiĩ no ũkoraga maita maingĩ ri ndue kana nĩ intimidation kana rĩngĩ nĩ gũkĩhinyĩrĩria one of the parties ukoraga rĩngĩ he mũndũ ũrahũthĩra kĩbua na ndirauga ũũ without fear or favor nginya athuri thikũ ici nĩ mahũragwo haro ya mwĩrĩ haro ya mwĩrĩ message okahaya mũndũ ũcio aroria inyuĩ no gũtheka mũratheka na niĩ no gũtĩnĩka ndĩrathĩnĩka niĩ ndihũragwo bara nĩ mũtumia bara ya mwĩrĩ no bara yake nĩ ya heho irio gũtirĩ na ihoto iria ingĩ ciothe mũndũ angĩkorwo akĩenda kuma kũrĩ family yake ngacoka ciana ikamena ithe na nĩ thũkũmaga toria mũtarani kana mũndũ ta ũcio mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmwĩka atĩa Jeff gwakwa ngoragwo na pending bills all the time ona ti ha kũmwĩka atĩa ati kĩbati gũkinya ha kũmwĩka atĩa tondu tarĩu wĩ the head of the family rĩ ni ubatie gutereba in fact njeraga athuri na ni ngwenda hinyĩrĩrie rĩrĩa muthuri mugambo waku ukora thĩinĩ wa mũciĩ waku ukahũrwo nginya nĩ ciana ciaku mugambo waku wĩ muthuri wĩha na mwakinyire atĩa mũgĩkinya level ĩyo tondu ndũngiuga nĩ hakinyire hau hatarĩ kaundu gathiĩte na mbere no nginya hakorwo he kaundu mũndũ ekĩte nĩgetha maũndũ mau agererie gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ woretha Jeff ũgaroka gũkũ 4am ũgacoka ũkaimwo irio rĩa oka gũthũkũma no akorirwo hena kaundu gathire na mbere kwerima ũgĩthũkũmagĩra ciana ciaku reke ngwĩre Jeff na nĩngwenda ndarĩria athuri othe maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa mũgambo waku ũkora thĩinĩ wa mũciĩ waku wage mũgambo tarĩu nĩngwenda kũmahe example na ndĩraiga atĩ athuri matuĩke dictators it is not right at all tondu nĩ tũcenjetie twĩ 21st century no ta nĩ ũkarora nginya ũrĩa ithuĩ twarerirwo hĩndĩ ya tene muthuri wamenyaga nĩ aingĩra egĩti-inĩ nĩkĩ tondu nĩ gagũkũ nĩ gwakwa nginya ngui nĩ ciamenyaga kũu nĩ kwake nĩ kwa muthuri ũcio nĩ tondu nĩ marĩ na mũgambo na ĩyo njugaga nĩ nderetie ko sensitive mũno tondu tutibatie kureka mundu ono mwahinyĩrĩrio tutingĩra muthuri wa hinyĩrĩrio nĩwe the head of the family na tutingĩra mutumia hinyĩrĩrio tondu nĩ supporter atumia makao marĩ anyitĩrĩri a mĩciĩ nĩ ngwenda njũrie muthuri ũcio na nĩ ngwenda kũmũ challenge nĩ ha matereire ikinya tondu gũtirĩ ũndũ ũcio wambia that night kana wambia ũmũthĩ he handũ hahĩtanire makĩrega ku address issues icio ciao na nĩkĩo makinyĩte hau marĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwenda njĩre muthuri ũcio atĩrĩrĩ nĩ tũragũcokeria ngatho tondu nĩ ũraruta responsibility ciaku ciothe nĩ ũragũra irio nĩ ũrathomithia ciana na rĩngĩ nĩ ũkĩhete nginya family yaku mũciĩ na tondu wĩ kũu nĩwe source of security no nyende ũcokie makinya na thutha wĩyũria atĩrĩrĩ what happened tondu twĩ haha studio rĩ no tũremwo mũno gũgũteithia tondu tũtingĩmenya rĩngĩ nĩkĩ wekire kana nĩkĩ mwekanire na rĩngĩ ihĩtia rĩrĩa rĩarĩ ho rĩ nĩ mwaremgire gũikara thĩ o mũrĩerĩ mũcokanĩrie ndundu mũsolve na haha tũtirĩ mũndũ tũrahũra nĩ ngwenda muthuri ũcio rĩ no nyende ethe mũndũ wa kũmũsupport na thikũ ici nĩ tũranĩrĩra tũkauga kuma rĩrĩa twa discussire Friday tũkĩona athuri nĩo mahinyĩrĩkĩte na nĩ mareruta muoyo na njĩra nene mũno nĩ tũraugire atĩ tiga gũkira
Angikorwo athuri acio arata kwira mukondundu nao ndungihota kwaria nao ri etha mutarani etha mundu uri ko inspire thiini wa muturire ona muthuri itura-ini kuu kwanyu muthuri wonaga ringi mitugo yake ni mirungiriru kana ni ikarite wega na ni ako inspire ahote gukunyita guoko tondu riu taru muthuri uyu ri hari arorete ri ona no one athie ona no okore nginya ahurite mutumia ta ucio kana akaruta haro kana was ona akeyurage na tutibatie gukinya hau as long as na twambe tumucokerie ngatho tondu ni arearia kwaria ni kuo kiambiriria gia kuhona. Yes Jeff. Muthuri ucio ni ona thina kenyambe hiuke kuria muthikiriria gugwitwo kwa Jumia ni uririkanaga ruo ruria ukoragwo wina ruo rwa kugura kindu wagurire kindu goro nyokabi murata waku agokaga kwira atiriri thimu ino wagurire magana maigana igana rimwe ngiwe handu yumaga 50 ukaigua mawarakara ukarigwa atiriri ni ri kari kigo githiaga uhoro wa thonini nini tutigane nacio nikio turakwira atiriri Jumia ikoragwo number 1 e-commerce application na nikoragwo na indo nyingi muno ungigura cia o muthenya nikoragwo na mathogora mega muthikiriria kuma thimu TV indo cia mucie indo iria ungikorwo ukihota kuhuthira kuria mucie na ningi toguo tu ni makurehagira indo icio nginya haku murango-ini kire urabatara gukorwo ukiriha ni kiria wona honokia mbeca ciaku na drama ire koragwo inakio what you ordered versus what was delivered. Download Jumia app kana hore namba 0711011011 okorwo kioda tugaga Jumia tuko mtaa yako Jumia kila kitu bei poa. Ina nie tuingire thukuru Asha tuthie kuria kwa Wigo tutiguthie thukuru thaici reke tukiambe tuingire kwa Wigo nigetha tumere mundu urenda guthie mundu wina igongona mundu guthia thibitari ciana igutwaragwo thukuru mutumia gutwaragwo thoko ni guti kindu kiega tarire watuika ati we ri wina mundu rakurumbuia ni wega tumere ati ri wina kanya ga gutuika ati we ni ugutungatirwo ni Wigo no urabatara gwika no ku download app ya Wigo kuria kwa App Store kana Play Store kana tumere twa Wigo kuri 2424 kana 2425 gukuona wandika kiugo Wigo ni ugutungatirwo Wigo. Let's go. Wigo, let's go. Hatiri undu ungimuthikiriria ni gwenda kuhiyukana ni imwe kwemwe nguririkania ati tihinda ria gutinda riu ugika shopping ati ukoyaga mutumia ukoigirira ciana ugacigirira haha fifi ndege mwathie gwika shopping ni umenyete ciegie Citizen kana Citizen Duka ni kuheaga mweke wa gukorwo ugika shopping yaku na to gwika shopping yaku muthikiriria ni gwika shopping ino gakorwo wikairite handu hega ukugura kire giothe ukwenda oya kanyaga ka ugure kire urabatara kugerera Citizen Duka kana ume download kure gwa view sasa ushagure Citizen Duka utekurihio rona ndururu shagure ndio urabatara no cirehere no hote gukorwo wikaire wega muthikiriria muthi ni Friday twina Jen Kiruthi na akoragwo akirora maundu megi ugima wa mwiri wona twacokereria ni tuguthi na mbere na ndereti no igie ugima mwega wa meciria na athuri ni mahinyiririkite muno na twathuri mahinyiririkite ona atumia ni mahinyiririkite muno na twatumia mahinyiririkite ona ciana na andu aria angi othe no na mbere iraumire na mbere turigite kwaria hana mutaramu araugire thiini wa andu 300 andu 240 kana andu 240 ni athuri meyuragaga niki ni tondu wa kindu gigwitwo expectations kuma kuri mami wao mutumia wake ciana ciake society andu aria mamurigiceirie muthuri ucio konda ndari na fata wa gutura ringi thaa 2:34 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Muciĩ wa tuginotaya riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress
tũrakũrehera My Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Areke tucoke kuria kwa andu megwitwo Jumia na ngwenda gukuririkania ati ta imagine nyokabi wauma gwaku mucii uthie tauni na niguo ukoragwo na jamu itaru niguo kuhehete nja ni umite wigo ria gutari to uguo tu kwingi kwina holiday uguo andu maihurite tauni kana kwina kindu gigwitwo back to school kana kwina ageni moka gucera guku Kenya riu tinde jamu-ini uthire Kamukunji wathie Eastleigh ugetha all deal iria njega riu tathikiriria maundu mothe ni mega riu tondu ndugutinda ukimaka tigana na drama icio nyingi tiga gutinda ugiteanga mathaa ndeto njega kuma kuria kwa Jumia ati riu mari hau haku murango-ini turi na makiria ma indo milioni 1 kuma thimu indo cia fashion solar panels ciothe uracikora thiini wa Jumia app no boda no matatu rides gutiri horo wa kwara raini na delivery urehagirwo nginya gwaku na turi na makiria ma 280 plus stations iria ungireherwo wina Jumia no kuriha ukuriha no ureherwo muthikiriria na angikorwo ndunakenio ni kindu kiria twakurehera no ucokie thiko gwa kahinda ga thiko 7 usi struggle trust Jumia download Jumia app kana hore na beno 0711011011 ohote gukorwo ukioda Jumia tuko mtaa yako Jumia kila kitu bei poa thaa 2:37 tukurikira turarikiriria direct ino igie ugima mwega wa meciria kana ugima mwega wa kurona maundu megie meciria maitu na athuri kuringana na uria marokari ni monete thina na monaga thina makirite tondu tutihota riu ndari ta imagine ngiuka njire nyokabi ati ndirona na thina gwakwa kana njire muthuri uyu witagwo Gordon thi ndangithekerera muno no menya kiria kia bata Jeff kuri maundu mau mothe utiramakania uri urera bata undu ucio no waku mathiini waku no riu nyonaga andu aingi mekagirira wona ndamwira ri eguthi kwira u kana ri ni megucenjia ni ekucenjia muonere uria nyonagia naguo tondu kiria kimuthumburaga Jeff reke ndimwire muri athuri ni status ati muthuri ndangenda kuoneka ti jamba na ni ngwenda nyanirire jo ni kujikausha ati ujikaushe ukujikausha no gukua umite oima no riu haria tukinyite no ndakwirire Jeff na ni tukwenda twanirire tuge atiriri na twire andu atiri angikoma maundu ti mega tiga gwitua njamba na maundu ti mega if it is okay not to be okay but andu marake expect mutumia na expect umuhe protection yo twirire umuprovidere umurorere maundu make ciana ni ira expect mucere ni ara expect andu ara makurigicire tondu no ndakwira uria athuri barathi ni karona ranyoka fio ndora uru no anita ni wadra uru ndakurora wega guonete with my two korokoro eyes oguo haya nona for example yakano corona joke no he mundu ungi ungikurora uru gwa ati niki urauga riu ri Jeff ri na ni gwenda mume kakun nona karima kau mwikiraga angikoma maundu ti mega uretua ni mega niki angikorwo nduri na Jeff ndukanaigwe thina angikorwo no amenya gwaku nduri na irio cia kuhe ciana nona gatindo kau utindanagia nao mere makune 200 kana 500 gwaku kununge gitunguru angikorwo ndunona no ru ni nyonaga riri kaundu kau ga thuri gukorwo ati ni maraigwa matingienda kukuo ta lesser man gukira uria tondu mwijamba uguo niguo mwakorire for fathers magika no ni tukubatara tucenjie tondu tau tha ici ri no na statistics athuri marakua ni kuhinyiririka na angikorwo mundu no etikire dina ume dinayo ini ume hau ha kuregana atiriri ndire sawa na Jeff it is so unfortunate tondu athuri ona haria twiragwo women are only women enemies inyue mutiendaga guteithia your fellow people arume taru ungikora murata waku ringi maundu matirathie wega ni kura muraga
na nĩkĩo wonaga ta ndũngĩthi ku approach mũrata waku mwĩre wĩna thĩna tondũ egũkuo ũrĩa gũtarĩ na nĩekũra nĩ ta ingĩmenya nyoksi ena thĩna kana njũke gũkũ ngore nyoks ũrĩa hana ona no tũrũgamie nginya cwĩno twambe tũgacugurikĩre nyoks na haha nĩkĩ nĩ tondũ no nginya tũteithie kĩ tũmenye thĩna wĩ ha tũhoteka tũrone okorwo tũtikũhota kũmũteithia rĩ tũmũrify kũrĩa kwagĩrĩire ũguo nĩguo athuri mũbatiĩ gwĩka mũngĩona mũndũ ũmwe wanyu ta mũthuri nĩ agĩa gathĩna mũbatiĩ mũgetha all means na angĩigua ndarahota kwĩyaria kũrĩ inyuĩ rĩ no mũmũrie kana mũmwethere onokorwo nĩ professional ahote kumwarĩria na kumusupport tondu koraga atiriri ukoraga andu ingi mahinyirikaga na mena arata Jeff it is so unfortunate yes haya muthikiririe muthe ni tugukorwo na ndagika ta 5 uguo cia andu kuria ciuria no mahure thimu nigetha matwire haria makwamite matwire haria maraigua thina umagumeire tariu tha ici kwina mathina maingi muno ma mbeca mbeca itironeka mundu agathie akaga mwana nĩ ingatirwo thukuru nyumba nĩ rorete kuhingwo gicagi nĩ uretio mbeca ugakorwo wi handu haceke muno no kuria tumia makirutaga wira niguo na nĩ kuri maruta wira na magakiuga mbeca nĩ cia ciringi 42 cia mutumia ndona harĩa urorete hau na hawatya guthiaga atiriri foundations cia relationship ri tondu rimwe ni turiganagirwo riria twambaga relationship mwarikaniire atia no mutuirie irikaniro iria mwarikaniire tondu rinda ndagĩire ngĩthi gwake twakena irikaniro handu tondu no kinya mukona goals tondu nie njui a healthy relationship ungikora mundu waku ethi onokorwo ni muthuri no thingi gugituikaga ati mutumia agiteithia hana ngũkũ nĩ ta ngũkũ ngũkũrekete gatumbi kamwe nĩ kwa no rĩu nĩ tũkuma hau nĩ ũndũ wa wellness mental wellness mutumia no we no ukiririe ungiheteithia muthuri waku no ukire yes ukire ki muno gukira muno tondu riri ciana ni ciao ciana ciana nĩ cianyu mũrĩ erĩ we uhete mbegu na niĩ ngeka atĩa ngakuua mbegu ĩyo ngamitua mwana ngaciara mwana na ũritũ makĩria nĩ arakenegena rĩu rĩ Jeff rĩ ciana cikorwo cia mũciĩ ũcio nĩ ciaku nĩ cia mũtumia na mũthuri na nĩkĩona nginya thirikari nĩ korwo ĩrũgamĩrĩire ciana no reke tũcoke haha mũtumia ndikuona ũrĩa mũtumia angĩreka ciana ciake irarĩre na mbeca no ukiugire hau hatikĩrĩ relationship kana marriage ndikuona ũrĩa mutumia ndũrĩ waigua ng'ano gũkũ Nairobi atĩ mutumia nyũmba ĩrĩhagwo muthuri arĩhaga nyũmba mutumia na ndoi ndũrĩ waigua hakinyire hau atĩa Jeff ndũrĩ waigua mutumia nĩ akoragwo na marori na muthuri ndoi ndũrĩ waigua mutumia nĩ akoragwo na milioni 20 akinyĩte ki na muthuri nĩ gũtaho arataho ndũrĩ waigua na rĩu Jeff rĩ mundu nĩ tũria atĩ relationship ĩno ĩhana atĩa tokorwo hi muthuri ũyũ ti muthuri wa mĩbango kana ndarĩ kĩharĩro by the way gũtirĩ maũndũ ta macio ĩwe ũrĩ waigua muthuri ũrendirie mũgũnda mutumia nyũmba na ndaimenye nĩ ũrĩ waigua muthuri wanoya rũni agathia karĩa maica na akora nĩ ũrĩ waigua tũmĩtembei tũthiaga gagathiĩ piũ na gakariganĩrwo nĩ ciana agacoka nginya onagio ũyũ nĩwe warĩ cege tondũ nginya ndangĩmenye cege arĩ ũrĩkũ kaba handũ ha wĩke gĩko tarĩu mutumia ndarakuhe irio mutumia ndarakuhe irio mutumia ndarakuhe gĩtĩo mutumia ndũkĩreke ndĩkie wakirakara nĩkĩ ndakia ithe nĩ twatenderia ithe mathĩna ma atumia magweta ũrajustify marume mutumia ndarakuhe irio mutumia ndarakuhe wendo mutumia ndarakuhe thayũ mutumia ndarakuhe maũndũ marĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ta mũthuri ona ndarakuhe nginya gĩtĩo handũ ha wĩka tũgũra mũthuri ũcio aroria haha ena marũrũ maingĩ mũno aroria egwĩka atĩa handũ haikare mũciĩ ta ũcio rĩ agatĩmbĩa agathie akauga rĩu rĩ tondũ atumia othe nĩ mamũthũ agathondeka atumia othe nĩ mamũthũ agathie agakĩrĩa maica acoka mũciĩ rĩu mũkauga nĩ mũtĩmbĩi akĩhĩtĩria ha mũnene rĩu rĩ reke njuge ngwĩciria ũguo nĩguo reality ĩkoragwo on the ground no nyende andũ acio othe tũraigua rũthiomi rũrũ na relationship icihana ũguo twĩũria atĩrĩrĩ na ĩno nĩ ngwĩciria nĩ homework ngũmatigĩra gwakinyire hau rĩ nĩkĩ kĩahĩngĩcanire hihi nĩ kũhĩtania mwahĩtanirie kana hihi he maũndũ mwekanire kana hihi nĩ mwaregire kuoherana tondu ngwĩciria rĩrĩa goals nyingĩ rĩrĩa andũ marambĩrĩria relationship
ufatie in fact ona ndurire uigua vows ikiugwo kanitha ni for better for us ni tondu ki gutire hindi ati twirako marriage is not bed of roses no kwi hindi muri komoranagia kwi hindi muri kona mathina kwi hindi muri agaga kwi hindi muri rwaraga kwi hindi kuri kona wagiriru no hindi yori inyuire ni mufatie kumenya uria muri manager maundu maya mothe no ukoraga ringi hagia difference ri ni tondu wa ringi mundu hari ari kana status iri ari ukona ringi andu aingi ni matindaga gukathi macire mathina mao mariririe mathina mao na ndimahe challenge angikorwo relationship yaku ndira work it is not too late kwambiriria ringi ambiriria in fact Nyox ni tukwenda tuthaithe ginya atumia na athuri reke macokererie bara nginyo meuria atiri tugwika atia niguo twethe wagiriru tondu remember na ukoraga family ici maita maingi ciina ciana na ni muri andu ingi mugucitie muno ginya extended family ukora riria mwage conflict ginya family rimwe ni itendaga kuingirira ni ngwenda ndimwire atiriri umenye riria mwahitania na mwetana mirura na mwathukia maundu mwaffectaga ginya ciana ici ciguku thiini wa muci uyu it is never too late to start again no nyende muri kindo your relationship na rimwe it takes Jeff ginya rimwe guthie ginya gwetha mundu wa kumunyitithania tumeta mediators kana gwetha mundu ta mutarani kana muthie therapy sessions tondu maundu ma mothe ri everything that is of human is manageable gutiri kindu mutangihota gusolve no ni ukoraga he andu ingi makoragwo matirenda ni tondu ringi ni maharakarire muno na njiraga andu marakara ginya thiini wa relationship ni mutino ni tondu marakara makuonagia the negative side ya mundu uyu no ndakuonagia te hindi muko muikarite wega kana hindi muko mwi sawa even financially mwakoragwo ringi mutina mathina ma mbeca na nie njuge atiriri gutangikorwo no hinga thiini wa relationships uthiaga atiriri gutire hindi mutumia angirorera ciana ciake ati cirarire no ni njiguaga ati atumia ni mathambagia thaburia muthuria magakora kiria irio gutari irio bathikiririe Nyox tathikiriria mutumia uyu ena muthuriwe gatagata-ini ka andu mathekaga magetururira mationanagia thina no Ngai reke mainuke gutiri utumukaga uri ungi ona muthuri ndangiheo irio na gutikorwo muthuri mucii hau na hawatia thikiriria haha Nyox tera mutumia ucio uraria atiriri atumia makoragwo mahana OCPD na OCS mucii tutiaragia ni nguma nyumba itarite orona kidinde ngiurura ngietha indo na ndakinya mucii gutiri mundu ungi ndambura yes soma hapa kwa jana thoma from your own phone there you go riu kone ndathoma yako kungetuikana maheni na riu tareke njuri atiriri angikorwo murenda kuonia kirindi muri akenu niki why are you living for the community for the society angikorwo ni ndire na ningwenda andu matige ku pretend tondu mau ni maisha ma ku pretend atiriria mwathikirinde-ini especially na mutugo ni ukoragwo na andu aria ringi makona tuturu aringi thiini wa society kanitha-ini ati no nginya mukonania how happy you are marriage works yes no ugakora thiini ri mambo ni different ni kwenda ndimwire atiriri na ariko mwakenia inyue enyewe mutige gukenia society na ngiko muikara muturire wanyu kwanyu nyumba mutige gukenia kirindi na gukunja tondu at the end of the day no urahinyiririka ni inyue murahinyiririka na njire muthuri ucio uhinyiriirio kinya hau mugambo no nginya ucoke sokia mugambo waku wi muthuri na mumenyage you are the head of the family na njugire ndundiraga na ciana mutumia waku ti mwana no muikare thi muge atiri tuguikara mukiheanaga itio mukimenyanagirira tondu umenye ni tukona mawigwi tukona feelings na emotions andu mamenyanirire niguo riria ona mwahitania kana wahitirio ri mukamba gu solve issues icio Jeff na reke ndimwire it is evident ati andu ingi aria makinyite level iyo ya kuhitania thiini wa marriages ukoraga ringi ni mundu apairire mathina muthenya muna agiuka acereirwo ndwamuririe ukiiga rungu wa carpet muthenya ucio ungi ngwiciria ndari na musara ndwakinyite akiremo ugiuka ukiintimidatwo ni agent nyumba ndiarihirwo on time na no ni acokire kirihwo ukirakara to no wekirwo haifu sweep under the carpet muthenya ucio ungi agika kaundu ringi ni arieke undu on time akirega gwika ukirakara ukiiganirira riu hau wona hakinyite ni explosion stage haya twina Jane Kiruthi reke twambe tuikirie ro hanini tuthomerwo ni Nyoka Fi maundu maria tuhaririirie kihanda wega thaa 3 cia rucini
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Aikari a Nyali mwena wa Mombasa kwagithio thayo nĩ mbatoni cia ekinaĩ. Thirikari gũkinyĩrĩria tabarĩra cia ciringi bilioni 6 cia ũtambia wa maĩ mwena wa Nyĩrĩ, na thirikari cia mabũrũri ma Ngeretha na Amerika gũkũmithia Russia nĩ kũng'athia kũrũgamia bara Ukraine. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Bas tariu werere urakarite biũ urakaragio nĩ mzee gwiciria kindu kiria kingi ingĩigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno ri yani kindu kiria ingĩigua nĩ kĩahutia ri nĩ kwaga kũhe gĩtĩo mbere ya andũ. Nona iyo yani kũhĩtĩria ni kĩrĩa kĩtũrũagĩra nginya na nyokabi haha ri nĩ kuga atĩ mũthuri ndarĩ available, atĩ mũthuri ndarĩ available na mũthuri ũcio nĩ agwakĩire sawa, akũhe ciana nĩ irathoma na ikarĩa wega, nĩ agũkũheaga mbeca cia mũhuko ũguo kĩkĩ nĩ ũikarĩte wega, nĩ availability ĩrĩkũ ĩngĩ ũrabatara. Kũrĩa waumĩte Jeff rĩ, kũrĩa nyoka fĩimĩte gũtiarĩ na nyũmba, aikaraga mũtitũ. Ĩyo yarĩ ya baba wao, rĩu twari ũhoro wa nyũmba yake mena mzee wake. Ciana ciĩho na nĩ kĩrathimo icio arĩaga me family yao, rĩu ĩno nĩ family yake, mũthuri na mũtumia na ciana. Tondũ andũ amũrutire kwa mamu wao nyũmba nĩ ũkĩte Nairobi kũhũrana na mũtũrĩre, waiguire nĩ nyũmba yake yarĩ nini. Rĩu thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ? Thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ? Niĩ ndokaga gwaku kũrĩ indo ciaku kana kũrĩ we. Relationship, companionship, the friendship. Yes. Murenda tuikare wega, tutware ngari njega, tuikare kundu kwega, no ndathi gwetha ni problem. Nikio tinde ukomete gĩtĩ-inĩ. Thank you very much. But you see, hĩndĩ ĩyo ũtarĩ wĩra rĩ, do you prioritize niĩ kana Jane? Out of sight, out of mind. Atirĩrĩ ndagĩũka na ngagĩkorwo ũkomete hau mũnene, kaĩ kũragethia atĩ tũrakĩonana. Neke kana narrative keho karaumĩrĩte hau kabere gakugongewa Jeff. Kugongewa nĩ nako rĩu nako. Rĩu we ndũngĩmenya tondũ wĩ mũthuri. No reke ngwĩre Jeff, waga kũhe mũndũ waku attention, na ngwĩrire atumia mendaga care, attention na kĩ? Na time. Care, attention na time. Waga kũ mahinda nĩ ũbatiĩ rĩmwe rĩ gũ create time, reke ngwĩre where there is a will there is a way. No create time nginya mũndũ ũcio waku. Tondũ wahota nginya kũmũriganĩrwo ahanaga atĩa. Hata kũriganĩrwo nginya mĩtugo yake kĩrĩa wamwendeire kĩarĩ kĩ. Rũra kĩroko kĩambĩrĩria gũkururia tũgũrũ mũnene. Ta reke ngwĩre Jeff. Maka Jeff nĩ wĩtagia. Reke ngwĩre Jeff. Waga kũhe mũndũ waku attention, egwetha nginya kwĩ mũndũ wa boda. Egwetha kwĩ mũndũ nginya ũrĩa ũmũkuaga daily agĩthiĩ wĩra matatũ-inĩ yo. Okire rebound yo. Asa. Is a rebound. Reke ngwĩre relationship nĩ kwenda kũmenyererwo na nĩ kwenda kana narrative gaka gaku gatĩrĩ nĩ gwetha ũretha. Yes, etha, no make sure ayo ũrethera rĩ mũthuri muciĩ in the room ya gwetha. Mũthuri waku nĩ mũthuri waku, no rerwo ũmũhe gĩtĩo, mũkĩoya mĩhĩtwa harĩa rauga atĩrĩrĩ, for better for worse, for richer for poorer. Na nĩ ndĩkwendaga na gwĩke atĩa. Yes, na ngũmenyagĩrĩre and in health. Ũguo nĩ mũthuri waku rĩ, we no ũramwĩra ethe akũgũrĩre nyũmba wega kũrĩa Runda na Karen na kũrĩa kũngĩ, ũgacoka ũkanegena aga mũthuri agathiĩ China, agathiĩ Dubai, agathiĩ Turkey, nĩ ũranegena, no nĩ ũrenda gũikara wega. No nĩ time ya boys rĩrĩa oka, nĩ arĩ time ya gũthiĩ kuona andũ ao rĩrĩa oka, nĩ arĩ time ya gũtinda gũthiĩ gũthaka golfu, time yo ya mũtumia ndenda wĩke atĩrĩ mũnene, ũrendaga mathaa maigana ma mzee. Rĩu nĩ hĩndĩ turacira. Ũrendaga mathaa maigana ma mzee. Rĩu nĩ wacira Jeff. Ũrenda mathaa maigana ma mzee. Maria angĩhota kũhe maiki. No, ndenda uge. Tũtingĩhota kwaktualiza ndenda ithaa rĩmwe. Jeff kuria. It is the friendship, it is the relationship, it is the chat, companionship. It is to nginya ati ona ũkorwo we available physically. Ithi mũtirarĩa nĩ ũrarĩa no kahũna. Kwĩna ngari mũciĩ. Ciana nĩ irathoma. Ndahikagio nĩ ngari. Nĩ ngũheaga pocket money. Nĩ ngũracĩria. We nĩ wona ata itathũkũmaga. Na ngakũracĩria na nginya ngagũtinĩria kĩanda na tũgekĩrwo TV-inĩ. Rĩu nĩ kĩkĩ mũragĩbatara. Ũgũkĩte wega.
na roho riu no akinya ha mwiri reke gwire atĩ muno tondu wa riri Jane muthuri waku tari muthuri waku ndona uhana ri ndakuigite uru nionekana wina thayo muthuri woyo ri guti mundu ngikorwo akihenio guo na ni muthuri wake ndamuroraga wega gutire mundu ati o mwaka athie rutho guo kana mwana gutire hakuna hiyo mtitudanganya hapa gutire mutumia urahenio guo atumia ara mahoragwo ni turamona gukure makona ire maguku inyu mutiri na kire mona kimwe tareke gwire Jeff o kwaga time ya muthuri gukwagira time ya ndagika that any problem umenyaga bata wa family yaku especially companion partner waku riria maundu mathie maruga mwena uri ungi tondu the only person urugamaga nawe maita maingi ni mundu uyu gukuhiriirie muno ona na umenya ta rutwira gwa tiriri mundu uyu gukuhiriirie muno ni umurona na kana muraikara kundu kumwe o muthenya aciaru riaku ringi meke na ngofu kana kwa nyoks na kuria gicagi na kwa mega tundu haha icaweri tajira tiriri ni ri mami niwe unguhiriirie kana ni muthuri ucio wakwa na mzee wako koguo ingigia mabataro ri maria marabatwo ku address immediately ri no unguhiriirie no njoyaga thimu ngahurira ngamwira by the way this has happened ndina gathina kana gwathio ndina emergency ni muthuri uyu ni tondu ki ni turi na relationship na relationship ndikoragwo ati ya build o muthenya ucio no nginya mukorwo mwe companionship ni mwarikanire na ni ngwenda athuri matige excuse teo winayo Jeff ya kwaga kuhe family yao time ni tondu ati ni mbeca uretha ugathia mieri 3 nginya ndure wona ciana ciaku muthenya ndui nginya mwana ucio ringi mwana waku nginya ni ageire kirema ni aheire ndui mwana ucio uraciarirwo ni akuriganirwo niwe aiguaga o mugambo tu aritaga sojo uria wingiti ni baba tondu naigua ciana ici iria ingi cigita maitheke baba ukablemu athuri ni makiriete time na ne hinyagiriria athuri ngamera atiriri ona ko ti o muthenya maybe in a week or in 2 weeks ethaga muthenya umwe ona ko ni mugathie dina na muturi aria mutekuhota guthie dina ri mugathie walk ndagitare ndengo tie nyumba atubia aitu nduiguaga gasuri ati mutumia egutwarwo handu mukawa kore guku ri guku nikuo amenyeire guku nikuo koragwo na nyumba cia gendi agathie kwithambira handu nginya hau ni hari mai mutumia waku let's normalize gukorwo na relationship healthy Jeff to nginya tuikare mathina mau tuiguaga to nginya tuikare mo inyuĩ mũrathikĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ reke tucenjie na no tucenjie Jeff niguo relationship ri citu ciagirire na tutige mathina ma meciria by the way Jeff mathina ma meciria kuu nikuo marauma tondu mutumia nake ni arehire githina mwathie mukawa ni githina tondu wariri all of a sudden no okira but no igora ndagitari arauga korwo hakoretwo na relationship ri kumuha mwaikaniria ni mungire na ihinda rianyu koguo nio it happens ningire ni tariri ndungiuka nyumba oro uguo na kiundu kieru uthitore mundu ni okuria kiu wathoma ugithia ukona ka WhatsApp handu aca gutire ndungigia na andu makiranaga Jeff reke andu macenji reke riri we change na change ile tukorwo tukienda ri it will only come from us reke twenderire reke tugerie na tugucie thogithi tugie na relationship jeko it is possible it is doable athikiriria itu reke inde mwire maisha maya ni makuhe muno na ni heaga challenge gandu ngamoria atiriri umuthi kungituika niyo expired date yaku thita cio tukuri no ukue we mukenu no kuo ikarite maisha maria mothe ongienda athuri aingi mangihuruka mena thina muingi muno especially na gutire mundu utendete kwendwo Jeff ndukanahenio ni mundu nginya athuri nginya atumia no akorirwo ringi ukirithi yaku wi wika ni tondu wendo ni mwega muno na riria wina mundu kwendete na urakunyitirira muturire ni uhuthaga tani ukarora nginya andu aria makoragwo memenyereire kana ukona mundu ni muthaka tugu atutariria na Jeff na nyoks ni tokorwo riri ni twambite kuyenda tugacoka andu aria matwendete mona twendete magageka atia magatwenda na gutire hindi ungionoria kuma gikombe nuthu ithuothe twende nginya athuri meende niguo na aria turaikarania nao ri mahote gutwenda niguo Jeff yes no mathaa nimo kidogo mararehe problem mau makuona na tunarongoria atiriri kwani ni wa babas tu hawananga time
Kwa TikTok. Leo atiriri tutina time. Tutikona time ithui. Jero tugwetha turetha. Let me tell you. Ithui tuturaga tariu nie ni njukiraga guku thaa kenda kuria tukaga nawe ri. Ungicoka uge atia nie ndi na time we nduri. Nie ndithie kurora ciana ni ndiri ongithia thie thoko ngure irio muthe hau ni anjete kuria tamaka ni excuse mu gagira. Nikio mothani akumbire we mutumia. Na agikuhe hinya ucio. Koguo murigo no wa mutumia tu wa muthuri. Tuhotaga go concentrate na kaundu kamwe akone biashara ni biashara tuka concentrate. Akone guthie China ni maundu maya mangi mugaturirikanagia muno taturariga ndo mugaturirikania. Na rugendo ruru ri rukorwo tu traffic. Hapo tu heraba. No githuria tire na sisi wenye tulipitia magumu sana kwa ndoa tukapotea tukaenda gaf kazi. Na riu ri Kenya beheane namba. Mutarudi tu. 0745 438889 0745438889 na nitugaga Jeff na beo ni ya wira ti ya maundu mangi ndukambire kuria ka we muhiku riu ri andu acio makinyire handu na reke njarie horo ucio nyokse na thiku ici ni turauga atiriri angikorwo wina in a toxic relationship kana kundu urona muturire waku wi ugwati-ini nginya we kwiyuraka kana kuragwo miturera andu thaici ti hiria twera andu momiririe aciari itu no ni momiririe yes no thaici ni kuru muno andu angikorwo ni uraigua ni uhinyirikite na handu ungikinya wirute muoyo kana urutwo muoyo ri ni njugaga atiriri kabi uinukire mamu wanyu ugitiana maguru handu wi ithanduku-ini. Thank you. Borhold oguo tuthomerwo mohoro ni muhea wa maina ni thaa 3 cia rucini muthikiriria reke twambe tuigue mohoro na njira nda mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Aikari itura ria Leisure kuria mwena wa Nyali Mombatha kwagithio thayo ni mbatoni cia ekinae thirikari gukinyiriria ati ni kuhingia tabarira cia ciringi bilioni 6 igitambiria mae aikaria matura ngurani kuria Nyeri Rware na thirikari cia Ngeretha na Amerika guthie na mbere gukumithia Russia ni undu wa kungathia kurugamia bara ya Ukraine. Biashara inaendelea na wale wenye biashara zao pia wanakuwa na roho moyoni, kwa sababu kama leo mtu anaweza kuja kukuvunjia wewe biashara yako, sijui next itakuwa vipi. I want to assure the people of Mombasa that we will not allow these boys to come back. We have neutralized them. Ninde na ihoya ingienda kumahoya tugithie na mbere kumahoera ona ometikire gwika uria merire andu aria mamathurire nigetha magie na kirathimo kia Ngai na bururi witu hote gukura na guthie na mbere. Ni mahingirie muingi mabataro mao kira twamathurire uria twendaga meke one meke na ithuĩ twĩtaikaria kĩrwara tũrakorwo tũkĩrakara gĩtũmi gĩa kũraga mwana ũcio rĩ macoka maraoya nduthi rĩ kĩrarĩ kĩrĩkũ ngakĩũria mbeũ njĩthĩ makirĩrĩrie hanini nĩgetha tũgĩkinya kwĩ OCS tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa gũgũthiĩ. Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Atongoria makanitha nĩ mathingatĩte atongoria a kĩũteti matungatire mũingĩ ũrĩa wa mathurire na ngoro ĩmwe arĩa marĩtie na Inoro rucini kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru maroiga makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhoera thirikari ĩno ya gatano no nĩ nginya nayo ĩigĩrĩrĩke kũrĩ mũingĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩroka rĩrĩ nake mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ateteire wathani wake wa mĩaka 3 akienda etĩkia mathiĩ na mbere kũmũhoera na thirikari yake. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro nĩ Joeli Kimani wa Njũgũna.
Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atongoria a makanitha ma kĩevangelisti mwena wa Nairobi, President William Ruto ũrĩa arekinyĩtie aroire mweke ũcio kũhũrĩra ndebe marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie. Those who did not see are beginning to see. You cannot hide the houses anymore. You cannot hide the markets anymore. President augĩte mamwe ma matua marĩa thirikari yake ĩtuĩte nĩmo matũmĩte akorwo akĩhũrwo haro cia kĩũteti, ĩndĩ akiuga maya mothe akinyanĩirie nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩrĩra. We have wasted a lot of time making peace with mediocrity, working with the average when God wants us to be excellent. It is possible to move this country from the third world of today to first world. And some people think I am mad. I am not mad. President nĩ aroire mweke ũcio kũhoya atongoria a kanitha gũthiĩ na mbere na kũmũhoera hamwe na kũhoera wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. And I want to ask you as Christian leaders to work with us so that we can get this country to the next level. I am very confident about the future of this nation. Atongoria a kanitha mwena wa Moro maugĩte nĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhoera atongoria athure bũrũri-inĩ, ĩndĩ makĩũria atongoria onao kũigĩrĩrĩka rĩrĩa mathurwo nĩ mũingĩ. Maina Kawe nĩ mũhunjia wa kanitha wa KAG Canaan mwena wa Moro, gũkũ nake Joseph Bogua arĩ mũhunjia wa kanitha wa AIC mwena wa Elbagon. Na ndĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩa makoretwo makĩhoera thirikari ĩno mũno nĩgetha ĩhote kũhingia maũndũ marĩa yerĩire andũ arĩa mamathurire. Nĩ ndĩ na ihoya ingĩenda kũmahoya tũgĩthiĩ na mbere kũmahoera onao metĩkĩre gwĩka ũrĩa merĩire andũ arĩa mamathurire nĩgetha magĩe na kĩrathimo kĩa Ngai na bũrũri witũ hote gũkũra na gũthiĩ na mbere. Nĩ mahingĩrie mũingĩ mabataro mao kĩrĩa twamathurĩire ũrĩa twendaga meke one meke. Nĩ tũkuona nĩ matitherũ nĩ harĩ ũndũ mareka na nĩ harĩ andũ maiguaga tũramarĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre hamwe na gũthingitha kwa wonjoria nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mahatĩkĩte namba nene ya Kenya kũringana na maumĩrĩra ma kura cia mawoni marĩa makoretwo makĩrekererio nĩ kambuni ngũrani matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ahũri biacara amwe magĩcũngĩrwo kũhinga mawĩra makiuga itiramatigĩria baita kumana na ũkunderu wa mĩaramano ya kuona mbeca, na rĩu marenda thirikari ĩmũrĩke marĩhi ma igoti rĩa indo ngũrani nĩguo macokererie mawĩra na nginya mahote kwĩguna ona kwandĩkana. Ĩndĩ na watongoria mwaho wa thirikari marathio na mbere gũtetera wathani wa mĩaka 3 wa mũgathe William Ruto makiuga nĩ agacĩrithĩtie wonjoria. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njũgũna nake nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Mĩaka 3 ya ũtongoria wa President William Ruto marĩ hamwe na thiriti yake makoretwo makĩhũrĩra ndebe nĩ marĩa mahotete gũkinyanĩria makĩria mĩto-inĩ ya kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri oro hamwe na thogora-inĩ wa mũtũrĩre. Na vile vile tupunguze gharama ya maisha kwa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kulisha familia yake. Nimesema ya kwamba katika hii miaka mitatu Kenya uchumi umepanuka kidogo na sasa kwa ukubwa Kenya ni namba 6 barani Afrika. No hii mũingĩ nĩ ũretĩkania na uge wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Aya marĩ nĩ aikari mwena wa Huruma gũkũ Nairobi. Ile pesa nilikuwa natumia, for example kama nilikuwa natumia the whole day 500, sasa itabidi nitumie double kama 1000. Juu kila kitu imepanda. Mimi nakumbuka mzee mmoja akisema hii Nairobi itafika wakati wewe mwenyewe tu utabeba virago vyako na uende nyumbani. Hakuna mwenye atakufukuza, na mimi naona hiyo wakati imefika. Kwa sababu sasa kama saa hii mshahara ipandi lakini mzigo ya gharama ya maisha inapanda. Sasa inamaanisha utaenda tu nyumbani peke yako, uende ukalime huko. President wa Kenya anajaribu promise zake alifanya wakati wa campaign, anazimplement one by one, kama mambo ya affordable, mambo ya empowerment naona zinaendelea. In 3 years anajaribu yule anaweza, maana amezifanya zingine. Kwa hii miaka mitatu naona mmefanya hizo chache, sasa tumempa hizo miaka 2 pia atafanya me. Ende kũrĩ onjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ nĩ mambĩtie kuona ũkunderu wa andũ magĩkinyia biacara-inĩ ciao. Joseph Kanyinge na Karanja Mwangi nĩ ahũri biacara gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ. Ũrathiĩ ũkona okorwo nĩ ta kĩroko gwako kũhana ta risari, na tene ũrakoragwo ũrarigagwo andũ kamatakomaga tondũ ũrakoraga andũ aingĩ movement gũkũ marathi me busy no rĩu ici gũtirĩ busy. Haha kũrarĩ andũ aingĩ flow ya andũ ona ndũngĩrondire mũndũ ũrĩ mbere yaku. Eria makiuga thĩna ũyũ marekwa ũcũngĩrĩirie
gĩcũngĩrĩirio nĩ kwaga kũgacĩra kwa rĩera rĩa kĩwonjoria na ũguo Akenya makĩonekana kũnyihia ona mahũthĩro mao. Economy marauga nĩ nditũ mũno, angĩ makaprefer gũtwara indo cia maobici nyũmba-inĩ ciao. Nĩ gũkorwo gũtirĩ na circulation ya mbeca. Gũthiĩ na mbere thirikari ĩkĩendwo ĩkĩrĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra Mũkenya nĩ arerahĩra kũhũthĩrwo nĩ ngarama ya ũtũũro to gũthiĩ na mbere tu kwĩranĩra ing'ang'a-inĩ ũrĩa mũtũrĩre ũgacĩrĩte. Gharama ya maisha nayo iko juu sana, especially si mavijana wenye tumetoka actually shule juzi, so sasa ndio tunajaribu kumeka the ends meet. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tuthiĩ kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ na aikari itũũra rĩa Leisure gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyali nĩ makaire honge cia ũgitĩri makĩenda ing'ethanĩre na ekinaĩ harĩa makoretwo makĩmagithia thayũ. Maraiga ikundi cia nyanake ciĩthaĩte na mabanga ikoretwo ikĩhithũkĩra andũ biacara-inĩ na arĩa angĩ nginyagia mĩciĩ-inĩ ona mũthenya riũa rĩarĩte. Na kamĩtĩ ya ũgitĩri kũu mwena wa Mombatha yugĩte nĩ ĩgacĩrithĩtie mĩriũngo nĩguo gũthatia mĩgendere ya ekinaĩ acio. Francis Madi nĩ aramũrĩka ndeto ĩno. Taũni-inĩ ya Leisure ĩrĩa ĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali kaunti ya Mombatha, aikari maraikara na hahũ cia gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake makĩũria honge cia ũgitĩri cigacĩrithie ũgitĩri thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Juzi usiku tarehe 16 kulitokea Kisanga, kuna vijana walikuwa wanapita njia hii barabara yetu hii ya Kapro, na kuna vijana wengine wa bodaboda wamebebana, walitokelezea kutoka nyuma wakaanza kuvamia hao vijana. Tukasikia kajibu wanabweka so tukasikia kuna commotion kuja kuangalia kamera, kuna jamaa walikuwa wanataka kata mtu, so tukajaribu kupiga kelele wachaneni na yeye nini mbaya, lakini hawakuacha. Jana wanatembea na panga, vijana wengine hata wanagonga milango, waligonga kule milango mbele na wameteka kamera kwa kila mlango wa jirani, kila mlango wa jirani, ili unapotoka tunaenda kusaidia wale wanapiga nduru, wanapita wewe na panga. Imwe cia nyanake ici nĩ cionekete mũkwa-inĩ wa mbica cia thiri igĩtharĩkĩra aikari ciĩthaĩte na mabanga. Nyanake ici maroiga ikoretwo ikimatharĩkĩra nginya nyũmba-inĩ ciao, kũrĩa maroiga ona thutha wa kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi nyanake ici inyitagwo ikirekagio. Kwa jirani yangu hapo next pia waling'oa token juzi zote. Alafu kitu kinashangaza ni kwamba kuna vijana wanajulikana, maana kila siku wanashikwa na polisi, unaona wanapelekwa, after 2 days unaona wamerudi wako mtaani. Marathiĩ na mbere na kuuga no hathara maratara biacara-inĩ ciao thutha wa gũkorwo makĩhinga wĩra tene magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake ici iria maroiga citiretigira ona mũthenya barigici. Hakuna biashara inaendelea, na wale wenye biashara zao pia wanakuwa na roho moyoni, kwa sababu kama leo mtu anaweza kuja kukuvunjia wewe biashara yako, sijui next itakuwa vipi. Mwenendo wake Ali Nuno ũrĩa nĩ kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ oigĩte borithi nĩ megũkorwo makĩhĩtana na nyanake ici. We have deployed heavily. We have put some specialized teams on the ground and therefore operations is ongoing. I want to assure the people of Mombasa that we will not allow these boys to come back. We have neutralized them and therefore we will remain on top of things. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũciĩ wa tũginotana. Tũingĩre rware rĩu na thirikari ya bũrũri nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria tabarĩra cia ũtambia wa maĩ iria ciambĩrĩirio kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Minista wa maĩ Eric Mũrĩithi Mũga nĩwe wanĩrĩirie ũhoro ya kĩrugũria tabarĩra ya maĩ ya Hika kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra, na nĩ mũbango ũtarĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 60. Mũga akiuga Nyĩrĩ yothe kũrĩ na tabarĩra cia maĩ cia mũigana wa ciringi bilioni 6. Theuri wa Mbogo nĩwe mwandĩki witũ rware. Kũringana na minista wa maĩ Eric Mũrĩithi Mũga, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩire gũkinyanĩria tabarĩra cia ũtambia wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ iria ithukĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 6. When those programs come on board, the Mathira water and sewerage and the Chaka and Kieni water and sewerage will be more than 6 billion will be pumped here in Nyeri. So it is a government that is delivering services. Muga ahithũrĩtie ũũ hĩndĩ ya kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya maĩ ya Hika Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinyĩria makĩria ya famĩlĩ 500 maĩ. Project that is meant to serve around 1,600 farmers, there is need to actually move with speed and rehabilitate that program. And to that effect, the contractor as we speak today is on ground trying to remedy that, and we have engaged the area leadership
including the chiefs, wazee wa mitaa. Na mbeca iria tukuhuthira milioni 30 tuguthi tukiexpandaga tondu kuri andu ingi matarera mai, andu amatire magia mai, na rira mathurire manjirire nie ngamekerera mai, na ciraniro ucio nicio ndoka kuhingia. Mwene kandarathi urirakinyania tabarira ino agithingatwo gutigirira mbeu njithi kuma matũra-inĩ macio nio magunĩka na mĩeke ya wĩra wa kwenja mĩtaro. Mĩberethi yenjerwo nĩ andũ aya ona kwao kũnunga gĩtũngũrũ. Kamũtigwenda kwanyu kũnunga gĩtũngũrũ. Atumia mũtingĩhota wĩra. Jeshi nĩ mũkũhota wĩra. Contractor ũke gũkũ na andũ atatũ. Andũ acio angĩ othe oe gũkũ akũruta wĩra. Kana tiguo? No nĩguo tũhote kũ make sure mũradi no yathira nĩ ũkorwo sustainable. Ningĩ mũhoya tu maũndũ merĩ. He nyamũ twĩtaga operation and maintenance. Twarĩkia kũikia mũradi ũyũ, he tũbeca tũnini mĩruta twa operation and maintenance. Twa ku maintain pipeline ĩyo niguo o mundu agie mai. Oho mari hamwe na atongoria kuma kaunti ya Nyeri, mugano wa thurimite waki wa tabarira itiganite cia mai thiini wa kaunti ino akiuga ni guteithiriria kwarahura urimi matura-ini. Handu-ini Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Aikari itora ria Gaitegi kuria mwena wa Gatanga Murang'a ni marũrũnganĩte nginyagia mwena wa Mang'u Kiambu magitetia kuongereka kwa ngero cia uhaguku wa ũgitĩri makaya mao marũmĩrĩire njũragano ya ũnyamũ ĩratũngirio James Ndung'u ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa nduthi na aracoka gũtunywo kibikibi yake, na nĩ makũmithĩtie ikinya rĩa borithi gũikia ngono ithe wa mwanake ũcio hamwe na mũrũ wa nyina na arunao arĩa marathiĩte gũtetia njũragano ĩyo torĩa tũratarĩrio nĩ Joseph Wachira. Thutha wa mũtwarithia ũmwe wa nduthi mwena wa Gaitegi Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a niwe James Ndung'u kũragwo na nduthi yake Raio mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Rĩu arunake na nginya andũ a bamĩrĩ yake marũrũnganĩte nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Makwa mwena wa Mang'u Kiambu ĩndĩ thutha wa kũgeria kũbunja ceceni ĩyo magĩethana na ekũĩrwo. Matũngĩtio marũrũ ma borithi na atatũ wao arĩ nĩ hamwe na ithe wa Ndung'u o hamwe na mũrũ wa nyina na Ndung'u magaikio ngono ona gũtuĩka nĩ macokete kũrekio na bodi. Martin Ngugi na Peter Wambura nĩ amwe a arĩa mararutithanagia wĩra wa kibikibi na Ndung'u. Ĩgakorwo atĩ onekete nĩ thigari no matirakorwo magĩtwĩra nĩ ama monete nduthio na ithuĩ twĩtaikaria kĩrwara nĩtũrakorwo tũkĩrakara tondũ no twende mabuatĩrĩre mũno. Police station ya Makwa twakinya kuo tondũ nĩ tũthiĩte ira na ũmũthĩ nduthi ĩronekire ira na twakorwo tũgĩkinyia kuo ũmũthĩ. Twerwo andũ acio nĩ maranyitĩtwo no nĩ marĩkĩtie gũthamio no nĩ maregete gũtũhe ũhoro ũcio matũhingũrĩre. Twacokie cira kwĩ OCS witũ no nake ndarakorwo akiuga nĩ atĩa ndaratũhingũrĩra ngoro. Kĩrĩa gĩkĩte rĩ andũ aingĩ wenzetu anduthi macoka maikio thĩiniĩ tũtinatuĩka akumona no nĩ acoka oka thikari ciambie kũhũra mĩciga igũrũ gacagaca-inĩ kau rĩ twarũrũgana twaiga tũcoke na mwena ũyũ witũ wa Gatanga rĩ kwĩna andũ twatiga thutha. Karanja wa nini Ibura mwana ũgwĩtwa Kweri brother ya Jimmy ũcio ũroragirwo na baba waho nĩ atuĩka andũ a kũnyitwo no tũramenya kĩrĩa manyite. Na gũkĩrĩ ũguo aikari gũkũ mwena wa Gaitegi gũthiĩ ũguo nginyagia Kĩrwara matongoretio nĩ Helen Kĩgia o hamwe na Njangirũ Kamande makĩũria kũgacĩrithio kwa ũgitĩri amu nduthi cia kinyo 10 rĩu nĩ ciĩtwo mwena ũyũ. OCS haha rĩ araiga gũtirĩ maguta ngari ndĩrĩ maguta no wega gũkĩũria atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa kũraga mwana ũcio rĩ maracoka maraoya nduthi rĩ kĩrarĩ kĩrĩkũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ja bũrũri president wa Amerika Donald Trump na prime minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer nĩ makũmithĩtie thirikari ya Russia na ikũng'athia kũrũgamia bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Ukraine makĩaria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe na andĩki a mohoro moigĩte no megũthiĩ na mbere gũteithia Ukraine kwĩgita kumana na mbara ĩyo. Maya marahanĩka kiumia kĩmwe kuma Trump anĩrĩra atĩ nĩ ekũgathĩka mĩkana makĩria ya kĩwonjoria kũrĩ thirikari ya Vladimir Putin mbara ĩyo yathiĩ na mbere. Trump ningĩ aroiga ndarerira nĩ ũndũ wa kũgĩa gĩikaro na mũrunawe Putin gĩtarũ-inĩ kĩa Alaska ona gũtuĩka mĩario ndĩakorirwo ĩgĩciara matunda. We've solved 7 wars, wars that were unsolvable, wars that couldn't be negotiated or done. The U.S. has done 7 of them. The one that I thought would be easiest would be because of my relationship with President Putin, but he's let me down. He's really let me down. It was going to be Russia and Ukraine, but we'll see how that turns out. But that turned out to be
I thought it might be among the easiest of the group, but we had settled just about every conflict. And as you know, we're working very hard on Israel and Gaza. All that's happening over there, complex, but it's going to get done. It'll all get done right. And likewise, Russia and Ukraine will get done. Riboti yetu hingire mohoro maitu ma thaa 3 matemo ni cihanda thaa 4 njitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kogire kandali ndoka ndebuleu nyamunyaga konywaga ciuba kamweke ngwire thino ria twina guo ndali guku gwitu mucii mahota gutuma ndali mundu aruge kiongo ndali ona ndoka ndemuleu njiraga I love you ndali iwonga keriganirwo kana ndemutorie Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Yana sire secondary ni ile Davidi. Aya mepura imare marenda uniform. Nangombe ne nyande tiare undire ndiamburi. Na pesa cia mwako hendi mathitane aretia. Dali. Ona ndoka ndemure unjiraga I love you. Dali. Igonga keriganirwo kana ndemutorie Iresi nitwekaranĩtie Iresi twendanĩte mũno Ciana nĩtwagĩire nawe Iresi tũgĩthondeka mũciĩ Nera twanande tũgeithie Ngũigua ta ndĩratũmisi Ona korwo nĩtwatiganire Wana tou nĩ thakame yakwa Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Ujetaga hane Naringe ukanana geswiti Nariria ndabutirwo wĩra Ukiona rizoni ya kundiga Tera tonande tugeithie Ngũigua ta ndĩratũmisi Ona korwo nĩtwatiganire Wana tou nĩ thakame yakwa Mũthuri nama Ona mwahĩtania Na mũtumia waku ambai mwarie Tondo na mama thanwa Oime kĩondo kĩmwe Matike agaga na magukomorania Mũthuri angenegena Mũtumia negene Ndũngĩkirio ngĩ Nĩhendaga ũmwe wao wetue kĩguoya Mũthuri angĩoka igũrũ Mũtumia oka igũrũ Ndũngĩhorerio ngĩ Nĩhendaga ũmwe wao etue kĩrimũ Macemanĩtie na Jehova agĩkwamũra akiuga gĩe ng'ombe na mbũri nao acio angĩ akiuga matũre mathigini wahakire Mũrungu nakĩ nĩ ceki ĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia wahakire Mũrungu nakĩ nĩ ceki ĩrĩkũ wamwandĩkĩire nĩ ng'ombe cigana wamũtwarĩire nĩ mũgũnda ũrĩkũ wamũtinĩirie agĩgũteithia Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Etagwo DJ Mac George Musapiri. Mũthĩ nĩ Friday na Friday maũndũ makoragwo mahana ũguo
na nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Andũ a SMS marauga atĩa? Me mũndũ wĩtagwo Nan Lima arauga mukeni nukeni muchape hiyo wimbo wacheni kudansi kwa viti. Lois Ndathe amesema tuned in from South Africa. Wewe nyokafi aliokoka hawezi taka kuonekana asinyimwe gari. Evantika, don't use me. Evantika Atarantika Munene, thank you arauga kuo muno. Jeff, usipopatia wife time akia nani utagogeo? Hiyo ni gani? Sijuangi hiyo ni gani? Tunajua wewe Jeff, we know, we feel you, we know you do not know. Kugogewa? Hata tukujaji. Lakini nayo kugogo. Utagogwo. No ni sasa uweke we hapo mwisho. Mimi ni gogewo. Okay, do ngimenya thikũ ici njiguaga nĩ per capita sharing. GDP igana nena gũkũ njiguaga nĩ per capita. He rwĩmbo rũinĩtwo by the way, nĩ kũgwethera rwĩmbo rũu. Ndiũĩ kana nĩ ũrũĩ. Rũinĩtwo nĩ rĩrĩ. Rũinĩtwo nĩ Sauti Sol. Rũthekagia. Ndũrũĩ? Reke ngũhũre akoro. Angĩkorwo ndũrũĩ. Na kũrĩ mũndũ ũranjĩra wacoka kũnjĩta sweetheart. We na sweetheart nginya twĩtaga nginya mabundi ma mĩako. Ndikĩrĩ sweetheart nĩ wakĩnjĩta sweetheart niĩ. I'm not. Toma mweru atirĩ ingĩgwĩta baby rĩu ũmenye rĩu nĩ wakĩra gĩkĩro kĩngĩ. No maya mangĩ nginya andũ arĩa mathambagia nago. Just good morning sweetheart. It's a nice name. Sauti Sol. We nawe. Dani from Mehote ono wa gwitũ Sylvia Mwai. Mehote kwerwo atĩa? Teithania Mehote. Etagwo atĩrĩ boru ngai wa igũrũ rwathire. Oh, very nice. Rwĩtagwo Nairobi. Rwĩtagwo Nairobi. Na ndũrũĩ? Nĩ ndikĩigua nyĩmbo cia imwana. Ndũngĩrũmenya. Nĩgũgũcaria rwĩmbo rũu by the way, nĩgũgũtũmĩra. Ũtũmĩre rĩu ngwĩciria maũndũ macio ũragweta nĩ mega. Rĩu ngwenda twambe tũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, etagwo my friend wa kũrĩa Thika ũgwĩtwo Mosens, tondũ mũthĩ twĩna Benjamin Wangari mena mũndũ ũgwĩtwo Maureen. Ũmũthĩ gũkũra gwakĩrĩa? CYC. No nginya tũthiĩ moja kwa moja ũguo rĩ, twambe tũhiũke mathako-inĩ. Nĩ Wakarĩra. Wakarĩra madam. Aranjĩra atĩrĩ mwite babe. Nguna. Babe ni mwite. Wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Twambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa wikendi ĩno tũraingĩra ngucanio citiganĩte cia kĩũrata cigũkorwo cikĩũmbũra mbĩri iharo-inĩ citiganĩte ona kwĩna rũthuthuo. Na mukwa wa ngucanio ici tũgũtambũrũkĩrio nĩ Patrice Sembele. Macindano ma mũbira ma kĩũrata nĩ merĩgĩrĩirwo gũthakwo thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, na magakorwo mahana to kĩrabu kĩa Skyride FC akorwo ikĩcemania na kĩrabu kĩa Rangers FC thaa thita mũthenya. Kĩrabu nakĩo kĩa 11 Stars FC akorwo ikĩcemania na kĩrabu kĩa Samba Boys thaa 8 mũthenya. Kĩrabu nakĩo kĩa Homeboys FC akorwo nakĩo gĩkĩmenya nũ mũrugũkĩro ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa ũthaki wa mũbira na kuingiria bao na kĩrabu kĩa Young Stars FC thaa 10 hwaĩ-inĩ mũthenya wa kiumia kĩharo-inĩ gĩa Tumaini Stadium thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau. Gũkũ nakĩo kĩrabu kĩa Young Stars FC akorwo gĩcemania na kĩrabu kĩa Ndaragwa FC thaa 5 mũthenya. Kĩrabu nakĩo kĩa Aberdare Hunters FC akorwo gĩgĩcemania na kũmenya nũ mũhiũkĩro ũrĩa ũngĩ Starshine FC thaa 7 mũthenya. Macindano maya makorwo namo magĩthakwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Mutanga Stadium. Kĩharo-inĩ kĩa Fahari Stadium kĩrabu kĩa Starehe FC akorwo gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Hippo FC thaa 5 mũthenya. Gũkũ kĩrabu kĩa Wazee United FC na kĩrabu gĩgĩcemania na kĩrabu kĩa Fahari Junior FC thaa 7 mũthenya. Na mũthia tũmũrĩke maumĩrĩra ma ligi ya UEFA Champions League kũrĩa kĩrabu kĩa Newcastle United kĩratũngirio igũtha thĩinĩ wa ngucanio yao ya mbere nĩ kĩrabu kĩa Barcelona kĩharo-inĩ gĩa St James Park Hawaii. Newcastle maragũthirwo na bao 2-1. Bao 2 cia Barcelona cigĩbungwo nĩ mũthaki Marcus Rashford, gũkũ Anthony Gordon agĩikie mweneti-inĩ ya kũgiria maithori athaki a kĩrabu kĩa Newcastle. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ, Manchester City marahingũrire kĩmera gĩkĩ na ũhotani wa bao 2-0 magĩthaka na Napoli.
Monaco mararingwo na bao 4-1 nĩ Club Brugge. Gũkũ kĩrabu gĩa Copenhagen gĩkĩnyitwo draw ya gũbunga na bao 2-2 nĩ kĩrabu kĩa Bayer Leverkusen. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida topo. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Thaa 3:29 mathaa uramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Amukira ngeithi na tukunyitio ũgeni rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima. Ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩrakũhĩgia maũndũ-inĩ ma mwĩgitio na wĩigithia mwega. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Muthoni wa Ngũnjiri, tukiuga karibu sana. Andũ aingĩ meciragia na hihi makoiga atĩ mwĩgitio na makĩria wa ũrigiti nĩ ũhoro wa itonga. Angĩ nao moigaga hihi kuona kana kũgata mwĩgitio ũyũ nĩ ũndũ mũritũ na ti wa mũndũ wa kawaida. Ũhoro mwega na wa ma nĩ atĩ o nawe kũhĩtũkĩra hinya wa ũrũmwe, kĩama kana gĩkundi gĩaku no wĩgitĩre na mwĩgitio ũyũ na njĩra ya raithi. Ũũ nĩ kuuga maũndũ ma gũcangithia mbeca warwara nĩ mathira kaimana. Karibu tũgũkundia ici cia mũthenya wa ũmũthĩ ciĩgiĩ Copcare Medical Cover. Kwa ihinda iraya, andũ aingĩ makoretwo makĩona ta mwĩgitio arĩ wa aruti wĩra mawabici-inĩ kana arĩa marĩ na mĩcara mĩnene. Ĩndĩ rĩu o nawe wĩna ũhoti mũnini kũhĩtũkĩra kĩama kĩanyu hau mũrĩ kana gĩkundi kĩanyu, no mũnyitane mwĩyũmbe mũrĩ ta 10 na mũgĩe na mwĩgitio wa ũrigiti. Tũrarĩrĩria ũhoro wa Copcare Medical Cover. Copcare Medical Cover nĩ mwĩgitio ũrakũhotithia kũheo ũtungata wa kũrigitwo ũkomete thibitarĩ, nĩyo moigaga inpatient. Gũthiĩ kũrigitwo kĩinũkaga nĩyo outpatient. Kũheo mwana moigaga maternity. Ũrigiti wa magego nĩyo dental. Ũrigiti wa maitho optical. Ona kana mbeca cia kũrũgamĩrĩra mathiko mũndũ angĩhurũka nĩyo last expense. Ũguo ũhoro wa mũndũ kuga mwĩgitio wa ũrigiti nĩ wa itonga na atĩ nĩ ũndũ mũritũ kũgata, ti ũhoro wa ma ona hanini. Copcare Medical Cover ĩrongoreirie andũ othe marĩa mĩcara mĩnini ona kana mĩnene, bata nĩ manyitane makorwo thĩinĩ wa gĩkundi. Na ta ũrĩa arĩ mũtugo witũ gũkũ kwa Ahadi ya Bima, nĩ tũragire na mweke wa kwaranĩria na mũtaaramu kuma gwa CIC Copcare Medical Cover nĩguo atarĩria makĩria. Hamarĩtwa njĩtagwo Wangĩcua Karano, ndutaga wĩra na kambuni ya CIC Insurance. Ũmũthĩ ngwarĩrĩria cover ĩtagwo Copcare. Copcare nĩ cover ĩheanagwo kũrĩ andũ me ikundi cinyitanĩte na cigakorwo registered, nginya andũ arĩa me sacco-inĩ Ghana welfare no mũhaka cikorwo registered. Copcare ĩthondeketwo ũrĩa ĩngĩ-favor mũrĩmi ũrĩa mũnini nginya mũndũ ũrutaga biacara na ĩna raithi mũno. Copcare wa mbere no wĩingĩre ta memba wika, Ghana wĩingĩre memba na andũ aku. Ĩno Copcare ĩkavaga ũrigiti wa gũthiĩ thibitarĩ ũgakoma, ĩyo nĩyo twĩtaga inpatient. Nĩ kavaga outpatient, ũguo nĩ kuga ũgathiĩ thibitarĩ na ũkainũka. Nĩ kavaga maternity, ĩyo nĩyo tugaga mũndũ athiĩ thibitarĩ na akaheo mwana. Na nĩ kavaga gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa magego na ũkarigitwo. Nginya nĩ kavaga mũndũ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho na nĩ ũkũrigitwo wĩna Copcare. Ningĩ Copcare nĩ thiĩte na mbere gũkava mathiko. Okorwo nĩ ũrĩhĩire cover ĩno ya Copcare na mũndũ atũtige, mathiko nĩ magũkavwo nĩ ĩno Copcare. Copcare nĩ kavaga mũmemba na andũ ake a nyũmba. Wa mbere, mũrimũ ndũrĩ hũdi. Wĩna Copcare gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ thibitarĩ na ũkwame. Wĩna Copcare no ũthiĩ thibitarĩ o ciria ciothe ciĩ Kenya. No ici thibitarĩ ciria ũngĩthiĩ nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na thibitarĩ cia miceni. Wĩna cover ĩno ya Copcare nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũkũrigitwo. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance.
we ni undu mwega atia Benjamin kumenya ati ithuothe no tugie na mwigitio wa urigiti na njira huthu. CIC Copcare Medical Cover itanyite gukinyira na kuhutia andu othe na thogora mubashirire muno. Tuma kiugo medical kuri 22471 na mutaaramu wa CIC Copcare Medical Cover ni akwaraniria nawe. Reke tukunyite ugeni o ringi guku kwa Ahadi ya Bima. Undu uria urangenia wa CIC Copcare Medical Cover ni ati kaveno ino hoti wa kurihira andu atandatu aria makurorete iguru. Ende handu ha gutinda hau ta guturi ndureke tuigue kuma kuri umwe wa aria magatite na makagunika kuma kuri CIC Copcare Medical Cover. Kwa magitombeta kwa Justin Murithi wa Mura na tonyire thiini wa mubango uyu wa Copcare Insurance mwaka wa 2024 na nie Murithi na family yakwa ni mutetheku nigo muno na no ani encourage andu aria mataragumenya na aria mandikiriritie megue bata wa gwitonya thiini wa mubango uyu. Riria CIC aukire na mubango uyu ni ututethetie muno ta mucio wakwa tondu mathibitari mau monthe wathie utie kindu urarithia ndawa ni uravewa na ukavewa utari uria mwagiririte wa thibitari kuthimirwa ni mana insurance ni ikavite maundu mau monthe na kungikorwa kwina undu uraremerera we wa navasi ya gucoka thiini wa CIC no kina mera gwitu maundu turaremerera na mundu ni atungatagirwa wega. Ungithi thiini wa branch ni ukonga indwa ni ukuonereru uria ugutonya thiini wa mubango uyu kiathia ni mbega muno. Uguo ni ngienda kwira muthikiriria ni kitha uria wikarite na kuna ni aregua time mwiganiru na mibango ira ikuo ya gitiri wa miri no atonya thiini wa mubango uyu na ni akwigua imu gathimiku na mwiganiru. Insurance ni Copcare ni mbega muno ndina mbeca nyingi. Ino ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. We ndwakeigua ndeto ni njega ndirehoka riu wina itumi ciothe cia kugata CIC Copcare Medical Cover. Uhoro wa temanio wega ati ni undu wa bata kwibanga gatene ithenya-ini ria gweterera kinya ukahofanirio ni ndwari. Gata CIC Copcare Medical Cover wigitire. Ende undu uria uri munene na wa bata mwigitio wa urigiti wa CIC Copcare Medical Cover ni uthengetie kaimana uhoro wa gwiciria ati mwigiti uyu ni wa itonga. Amu o nawe nani turi thiini waguo gukenerera na tugunike. Na riu thutha wa kuigua maya mothe kiuria ni riri Benjamin ukuingira guku atia? Ungikorwo thiini wa sako chama kana gikundi o giothe we ni uhingitie mitaratara yothe na ta uria njigua gukirwo ukoseti kuingira na kugata CIC Copcare Medical Cover. Undu wa mbere tuma kiugo medical kuri 22471 na ni ukwaririo ni afitha kuma CIC Copcare Medical Cover agutaririo rio kugata. Thengia ya uguo no utwaririe kuhitukira medicalsales@cic.co.ke kana WhatsApp kuri 0703099000 niguo gutaukirwo makiria ndeto eno njega. Mutaramu wa CIC Copcare Medical Cover ari o haha ndari arathie na ni egutariria makiria. Ingera muthikiriria witu muthi ni ati Copcare warihira rita rimwe mwaka mugima ni uguthi thibitari na urigitwo. Nginya kwina muthikiriria ngituria ndathi thibitari na ndihio dawa Copcare ni kurugamirira. Wena Copcare no uthie thibitari iria ihakuhi nawe na ni ukurigitwo. Wena Copcare at least wina security ati mundu waku arwara ni uguthie thibitari na urigitwo. Uria igitara mundu uria arathikiriria mahinda maria turi ni kaba mundu uigire kagina gukira gweterera murimu uke twambie gwiciria ati harambe tukwambia naku. Wena Copcare muthikiriria kwina kadi tuheanaga kwi aria moete ino cover na thibitari ni ukurigitwo. Mathibitari maria tugira muthikiriria athie ni mathibitari ma andu kiumbe na mathibitari ma misheni. Niguo wone ino cover ya Copcare kwina fomu mundu abataire kuihuria niguo mundu ahote kuona urigiti uyu wa Copcare. Icio fomu memba maihuria na invoice twaheana kuri sako mundu ni akuona urigiti wa Copcare. Okoro ni wathi thibitari na wakwama uteithio tuheanaga na ihenya.
koguo ona ngera muthikiriria cover ino wagata ona gukwama maita maingi mundu ndakwamaga oria ingirikiriria njire muthikiriria witu umuthi kaba ugatete Copcare umuthi mundu aikarage akimenya ena kagina karia aigire ka urigiti wa thibitari. Copcare ndiri na goro marihi ni rita rimwe mwaka-ini wareha gutire handu ugetio mbeca ati wongerere kagina. Ino ni tafarira ya Ahadi ya Bima na CIC Insurance. Ni undu mwega kumenya na gutaukirwo ati kiama kana gikundi o giothe riria kiagata mwigitio wa rigiti ni kuonania ni kigetete na gikehanda wega kurumbuia mabataro ma amemba. Ona ndukiguire ati murimu nduri huti nima o ginya hindi wegi tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima ni njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Muthoni wa Ngũnjiri tukiuga amemba magatĩte Copcare medical cover ni megitĩire wega. Bye bye. Tafarĩra ya Ahadi ya Bima wareherwo ni CIC Insurance. Nĩ thaa ithatũ hĩtũkĩtie wega ndagĩka 39 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Haya basi rĩu rĩrĩ na maũndũ merĩ ndĩrenda gũkũririkania. Ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩ nĩ kaya thiko ũndũ wa mbere nĩ mũndũ ũrĩte haha kuna mtu amepotea hapa. Ako wapi? Karen Mwangi, good morning. Washira wa praise hi. Wageithio nĩ Njoki Mũrĩgi. Cio nĩ ũrĩkũ? Nĩ fuku kwa gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno. Yo kinyanĩria. Ndageria gwetha mũndũ ũkũrĩte haha. Kwa Muturi. Tiwa sharp. O nĩ weo. Harĩ mũndũ ũrĩte ũgwĩtwo Hannah Wambui kwao nĩ kana nĩ wa Mahiga Secondary School ena ũkũrũ wa mĩaka 16 mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 aronirwo rita rĩa mũico ekĩrĩte nguo cia thukuru. Hũra namba ĩno 0721 944 341 0721 944 341 0756 16 5060. Angĩkorwo nĩonete mũirĩtu ũcio tũrathoma haha rũcinĩ mũthikĩrĩria nĩ wega kana nĩ wega warie na andũ ake harĩa hothe mangĩkorwo marĩ nĩgetha aciari ake macokererwo nĩ thayũ. Ndona nĩ wageithio mũno nĩ Magi wa Metho. Njĩra ngũgeithie rũcinĩ mũkũrĩma wa Mũrũngarũ. Njĩra ngũgeithie sana mathaa-inĩ macio tũkĩrĩ nawe hau. Geithia Nyox mũno. Nimesalimika na ino wageithio ni Bobo wa Makomboki. Ndageithĩka. Na Mode wa Kayole. Ajira salimia mara moja. Mara moja ni nani? Mimi sijagusia ni shabiki. Wetagwo guo. Ni sawa mara moja. Ndakiuga riu mara moja ri. Ni ndakirega kukimugeithia niki. No wecirie ni itherũ. Atiriri. Arageithia mara moja. Ndikona. Atiriri ni nduka itagwo guo. Ndiũĩ. Rĩu rĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thirikari rĩ. Thirikari kwĩtũkĩra minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ. Ũgwĩtwo Murkomen Kipchumba. Murkomen. Murkomen araugire atiriri. No wega mũteithĩrĩrie thirikari. Yes. Mũthirikari angĩũka kwĩra nĩ arenda gũka gũgũtungatĩra rĩ. Mũborithi. Wathiĩ wĩna ikaya. Mũikie cia maguta rĩ. Hatirĩ na problem. Nĩguo. Mũikie cia fuel ahote gũthiĩ. Ngũkĩte kũmũkaĩra nĩgetha mũndeithie kana nĩ kuoka mĩitũ gwakwa. Thirikari ndĩkoragwo na mbeca ciayo. Ndĩkoragwo mbia. Thirikari ndĩkoragwo ikarĩte wega. Ndĩikaire. Tarũ njuge atiriri ni kundu gwa gĩa matharĩkĩra kana ni kwagĩa mwaki wa tuthuka kana kwĩna ekinaĩ arĩa maikaraga kũrĩa kũiyagwo mahiũ na nĩ merwo hihi rĩu nĩ mahota gũkĩhũra thimũ borithi na makiuga nĩ maragĩtio teithio. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa hĩndĩ ĩyo? Rĩu rĩ thirikari ũmĩteithie nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkahota gũkorwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩkĩhota wega. Rĩu thirikari ndĩikarĩte wega ndĩrĩ na mbia. Thirikari ĩikarĩte oro ũguo hinyĩrĩrĩkĩte
riu maabitha a borithi moka na horo cio nĩ ũkĩrĩirwo mũno gũkerĩkana thirikari kana minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndangĩaria mĩario ta ĩyo atĩ kuga thirikari andũ maheagwo fuel. Nĩkũ justify arauga makoragwo mena maguta marĩa maheagwo mathiraga mweri ũtarĩ mũkinyu, koguo mathira kĩndũ mweri 18 nginya mweri 20 hau rĩ, thikũ ici ingĩ 10 rĩ tũgatuĩka ithuĩ nĩ twakĩrũgamĩrĩra borithi nĩgetha mahote gũtũtungatĩra. Akenya nĩ ararake mũno, no nĩ araugire nĩ kuongerera mũigana wa maguta marĩa o ngari ĩalokĩtagĩrwo. Ngari cia thirikari itiheagwo maguta teteng'era harĩa Kĩnyuĩro ũnyue, ithiaga nona nĩ kũrĩ kambuni tarĩu cia thirikari ciĩkenyuo kĩao. Tondũ kũrĩa ndarutaga kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa gwa thirikari gwa KBC rĩ, nĩ kwarĩ na a fueling depot kũu thĩinĩ. No amenya rĩu kũu nĩ kũrĩ nginya KDF nĩ ũndũ wa kuuma hĩndĩ ya 1982. No rĩu indo nyingĩ cia thirikari cia rĩu borithi rĩu nĩ marĩ amwe nĩ marĩ inyuo, no nona tũ posti nĩ rĩu nĩkuo kũratuĩka ta rĩu watua kwenda. Imagine kũgĩte mũtino nĩ mũrabatara kũhonokia mĩoyo, nĩ mũkũbataraga narĩ mũteng'eria andũ na thibitarĩ rĩngĩ gũtirĩ ngari ĩngĩ, ũgacoka ũkerwo twambe twĩkĩre maguta mũthuri mani. Njĩrĩgĩte hĩndĩ ĩmwe gũthiĩ harĩa hetagwo Grogon, he handũ tũthiaga gũthondekerwo ngari hau. Abitha wa borithi agĩũka na wandiroba. Wandiroba ĩyo ĩtarũkangĩte gũtarũka. Akĩrwo gũcinĩrwo yokaga magana macio 5. No gũkoma akobire hau ngari-inĩ. Nĩ kũratuĩkire by the way hĩndĩ nginya ngari icio iratwaragwo service nĩ mĩcara ya borithi. We to nĩ ũkoragwo wĩhokeirwo nĩwe ndereba rĩ, atĩ gatuĩka rĩu we nĩwe wamĩoya wathiĩ warĩhĩra. By the way twara mũthuri ũcio arĩ na stress rĩ, tũgĩcokanĩra hau tũkĩmũrutĩra mũndũ ico ngari ĩgĩcinwo ĩgĩthiĩ. Nyamũ ĩkĩambũka ĩgĩũkĩra. Niĩ ndeithĩtie thirikari ĩno itũ ndĩmĩteithĩtie mũno thirikari ĩno. Thirikari ĩno ndĩmĩteithĩtie atĩ niĩ nĩ ngũruta ciringi ciakwa 500 ngari yakwa na nĩno manyite magana macio. Mũthuri ũcio arĩ na thĩna mũingĩ mũno. Mau ndarĩ magũcinĩrwo ngari. Anyway, rĩu rĩ thirikari nĩ kĩrute wĩra, tũgũkĩmĩra atĩ thito gĩkĩrutire wĩra. Nĩ ũhoro wa kĩeha. Rĩu rĩ mũthĩ nĩ Friday. Tũinũke. Friday nĩ ũrathiĩ kũ rũciũ? Ndathiĩ Vasha the place. Vasha nĩ nako? O Naivasha nĩ wathiĩ Naivasha? Na nĩ twĩrĩgĩte Naivasha wĩra. Tũtigĩthiĩ. Mũndũ nĩ athiĩ. Nĩ ũratoa witũ kakĩrĩ wa andũ ndwara Naivasha thikĩrĩria. Koretwo gũkũ kĩnjambio kauga ndirĩ ũndũ ngũteithagia. Rĩu rĩ thiĩ like friends. Thiĩ mwena Tony Young na ũngĩ na Waithaka wa Jane, thiĩ na Tony Young thiĩ. Atirĩrĩ thikĩrĩria. Niĩ ngũtwara rĩrĩ kũndũ kũrĩa kwĩna gĩthomo. Tarĩu ndia gũtwaria ũranorwo sharp nĩ tondũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka. Thiĩ hau ti hega. Thikũ cigana mũthuri icio? Twaikarire tiarĩ 5 ciarĩ 3 twaikarire 3 nĩguo mse wĩna point. Ndora tuthiĩ ũndũ arĩa Naivasha nĩ gũkũrũgamĩrĩra gĩa kũrĩa nĩ wakwĩra na hakwĩigĩrĩra. Acha nĩ wakwĩra nĩ tũthiĩ rĩu reke ndathiĩ ndĩ ithuĩ tũtiheagwo irio gwitũ. Ithuĩ tũtiheagwo irio na gwa gũkomba. Nĩ atumia. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Barabara-inĩ citũ nĩ kũrĩ icigo imwe ciũĩkaine na ũhoro wa gũkorwo ciĩna mĩtino kaingĩ. Icigo ici nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ black spot. Kũrĩa kũĩkaine ta black spot nĩ gũkoragwo gwĩkĩrĩtwo marũri ma gũkuonia atĩ ĩyo nĩ black spot, na kwoguo ũtwarithie ngari yaku na wĩmenyereri mũnene. Ririkana kwaga gwathĩkĩrĩra marũri maya ma gũkuonia hau ũragerera nĩ black spot gũikagia mũtũrĩre waku wa thii ona hũthĩri arĩa angĩ a barabara ũgwati-inĩ wakorwo nĩ mĩoyo yao. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 47. Ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Wigo. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Wigo tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njehokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana
kana utume ritwa we go kuri 20425 onawe kuona ushaba we go let's go. Undu ungi mwega ni ati riu maundu mahina hini magomagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo ni thirikari riu tega gutu gwaku wega amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera MyMobi. MyMobi ni utungata mwero wa rutuwira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki. Gutiri maratathi referrals ati urabatara nigetha ukorwo gika o undu oro umwe muthikiriria ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikoragwo mucara-ini waku mweri ucio rumirire. Angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi weterire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari. MyMobi ina kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu. Ugwitio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra kana ya kibande giaku kia bururi no wiyandikithie ihinda ro riothe utuko weekend ona mithenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimu-inĩ yaku, marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# o rĩu tuku sort. Nawe wenda gũkorwo ũkĩgũra indo mũthikĩrĩria hũthĩra Citizen Duka. Citizen nĩ makũreheire mweke wa gũkorwo ũkĩgũra indo na ũhote gũkorwo ũikarĩte wega kũgerera citizenduka.com kana download kũrĩa kwa app ya Viusasa ũcagũre duka na ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200. Ĩnĩ ũkwenda gũtembea Kenya wĩna andũ metagwo View Travel makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Ũmũthĩ nĩ weekend, ta rĩu andũ acio marathiĩ Naivasha kũrũmbũiya maũndũ ma weekend no matwarwo nĩ View Travel. Handũ horehero nĩ mũndũ agacoka oke agũcambie rĩ ndũthiĩ na View Travel. Okay, we nĩ arakũheire mbeca weekend aragũikaria arakũrĩhĩra gwa gũikara bas oya namba ĩno 0703 254 254 wĩna View Travel. Rĩu ngwenda gũkũririkania atĩrĩ nyoka bi kwĩna andũ mena mathĩna maingĩ ĩra gũthomera message ĩno o ũrĩa ĩhana atĩ kwĩ andũ maretua nĩ andũ a SHA nĩ waya haha ati my mom ara approach ro nĩ andũ maretuaga nĩ a SHA na nĩ ta maramũheire kĩndũ mamuhe kĩndũ rĩ ndanacoka kwĩigua rĩngĩ sim card ciake nĩ irathiĩte na mbeca igathiĩ na ti hĩndĩ kũhoro ũcio wambĩrĩria nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkuo kwa ihinda. Ũguo rĩ andũ memenyerere mũno. Mũndũ agoke kwĩra atĩ mũnengere thimũ yaku, mũndũ agoke kwĩra atĩ anga ena kĩndũ getikire gwĩka ũguo ndũkanengere mũndũ thimũ ũhoro na hanini. Yes rĩu rĩ mokaga kwanja rĩmwe nginya mena t-shirt ukona nĩ nyandĩke ũgeciria nĩ wa thirikari agakwĩra no kwĩyandĩkithia kwanja mokaga rĩrĩ. The worst part nĩ atĩ magũkoraga thibitarĩ na maracaria ciari itu aca na wacho nĩ andũ makorwo marĩ abuthi mũno aciari makaiya thimũ ciao magathi makaiya mbia ciao nĩ gĩthĩna kĩũru mũno kĩu. Anyway rĩu rĩ reke tũkĩrĩkĩrĩrie rĩu anga ndũradwara thiĩ ũrĩa ona tukatuika support system support nĩ andũ aku mũnene. Niĩ ndĩ na andũ akwa ndenda gũsupport ona ndĩ na andũ ndĩ na nyũmba yakwa ndĩ na andũ akwa niĩ ndĩ na andũ ndĩrasupport ona nĩ kwanja weekend ĩno rĩ no nyende mũno gũsupport no ndĩ na maũndũ ndĩreka weekend ĩno. Wakarĩndĩ mũrĩega muno Jeff, karibu sana. Good morning. Kari konda kuga gaka nĩ karĩndĩ kamode kwero atia kwega gwĩ thayũ. Ũmũthĩ nĩ thenya ndĩ mũndũ ũthũkagia no gĩkonyore aca nĩ arĩ ya mwena ona koragwo kana angĩgũthwo ngundi ĩmwe rĩ nĩ ekũgĩa angĩgũthwo ngundi ĩmwe njega ya kanua rĩ nĩ ekũgĩa thenya. Karibuni sana. Thank you so much. Gwakĩrwo atia gwĩ thayũ kũrĩa Utawala gwĩ sawa no mũthĩ ndagũthwo nĩ ithaa wega ndinahota gũkĩgera handũ ma pole sana nĩ ũthiĩ harĩa ũtwaragwo nĩ madam harĩa nĩ ta ndiramenya nĩ atĩa wakarĩndĩ arona nderĩga gwĩka maũndũ ndiramenya nĩkĩ anjĩraga andũ othe ainoro makorwo na side hustle gũkũ gũtirĩ mũndũ arĩ side hustle. By the way ũrĩkora mũndũ agĩcinĩrĩra anetha tũthwiti na katoni ndakora atĩrĩrĩ mũndũ atũcambithia mũno andũ a Ngai gani gũtirĩ mũndũ ona wĩra atĩ mũndũ serious tiga nyoks ndĩronire Jomo wa Nyathira atĩ nake nĩ araigire ngũkũ na mbũkũ atĩ from farm to nĩ arahua Jomo rũcinĩ
Uko ni fan. Kai tu hijiri kiti ate ndo itu no kamondre ni hoka. Nie ndi hoka. Ari koretwo the international hoka miaka. Oya arikia. Mundu no koretwo kiruta wira wina handabu ri. No. No. Uriku. Why? Wake ti muru. Uriku. Urabatara kwaria muno. Why? Akire mahoka me guku. By the way guku tiga muturi utarutaga wira ucio na nderi turi. Andu aya muturi endagia. We, tamurie. Kaina kai kuragi. We ni we. No we na no amenya ukire na guku go muigithia. Ati muigithia munene. Na juge kuria turathi tuma hakuria. Hoka kuria rutire tene. Uria turaruta tha ici we warutire tene. We on another level. By the way maundu mara. Uga nyoks. Uga. Ndukagerie kuga maundu. Uga nyoks. Ni apologize. Baude turathi gutuma haha. Otiri handu turathi. Theria. Dau ndire ku ndathi. Dau maha ndathi mucie. Ukwenda atia munene? Ngai ndanako. Yakura atiriri. Ni ndiamenya niki. Guku tuna yani guku ithuothe. Turacaria mbeca muno. Ona mundu. Being creative, being innovative. Arafu ri nona etagwo diversification. Icio cio ndahingurira live ya nyoks ndauga ngai. Aigua atia? Arauga atia? Asante sana mami. Kala sina. Hiyo ni radha ndani. Hiyo radha sina. Nginya aseje kuri wati ni nyoks yuri ajo. Aseje. No hari jigirite kuingira ya gaka. Akamonde. Ari ungienda kiratu ni aseje. Agerema. No, Jeff is sincere. I'm calling them sugars and darling. Sina hiyo sweetie. By the way hanete recho wa mawi. Etagwo wa mawigi. Rakeri wa mawigi. Rakeri no akurehe mwaka waku umwe. Wokukoragwo. Asa, igweciria. I don't think so. Ate ndo tuhoya horo. Tiriri ndigwiciria. Ndauga atiri ndwi na ni ndirakiaria muno ni ndianagirira. No engia na ikere thina. No by the way nyamu icio ndagia ri. Thiwi giti 10 na icio. Ginya cia 40. Ati 10 na icio ginya ya igana ria. Agikendi icio ri. Ndakihuruka. Aidi tatu cia igana. Ai. Yoguo. Ati nyamu icio iganaga na riri uraihu. The length. Eu mwiri tu no ajira ati ndumugurire yo. Ni kwanza ya igana. No korirwo arenda tutigane. Gai. Wa ginya ya ngori ndungigura Jeff. Giri kana gure mundu. Ni ona ngegwetera ya icio ri. Thank you my darling. Girigana mutwe. Yes. Girigana mamuri tucio. Twaririe muno. Acoke agikinya mucia merute. Wigi. Ni onwo ni andu ana guku nja. Tuona gakofia kare makoragwo nako. Natumiraini. Ni. Kenare kondo kwari na pate amakenjera ndikana tigengita ngamahurira ndasi ya masindano makiona maro ati maiganu newega moke tuonane makenjera rugweti wanjeri ni munyaka ni undu wa gukora wale muthenya wa Jumapili ngiona ni wega ndikinye kuo ngionere kiria kuganagwo ndainuka ngaheana rugano ira Bosco witũ Wanjeri Ndwara moe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamanengera ikeno mũndũ mwende hagĩrĩrwo njĩra na mokwanjo Bosco manyanga na kondi tugikinya icagi gia Kenare twakorire twetereirwo tambathi twakinya Bosco akenjera niwe kawega Salimu wa yune no menye
na mane wangenia ingiuma na iria gwĩtĩrĩria na twakinya twakenire mũno kwarĩire twathaka tondũ theri wao wakagĩa tatawa gũtiarĩ tawa ndahũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikaire akenama yahenagia ta nyanya yaiga njoro rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega hũni cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba ikĩrwo itĩe thingo Salimu wayune akĩigĩrĩrwo thũmbĩ gĩkwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ tũimagaririo nĩ airĩtu makiuga Salimu wayune nĩ tũmũtinangie gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũrĩa keithuothe gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ kĩa magegania ngĩũria mũrata wakwa kana no tũgatũrania irona tarĩ iroto kĩnjĩta mahĩndia ngona Nairobi yothe terĩ moko-inĩ makwa wendwa wakwa mama kamũcimbu ũrĩa no tũkonana mwaka ũngĩ tigworo wagakuona na thĩna no tũkonana igũrũ tumwitaga DJ Badge haha kuma rĩu thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 mena timu ũthĩrĩrĩka kuma thaa 4 nginya thaa 7 wa Karĩndĩ Gĩkonyore orodumwe na Simon Kamonde ũguo mũkorwo mwĩnao haha moja kwa moja rĩu nĩ thaa 4 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina na mathako Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rũcinĩ rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ